Keri nigetha maratathi ni hare Hafifa Connect aigithio ta ni arona kakirabu kiria rauma aigithia tariri aigithio kuigithia wega tondu ona ndio akionaga nginya mundu gwitwo etagwate Austin ri kuria mamugurite ri atia mugurite mbeca nyingi matikoragwo maguritwo mbeca nyingi onongirora no uratebebania thuguri icio ri no ukumenya no sawa mundu gwitwo Jeff Mugawa wa ithira riu ni woyo tondu thinacara ni kinyire twambe tutemerwo maria aratuhaririria ni thinacara Inoro hwaine. Ni thinacara cia hwaine matamo ma mohoro. Aikari kaunti-ini ya Uasin Gishu no mathiete na mbere na gutetia mutugo wa mathukuru ma muingi wa kumetagia mbeca nyingi cia bithi na cia mahuthiro mamwe ma arutwo. Aramaranirie na Mwandĩkitwo Salome Murugi maugite garama ya githomo ni ikoretwo iri iguru makiria mathukuru-ini ma muingi ona thengia thirikari kwiranira kuheana githomo gitari marihi. Aciari aya marauga ati ni mararemererwo muno ni murigo wa guthomithia ciana ciao tondu maita maingi ni makoretwo magitio marihi ma indo itiganite thukuru mbeca iria marauga ni nyingi muno kurio na makauga ni mararigwo kana githomo hatari marihi no kirutagwo ni thirikari cukuru-ini cia muingi kuringana na uria thirikari yaugire ati githomo ni gia tuhuri waroro ugakora githomo kiu aciari metagio tubeca tunini magana mere matatu mana uguo mauga githomo ni gia tuhu ithuĩ twita aciari ukaona ariona gatirio tondu mbeca icio no turutaga garama ya mutorere ya iguru mu waringithania nginya mwana ucio no arendekana kuria no arendekana nginya nguo icio uniform icio na kila kindu na riu gukirwo mathomo ni matuhu waroro ukona gutire mathomo matuhu. Unakuta kwamba ukifika kule shule kwenyewe kuna fedha zingine nyingi sana unaandikiwa, lakini kuna sijui za watoto sijui watakuwa wanakula nini, kuna zingine huwa tunaambiwa ati ni za tuition. Hata juzi tumeandikiwa kwamba tunafaa kulipa pesa za hall, na hii hall ambayo tunaambiwa tujenge kuna hall nyingine tunashangaa tunafaa kujenga nyingine ama ile inafaa kutengenezwa, na hiyo ni kazi yetu ama ni kazi ya serikali? Makiaria guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu ni maroria thirikari gutacukia makinya maria magiriire niguo kwamurira ministry ya githomo mbeca cia kuigana kinya riria marauga ni guteithiriria ciana nyingi kuma family iria itari na uhoti wa kimbeca gukorwo igithie na mbere na mathomo. Tugukorwo na society ingi egoka hau baadaye ya ciana itare thomu iria ciri magutheneka uguo ni ingihaya thirikari etige guthaka na githomo tondu kohegia ciana nego gumateithia na kunekuo koinwa aciari thuru guthomithia ciana ciao. Ithuĩ turabatara capitation tondu uhoro ria wa mane ati ona muciari ucio rero ati wa mandari na kindu uguo ni ta kuga ati githomo kiria ciana irathoma ni kwaga gikwaga. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Kaunti ya Nyeri ni moya kaunti iria cigomeirwo na njira nene ni mirimo ya meciria guku bururi-ini. Minister wa ugitiri wa bururi Kipchumba Murkomen akiuga thina ucio umanite na uhuthiri wa ihinda iraya wa njohi na dawa cia kurebia. Na kurumirira thina ucio riu mbeũ njĩthĩ kaunti-ini yo ni matabanitie mihango ya gutwarithia meithikiri mwena wa Mathira ari ta njira imwe ya guthomithia muingi niguo ugatigaga gukira na mathina ma meciria. Mwandĩkitwo Thũri wa Mbogo ari na uhoro ucio makiria. Thina wa meciria ucungagiriria gicunjĩ gĩa 13 harĩ igana ya ikuũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩhitha na gũkira na thina ũyũ. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arĩa marabatara ũrigiti wa thina ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ gĩthaganĩtie mĩhang'o ya ũtwarithia wa maithikiri nĩguo gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũgima wa meciria. Rĩtana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ andũ othe nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndũcagũraga, na nĩkĩo ũrona twĩna ciana haha, twĩna mbeũ njĩthĩ na twĩna andũ agima. Koguo rĩ mũrimũ ũyũ rĩ ti wa mũndũ ũmwe, andũ nĩ matige gwĩtigĩra kwaria, nĩ moke twaranĩrie. Penina Njeri, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, arĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Njeri Mazingira, akiuga thĩna ũyũ no ũhũranwo naguo andũ mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyaria. In a crowd of 10, 8 makoragwo na thĩna wa meciria, no aingĩ aitũ tũtiĩtĩkagĩra kwaria, tũkoragwo twĩkĩrĩte mask ya gũsmile, but behind us nĩ tũracafa mũno, then at the end of it all mũndũ agathiĩ akeruta muoyo. Rĩu nĩkĩo tũra encourage
encourage mbeũ njĩthĩ especially arume the boy child metikire kwaria na tuhote kuthondeka society itu tuikare turi na ugima wega wa meciria. Senator wa Nyeri Wahũma Matinga na akiuga ni kurabatara watho uria ukuhotithia guthaitira aria mari na thina wa meciria. Ni tuwe ati ni kuri na policy no implementation ya policy decision very weak tukamenya hatire na watho thondeketwo mitaratara thondeketwo thiini wa devolution ni topic imwe twakoretwo tukiarĩrĩria aria turari kuria devolution conference thiini wa Homa Bay tukauga ni tukwenda twikire mitaratara safe houses ni tukwenda tukorwo tukiiga kigina kando nigetha maundu ta maya magatiga gutigwo moko-ini ma andu kiumbe magakorwo ati hari handu tungicoka ta county government hakorwo na intervention nigetha tukorwo twina concerted effort ya ku make sure maundu maya ni twamad. Minister wa ugitari Kipchumba Murkomen augite thina uyu wa murimu wa meciria wongererekete ni undu wa uhuthiri wa njohi na dawa cia kurefia kwa hinda iraihu. Result of this use, long-term use by various people who are still recovering. We have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month. Hadu-ini Hinoro FM kumaka unte ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Mohoro mana mangi na njira gwithira na wega rukoma mukira ona cia handa thaa imwe ya hwaine ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM Jetagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nikuanduka turaduka na mugure wa Karuiro mene coyi wa Ithafethi. Muremi, huthira dawa ya Readout kulina mahuti kaimana mugunda-ini waku. Ongerera magetha makiria ukihuthira dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria ni nguthi hari kuhukia tutambi na kunina mirimu iria gumagira mimera. Dawa ya Herol Plus ihukagia tutambi ta ngũnga urimi-ini wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus hari nyanya, Diamond Back Moth hari kabici na ome hamwe na muthwa urimi-ini wa mira na muguka. Pico Carb ni dawa ya kunina mirimu ya Alinalate Bright hari waru na nyanya na murimu wa Purple Blotch urimi-ini wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazol eninaga mirimu ya mbaa na kimuhu urimi-ini waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ehukagia mirimu ya kimuhu urimi-ini wa mbare na ngano na mirimu ya mbaa urimi-ini wa waru na nyanya na ikanina maroro maria magumagira muguka na mira. Dawa ya True Star ehukagia mirimu ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee hari kahua. Ni undu horo makiria hura 0726245354. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 *411#. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 *411#. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata bustika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo bustika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 282#. Makagio ni Ngai na oti mundu wathi mundu akoma kagia nikuraga mwiri
takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kahoigia jehanamu takimakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860 *282#. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, amu Berry app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ gitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩa rwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860 411#. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩa rwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860 411#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetio mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tarania era igualo-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka na ndeciria ũkoniĩ ũtũũro wakwa ndĩrona nĩbataire kwĩrĩo Ngai kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno ngeragia mũno ũtũũro-inĩ ũyũ ona ngerutanĩria ũtungata-inĩ nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Nĩnyonaga ndakuhĩrĩria irathimo ona ngona ida nĩkinyũngĩkanie aorĩrĩ ndeharĩria kwĩgwatĩra ũndũ goko athararĩria irathimo kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia
amugona nĩwĩcokerire mũno tiria mbere na tiria kerĩ ndanona ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka no hena ũndũ waraũkagoka ngũtha muoroto wakwa wothe ũkaringaiga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno Sate turauga atia kinyia muico nduri ku mugure uyu tuire uthumburaga mu na ukago na by the way he gibungo ki haha mugure giki ri ni ndirenda wicirie uhoro wa gibungo gike ugithikiririe wega vio ndikara yana kuhapenera amugo na newecoke ni giki kingi riu giki uthikiriria etagwo Evangelist Peter Gatuthu oigũrĩire mĩeke aya riu nĩ haha nĩ kĩaruga kwambĩrĩria haho sawe nĩkĩ harenda pull up sawa ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno tiria mbere na tiria kerĩ ndanona ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka no hena ũndũ waraũkagoka ngũtha muoroto wakwa wothe ũkaringaiga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno oh yes ati ndanona Ngai ũhingũrĩire mĩeke ũkahingũra mĩrango no kahingũra maũndũ no kona na ngona nĩ ndamĩkĩte rĩu haha nĩ ndatobora o hĩndĩ ĩno ndĩrenda gũthiĩ gũtobora ũguo rĩ gĩkĩ kĩũndũ gĩkaumĩra gĩgathagathaganiai ũgekora thĩiniĩ tareke ngwĩre mũgũre ugakorwo riri Ngai nĩ agũthondekera he tũbia twaingĩra akaunti rĩu we nĩ wambĩrĩria gwĩka mathabu ngũgũra kĩna nĩ ngwaka ngũthiĩ hana mũciari nĩ arwara aroretio cemba aroretio thibitarĩ imagine Ngai kinyia mũico Ngai tũkinyĩrie mũico hena handũ hangĩ heho hena arata aitũ mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ gũkũ industry-inĩ ĩmwe ũkaigua mũthenya ũmwe nĩ gwakĩa wakiuga tutihota guthi na mbere na inyue ni undu uria economy ikihana kaigua ndeto na hindi kwanja ni hindi urabangite maundu matiganite urugate na wenginya sako ni weigiriire roete kuria kwa andu aria matwendagiria ngundu uguo ni utematemeirwo tuiganona ni hindi urahotire gwikua waitha fethi riu we bara Mwanga ukireketia gwika ati mwana urari haruni na thitiguo ndirauga kinyia muico Jehova maundu mangi mwathani na ndakwira acio aitu acio ataitu aria mahutitio ni mohoro ta macio mwathani wenu niwe tumenyaga riria twi hatikaini muno
we ni twana kanywira my brother Ngai aturirikana na atuike wega tondu ndaturekirie ri ona acio me hau ga situation-ini yo hitha-ini riri ndekumarekia ni ekumaririkana na ni eguthi na mbere kumeka wega kana ni atia hatiri undu ungi hatiri undu tanganja rwimbo ruu ni rwa mundu gwitwo Evangelist Bernard Gatuthu na uyu anga ndimuona akuria agitungata kuria kwa bishop no akuria JCM yes uri mwega muno ageitheki ario kuri ori na ni wageithio muno ni riri yes ni Lucy Mware wa Kagia Lucy Mware wa Kagia ri endagia rugagira andu riri irio ungithii wendaga choma gakuku ngenda nginya kamuki makoragwo hari handu hegwitwo Chairman's Lodge hari barabara-ini ya guthie Matangi Kimbo aranjira mitambo-ini muno atuthikiriria ati ona cio cia Harambee Stars ri ona tondu atoi muvira ni aracithiritie ni harakinyite handu hakaingira no gukaigwo ni Lions of Teranga kana ni andu akuria Cranes Lions of Teranga wameamua kukanyanga East Africa atiriri membere wamesema wanatumia macho na vile inafaa akina Okelo bwana wanapanda kupanda mpande haelewi kinachoendelea kwa sasa hivi tikwega Senegal ina bao imwe ni dakika cigana na by the way ni 62 tu kana wanu niguo yafungwo wacha tuone ni ba kana letwa atia dakika 62 kande retwo ba niyo yafungira Lions of Teranga no ririkane muthaki ungi wa thakagira Chelsea miaka ingi ya tene wetagwo Dembamba riu kuria ba kwa ngari koragwo riritwa Dem rirugametie na by the way ni undu wa faida ya muthikiriria Senegal nio ateteria ikombe gia CHAN nio ahotani aikire karithiru koguo ni wanona marakionania shots on target ukanda mena kenda ko Senegal mena 5 ni urakiona koguo no hare mare mutori go convert chances icio andu marabatara gukorwo magichunga muno tondu riu aya no marute ra ko defend ba weno ndekicio cia tigara mama homithie muno na riu muungano wa East Africa ni tukorwo tukiigwa huru jumuiya itakuwa imepata shida basi sababu suluhu hatuna suluhu lolote hatuna suluhu ya mambo mengi sasa Cranes mangehota gwika no macokererie ona kaba tukiumire penalty na kaba tumire penalty reke tuone uria guguikara riu ri kamwira turorete uria timu ya Malkia Strikers mareka kuria mwena wa Thailand betikaini cia thi cia volleyball ya airetu ni urageithio ni mundu gwitwo Githua Wakoine arauga atagithua Wakoine Kamacharia geithia cohi muno mundu gwitwo mujire ni mujiristi kana mujiristi wa kuria mwena wa Subukia original wa Subukia no akoragwo mwena wa Nyeri akoragwo kuria Nyeri gatagati haria Nyeri ya gatagati riu aranjira riu Subukia kianda sana gathima twi hamwe muno gwicire riu akiri mwena wa gacokete ground no mundu ni ambaga gucoka ground rimwe cia Kariuki Mucumbi wa Gathambi kuma Kirinyaga ni agutumanite ni ngumuonete mwena oho de mutambo-ini geithia cohi muno na wa Kivirigwe Michael Njogu wa Kivirigwe ni ngumuonete Michael na riu ri akuria mwena wa riri ni uyu kura gutagwo Daraca Murera Daraca ni Murera kana ni Juja ni Murera ni mwe ngwiciria ni mwe Daraca Murera riu kura mwena wa Daraca ri hena mundu gwitwo Harun Mushina kana Baba Jerry mena squad yake hau hena he mundu gwitwo Heze kwina angi hau mashabiki by the way turaragia nao muthenya wa ira makiheana moni mao megi ya Madagascar gwiciria ona no nguraro marahonia thutha wa ukorwo timu ya bururi giikitio nja no tutiragicakaya ni guikio nja ithu turakena ni hau turakorirwo tugikinya na ni maragituthikiriria mekuria mwena wa Daraca Murera wasalimike sana nake mundu gwitwo Minga Steve arauga atia Minga Steve VP Best ndi sawa ajira geithie cohi wa Ithabethi ndakirio kuria Grogoni Leo Girogoni no areka no ara agitungata mwena ucio ni atindike orovi mwena ucio mundu gwitwo Manyanga wa Tangitano Manyanga wa Tangitano ena ngucanio radumira haha cia weekend muthenya wa rucio bitika cia Nakuru City
League atukageria cia Pool D kuria Munada magakorwo magithaka na Vita Plant kiharu gia thukuru wa muthingi wa Munada. Rift Valley Roses nao magakorwo makiburudika na Bila Shaka kiharu gia thukuru wa secondary wa Nyonjoro. Mai Mahiu nao magathima na hinya na ndo megwitwo NYS itikire thigari cia NYS kuria Mai Mahiu Grounds. Dumeni nao magakorwo magithaka na Serenity kiharu kia Dumeni na GFC Rovers muthaki ure wa hurukire wetheni warikana mutino ure wari haria Muredati wa baadhi ya kambuni na mugithi he muthaki umwe wa GFC Rovers wakorwo kihurukira hau na ni agithiki na ni akorirwo agithikwo Tuesday ya tariki 19 ino turau twatumire ndumiriri citu cia macakaya weekend ire rariho ni ahurukirio mwena wa Githi na nitukithi na mbere na kuhe muci ucio wa pole citu na kirafu giothe kia GFC Rovers by the way matikoretwo makiri kiharo nigetha gwicakaya muthaki wao no ria wa he umwe wagurarire wi thibitari ndiu kana aumite ngethi na mbere na kumurora na amucokerie amuhe uhoni wa naihenya na nitwakigeithio muno ni Mama Kariuki ndere wa taxi KCY 698C nigetha asalimike sana Mama Kariuki ukujiraga atiri cia manyaga watangitano engineer wa Marewa engineer Marewari ni uraririkana ni merigite gutigwo ni mwari wa nyina wao nyina wa Gachara na ni makorirwo makimuhurukia no ru mokite mathiko ma mwari wa nyina tatawe ugwitwo nyina Ashikuri ni mokionanire aikimwira uria nathikagiriria kairetu gaka kahahanyu igakuria Inoro riu nake nagitukire ni neighbor yaku no wega kuwa uguo ni your neighbor kuria riu wa Marewa riu tata we ukite mathiko gikimwira nani nithikagiriria kairetu kariku ogaka riu tata ucio nake ri egutungwo ni mutino tata wa Mama Shiko ekuhira ni mutino wa mwaki pole sana riu tugakimera uhoro wa kumiriria riu ningi ona matahonete kironda kia mwari wa nyina wao riu mari na maombolezi mange ahereire mwambiririo wa kiumia giki gwake nyumba kundu nginya mahiu make na maundu mange magikorirwo makianangika ni mwaki riu tugaituma pole citu ona mutuguto engineer Marewa agagituma pole ciake kuri kazini ake Pastor Maina Ngurumo mundu gwitwo Irungu Shiko nario the magikire thini wa family iyo makigie no horo wa gukihorera na Ngai amaihuriri amathingire ithenya riu na mahe ngoro ciao wetereri nyina Shiko ni wakuria mwena wa Moro mwena wa Elbagon handu hegwitwo Kapsita Ngai amuhonoki amuhuruki horo na imeria matu-ini riture rimuigite wega niguo mundu gwitwo Chege wa Step ari kuria Cocoa Beach kuria kundu gwitwo Florida Cocoa Beach aranjira ngugeithia muno uria gukugeithĩtie niguo itegukugeithia we wachiria salamu ngeithia kora ungigeithia mundu atia muthuri thai no we ati no etagwo Chege wa Step Chege ni adoraga ndikumunagenia akoragwo kuria kundu gwitwo Cocoa Beach arauga mitambo-ini muno heka ire tugetagwo Purity Sam Toppers gekuria kundu gwitwo Makongo karanjira ngugeithie muno ke mitambo-ini salimike sana ni ndageithika sana na riri na he muthuri murata witu muno tumwitaga uyu ri ni wa kuria Mombasa etagwo senator kana Kamau senator ni wa haria Bamburi Tavern kuria kundu gwitwo Mombasa hau he kiravu gikoragwo na ngogoyo kaingi muno hau uguo zaranjire mitambo-ini muno ni atuthikiriria mena athuri arata kena muthuri witagwo Jaji na muthuri witagwo Apupu na muthuri witagwo na wa jeretheire gitumikia hau niki akua aruta wira na ma exhauster so makimutua Apupu riria mamutuire wa Apupu ri riu nake no amenya ndungikirega na hena muthuri ungi witagwo riri Mr Kamakia wa kuria kundu gwitwo Mombasa ni athuri ega muno ni athuri haria Bamburi wasalimike sana na ngaigua ni athuri ega na me mitambo-ini muno ni matuthikiriria riu ri amukira cia mundu gwitwo engineer Peter Karanja uyu akoragwo arugamirire mihango yao waki wa mabarabara kuria kaunti-ini ya Nyandarua na by the way weekend ino ni
arakorirwo agituikania matura matiganite kuria Waitu Kaimbaga na ndironire ni arakorirwo agituga kana guteithiriria nyanake cia timu itiganite ndironire Frank Wakadutura ni marakorirwo makiheo mibira ya guthakira Ngomi na Ngahia ni mateithika Shamro kuona umena mibira Ngomi na Ngahia ni ciateithikira oro hau kana aru Ngomi ru matikire icio di technical bench ni andu akuhe timu mawaitha ni magithakire matuko ma tene mutinge imagine timu ina Ngomi na Ngahia riu ni iyo timu itangikira region ni haro theri well done engineer niko kijogama na jeshi iyo na mundu gwitwa Franco Wakadutura asante sana geithia jeshi iyo ritukuona na kahinda gatakire kuraihu nigetha maundu mothe namo makoro makiagirira sana Jungle Lions na Canaan Teams nicio ciakorirwo kigunika na uhoro wa mibira kuma kwa mundu gwitwa engineer Karanja. Good. Tukwamba tukorwo no ageithio nginya ni riri ni muthuri witagwo Susu wa Komo. Susu wa Komo ri ni monete Susu wa Komo na ni ainaga Susu wa Komo na twari nake hindi no njiriga na Ikuru ri ni twiriga gucemania nake no aragitindika mena guka wa Komo hau bata gwitindika muthuri uyu maretindika wega vio mari oku aranja ndimugeithirie riri mundu witagwo Kanya haria Heshima na Ikuru sema komitamboni Sara. Yes goda tumamenyithia ciarire kamwira tuthite muno timu itu ya Malkia Strikers ino ni national team ya iretu muthako wa volleyball itagwo Malkia Strikers ni kinanio ya rume tutukimetaga the Wafalme Stars Wafalme riu aya afrori aiki mekure mwena wa Thailand na mbere maigirete Thailand ni marabete gukorwo mekure bururi-ini wa Vietnam kuria marakorirwo na ngucanio cia kiurata magithaka na Spain na timu ya bururi ucio wa Vietnam ona gutuika matire ngucanio makorirwo magikihota ya icio cia kiurata na Spain na Vietnam no ru coach wao mundu gwitwo Omondi hakire maundu maria akigeragia gukigacirithia akone service horo wa ku receive mibira spiking na maundu ta macio na ni akiugire thutha wa ngucanio icio ni arona athaki akitema achievire maundu macio na ni makiambiririe ngucanio ici cia thĩ yothe cia volleyball ya iretu akure riu Thailand na ngucanio yao ya mbere gikundi-ini kiao kiria mari kia G mari na timu ta Germany mena andu megutwo Vietnam na mena andu megutwo Poland ngucanio ya mbere mathakire na andu megutwo Germany na ni makiringirwo na seti thatu gwa gibugu 25 kwa 22 25 kwa 8 iyo ni hatia mbaya sana ndungikihoro seti point 25 kwa 8 ona ndona kinya 10 tanduko hau ni kuri yo pio 25 na 20 seti ya gatatu point 25 gwa gibahu ni mekugeretie muno makiria no hena kaundu gwenda kuririkania muthikiriria airetu aya ari muthenya wa ire mararokete kurekereria ndumiriri nenda-ini makirira mena kigiriko kinene ni kuga akuma maigirire bururi wa kuma maigira kambi ire twitaga residential camp ire riu ni thirikari ifate gukorwo ikimurorera mabata manyu ni murire ni munyuire mwena cia muhuko maundu manyu ni marathi na mbere tondu mukire na family iria murakirumbuya airetu ya gukinyeria muthenya wa ira rucini matirari na mbeca ciao na no itirekiritwo akaunti-ini ciao na urare undu uramagiite muno makiria tondu gwicira ringi marakiragwo meterere gweterera gutarakiciaraga matunda riu mwico marauga hii haiwezi kanyagiwa tena marakirekereria video cirakenyagio nenda-ini na itikia kana urege by miaraho muthenya wa ira rugano ru twararekaga rucini twikirikani ugo naruo mathaini ma thaa kenda turae na rugano rwa gucenjia rwa mbere na ni mararikite ukorwo mamukirite mbeca ciao aria matumagira akaunti cia bengi imwe marare na indo ciao aya angi magituka magieterere kuringana na bengi iria mundu akihuthagira no riu ri thina ona ndukiri hau tufati gukorwo tugieterera nginya riria athaki mariteta niguo turi maikirira indo ciao atondu nurona motivation ya bia ni uronirie uria andu megutwo Ben Makathi na nyane ciakeire kira hotire gwika Harambee Stars arafu aya ciao cikaga arafu cine cikorwo igitererwo muno no riu ri ngucanio cia thiri cia FIVB cia volleyball diwe kana no turirikana rita ria mwisho bururi wa Kenya kana Malkia Strikers mahotire seti tiga ngucanio yothe ateitha tugibugu kana seti thatu kwa imwe kana igiri kwa imwe ria muthia tiga ngucanio ingi mathakite kuria Grand Prix yari
itangĩririkana kana yarĩ bũrũri-inĩ wa Japan makĩhotana rĩ thutha ũcio maũndũ mao nĩ mokire makĩhana ta twacoka na thutha mũno mũbira-inĩ wa volleyball na rĩu tutaraga mĩaka mĩingĩ mĩhetũku tutandĩkithĩtie ũhotani wa seti oro na ĩmwe thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup kana cia World Championships ona tuo qualify thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na maita marĩa maingĩ koraga nĩ ithuĩ tũrathiĩ kana kando megũtwo Cameroon nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩoya mĩaka ĩyo ya kũrũgama kana gũthiĩ kũnyitĩra itemi gĩtarũ kĩa Africa akoguo ĩno kũhotwo gũkũ kwao nĩ andũ megũtwo Germany na seti 3 gwa gĩbũgũ niĩ hakwa ndingĩigua tarĩ surprise gũkĩigua tarĩ o ũndũ wa kawaida no hena kaũndũ tũkũnoti ici point marakinya 22 gwa 25 20 gwa 25 hau no tuone hena ka improvement tondũ hendi mana gũthwo nĩ Brazil matagũkinyia seti urona 8 gwa 25 magakorwo makahoterwo na thĩ wa point 10 magakinyia set point ya point ya kuwin kiria matari marakinyia point ona arĩ 5 so no tukiuge magithaka na Germany makihota gukinyia point 22 gwa 25 ni maronania improvement ikiriho na tugakimendera wega riri kuria marona magacamena mu magikigeria guthondekerera kwetukira the technical bench gucenere cikire mbere wao magithaka na Poland atoriru Vietnam matigeretie gucenio cigana Poland na Vietnam mathaka nao ni makimahurire gucenio ya kiurata so you don't expect ati makoro haundu ungikika munene mekora magihura andu megutwo Vietnam no ni mathimagia na exposure for me juga ni exposure megukorwo menayo meja wa bururi tondu kanya kau nako gatikionekaga maingi na ningi ona guko Africa ri magithakite na andu aingi guko Africa ndigwiciria hena andu mangigwa ate matithakite nao ati makaigana Africa no ri marikia strikers yana korwo igikua gikombe kana ona nigetha nukuririkana twirika guthie mbitika cia World Cup kana cia Olympics he mbitika twirika gukorwo tugithi cia thĩ yothe no aririkana hĩndĩ ĩrĩa taumire rĩrĩ no aririkana hĩndĩ twambĩte kambĩ kũrĩa Brazil mĩeri 3 tũgĩcoka mbere ĩyo rĩ nĩ twambĩte he kambĩ onako yarĩ a few years mbere ya Miramas tugakorwo twari Brazil kundu nginya twakochagwo ni makocha akuria Brazil tugicokire hari na wiguaniri wariho gatagati ka FIVB the World Governing Body ya muthako wa volleyball na KVF ni mamaheaga facilitation ya kumathi kumaiga kuria ta merite 3 maga facilitate maundu mothe magicoka makiuma uguo magithie kuria Netherlands nyamuyo ri hau hari na ga point unyitanĩri ũcio kana wiguanĩri ũcio wa gũtũmaga airĩtu magakampu kũrĩa meri 3 rĩ mena facilitation ya FIVB magaturino nĩ makocha na kũu he andũ yokire kĩringa ihiga aya makiuga angĩkorwo mbeca ti thumu kũnengera twĩbangĩre na makochi maitũ makorwo makiumagara na airĩtu aya rĩ tutikwenda tondũ ndaiguire makiuga maheagwo makochi ma Brazil na makochi wauma gũkũ athaki mathiaga marĩ iki gũkaga gũkorwo atĩ kwĩna ruma kona atĩrĩrĩ ũcio teithio mũratũhe angĩkorwo mũtikwenda a coach aitũ maumagarage na airĩtu aya nĩgetha maũndũ marĩa mũramateithia gwĩka na kũu tũngĩgĩkobia twacoka na mũciĩ tũgathiĩ na mbere na kũmatindĩkĩrĩria rĩ reke wiguanĩro ũcio wambe ũhana to gũkinya hau agreement ĩyo maũndũ macio maĩtugata mathira anyway mũgũre twambe tũikĩrie oro hanini tukunde tũmaĩ tũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo thũgũrĩ-inĩ kidogo niguo tulipe bills kidogo tũgĩcoka tũcokererie no ningĩ tũkamaririkania mũndũ athiĩ harĩa *272*1# kũrĩa nĩ kwarembesha maisha kwĩna mbia na mbia nĩ njega wĩna tũindo wĩna mathirivarĩ ndũkĩigua nawe wĩ mũndũ wĩna tũindo ndũkwenda gũkorwo wĩngia ndũkwenda gũikarania na ngia niwe wacigweta acha ni nyumo we ona niwe mũnjĩri ũhoro wa indo icio tondũ ndĩracimenyaga nginya nĩ ndũĩ njereka gũthiĩ handũ na he wanjĩri ũhoro mũgũre mũtũrĩre-inĩ waku taroraga rĩrĩ andũ a rika rĩrĩa ũracerana rĩ ni marĩ ndigenda gũcerana mũndũ ũtoĩ TikTok na mũndũ utakinyĩte mũndũ utaingĩraga TikTok mũndũ ũtoĩ atĩ ndigũcerana athuri akwa arata akwa aingĩkosa matirĩ cio ĩndũ moĩ rĩu atĩ ũrĩa mũnini nĩ Tom ucio rĩu nĩwe youngest rĩu nĩ ũramathomithia ciangia rĩu ndiagĩthiĩ ndĩmoritie mũikarĩte atĩ angia ici
Aterere ni itombe icio gwetangia. Kayuku na na muthuri. Nukurika muthuri witagwo Musiling. Koko na na were. Arugamire akiuria atiriri. Koko na na we. Igwe ati ndanarumwo. Ndanarumwo sigo nginya njuri na nditu. Nwanyita ndanarumwo sigo njuri na nditu. Igwe ati ndanarumwo sigo nditu na nduru na ngarekanira. Keke ndingereka. Omundu ukunumithania nokea. Ucio ndingika atia ingikageria ndimaiguithia ihi ino ni content iraria kuria ni kombe witanire ati gwitana kana hindi o hinyiri no itonga cirehaga andu makauga wambe hutahutio wewe no matia ikuhutahutio asa matia hutahutio no cira ucio nginya thaa ici ona ndimerite ni comedy kai no uracirwo ai anyway tarakereria ri nikukuhecia riri cia muthaki witagwo Victor Haki ni wakuria Murang'a Seal ni arageririe kuhaka ironda cia Kenya viriviri na cumbi no ni ngukwira uria ndirecia tondu ndona video yo ni ngukwira uria ndirecia ni arekereria ndumiriri tukumithoma sawa ni thaa 10 ni thinacara ina dakika 44 guku ni kwa Inoro mucio tugi na otana Reu timu ni nyanya itigarite garagano-ini cia CHAN 2024 araikereka ya quarter finals. And now it's nervous moments because we are in Kenya Harambee Stars gatano gaka maracamania na koborana na Madagascar kiharo-ini gia Kasarani. Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Nao Taifa Stars a Tanzania maroborana na Morocco Benjamin Mkapa Stadium. Puts on a great ball. Oh, that should be the winner. Tanzania emerge victorious. Jumamosi, Uganda Cranes makandorana na Lions of Teranga kuma Senegal. Nao Sudan matitimurane na Algeria. Nitanira na ithuĩ mohoro-inĩ ma mathako na tabarĩra-inĩ ya kwanduka ũgĩterefoni mũgũre wa Karuiro the Super Lady na Generali Shohi Waithafethi ndũkahĩtũkũre mwago ũyũ wa CHAN 2024 gũkũ kwa Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash Nikuri kidu jetagirira eka ikoreka nirenda kaya mundu nirako tukae kuona kikae byago mene okite gukana kina nyumbu meka tukujoya nyumbe awadirire atige iguru andu mundu wote kuona tukujoya nyumbe awadirire atige iguru andu mundu wote kuona. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Njorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kĩigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tucerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatari marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũrutĩra igongona rwa Rucia Ng'ang'a thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Kwamũkĩra
gwakira rwimbo nĩ ngũkũrutĩra igongona rwa Ruseng'ang'a thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana kuona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Oh yes, da ĩmwe rĩu yatigaria ndagĩka 13 na kĩrĩkia kwĩhanda nĩ ũkũigua atĩ arĩa mahutirio nĩ ngero cia hĩndĩ arĩa mahutirio nĩ ngero cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo ona makĩrĩhagwo garama. No kũigua atĩ aciari nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya garama ya igũrũ ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. No kũigua atĩ mĩrimũ ya meciria nĩ ĩhereirie kaunti-inĩ ya Nyeri kumana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Maya na mangĩ maingĩ nĩ kĩhanda thaa ĩmwe na Jeff Monga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi. Oh yes, rĩu nĩ thaa ĩmwe na tigĩtie ndagĩka 10 mogore. Tigĩtie ndagĩka 11. Yes. Na makorwo magĩthiĩ wega tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ũndũ kũnjĩrĩte atĩ tiga arunaya akũrĩa kwa Museveni me kĩharo kũrĩa Ngeretha maũndũ Busia ambirie kugithanio. By the way, no amenya anga tũkuĩtwo nĩ chani rĩu. Busia ambirie kugithanio tene tondũ rĩrĩ. Hi Pep Guardiola rĩ. Pep Guardiola we nĩ mũgithie. Mũthuri ũcio nĩ onete thĩna. Mũthuri ũyũ nĩ muonu thĩna. Mũthuri ũcio nĩ amũkirire ciake mapema kuma gwĩ Tottenham. Na Brentford nĩ mahũrĩte Aston Villa na bao 1-0. Aya matirĩ na munyaka na weekend ithiru nĩ manyitirwo nĩ Newcastle 0-0. Aston Villa kuma ũrĩa nĩ acokire kana arĩ ũkuo. Isaac rĩ, Alexander rĩ arauga atĩrĩrĩ. Inyuĩ muaga tondũ nĩ mũrenda kũvunjania tugaga atĩa iciranĩro iria marĩ nacio na kĩrabu rĩ akĩingĩra rĩ tondũ nĩ mũrageria gũthiĩ against maũndũ macio twakĩranĩte rĩ rĩu ũrĩa mũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndireigua gũthiĩ na mbere na gũtungata na inyuĩ so kaũndũ karĩa mũngĩka you would better let me be ndekereria itu wona mwarega ndeke ona ndaigua aratrain maũndũ make na gũkũ kivyake kũrĩa he kĩrabu gĩake gĩa tene gĩtagwo Real Sociedad nĩ mamũhete kĩharo athaki aya a mbere mathaka rĩ we agacoka agakĩgwa kũu so mũndũ gwĩtwo Alexander Isaac arendagwo nĩ Liverpool na niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ mũgũre makamwĩkĩrĩra kĩraihu reke ngwĩre mũgũre irabu ici rĩmwe rĩ nĩ iruinaga
talents ni hitagiria thaki muno tondu we arauga atiriri ni magriete na unjire ka ni ahiteirio mambire makiamba makirikanira na kirabu kia Newcastle doka twambe tuhote at least a silverware gikombe ro giothe mbitikaini ici nene matiriga kuhota ni meriga gukua makuire Carabao ni makuire koguo silverware ni aneanite agicoka akimera atiriri turikie namba we qualify for UEFA Champions yari imwe ya agreement ni maqualified then we agikinya akiuga ni kwenda gwika ni ahiti target yake muramuiga hau eke ate riu kirabu gura gikite thutha ni kumwikirira kimanjika kirito kia besha kena sanctions nyingi muno ndonire Liverpool besha ile menda kuruta cia muico kumugucira ri euro milioni 110 na umarenda cikinyeria 50 riu ngwiciria Liverpool ndigwiciria ni mekwambatagira gikiro kiu na riu nitukuona muthaki ucio agikorwo riu ndigũcoka guikaria ate tondu kungituka kimera giki ndegũkorwo kirabu gutungata nakio ri no aragite ne utukorwo akiurira no ngwiciria ni ehitete na nyina na ithe ati Newcastle daragithaka ringi na hau ehitete orovio augite kama mbaya ni kuruma gutiri undu kungithie kama mbaya ni mbaya ndagicokera gukorwo agithaka na Newcastle ringi nao andu megutwo Bournemouth mari mbere magithaka na Wolves na mithige ni akanikira red card mithige mena red card dune nayo ni guthira rathire tondu ndeka cia nyongerera nake Musa Dalad aracokire na maururu maingi muno makiria ngarereheria kuria guothe atakoretwo ligi-ini Sadadi riu ararwira nginya mehia matabataire gukorwo makirwira no riu kai agitunganire na dawa yake ni mukanda igire gwa gibugu ni andu megutwo Burnley nayo yaingira ndeka cia nyongerera riu cia referee nake Arsenal kijana Mikel Arteta ndarakiingira kiharo thaa 1:30 tumenya kana ni guitherania wara wa riri wara wa mundu gwitwo Leeds United riu arafu kurakire na duru za kuaminika zinasemaje duru za kuaminika ni irateithiririe muno mashabiki ya Kenya makiria aria masapotaga kirabu gia Chelsea at least ni marahotire okuge no horo wa kugikuria sapa hena kaundu maragire ga matuma maigwe ru wege ndukandeme tondu ndiramenya ni hothiite ona ndaiguire andu mekuria ati uguo andu mahoto uguo niguo fans a Manchester maiguaga oro hindi uguo niguo twaiguire kimera kigima na tukirikia namba 14 ndakwira murio na banga 15 ya gacia tukirio hau ningi rungu no gukire na thaki meguku kirabu-ini gia Chelsea yao Pedro Neto Enzo Fernandez Esteban Moises Caicedo Chalobah Trevor tamakadiuga ni uya thangi Chelsea kai ngai ni anyendete mamwathanie ngai wauga tu unjarire metha mbere ya thu ciakwa atiriri riu ningi wane kaigua tukirutaga wira wa mathako riu ni isi by the way ni wira wa mathako ndukoragwo tamacokere ringi ati wambirira nau no agweta kukureia yao Pedro kukurera danafunga danafunga no ningiri ndirakuhera marafungire digi cia bata wa gutinda ngigwetera othe nduriho njira ngweta kwa Manchester so uhoro wi haha Manchester he mundu fungite tutiakihurirwo ni Arsenal no riu onawe riu njira tu uhoro wa ma please unjire uhoro wa ma unjire atiriri but I know ndonire mubira ucio dionire no ndafuatiriire ni wacokire kuna analysis na review of ya muthako ucio wakiugura makiuga atia ni mwageri by the way ri akoro ni kindu gigwitwo guthaka gubanga ri ni mwabangite no uria tu kugi isiku haikwa yenyu haikwa siku yenyu wakora diuma yanyu muthenya wanyu no tondu ona Arsenal actually ri ona no kire muno ni Ryan niwe wa makuire tondu post ile mundu gwitwo Mbumo maguthaga na mundu gwitwo Kunya Kunya ni angenirie muthenya ucio Kunya mugarurukire wake peke yake kegwire habari za hivi punde zinasemaje Museveni yako nje Museveni ameenda nje hey niguo East Africa jumuiya ya ino ni ya madora ino ni ya madora jumuiya ya Afrika Mashariki
tumepata no tukapoteza sote. Ni wega ni Rĩu twatigwo na Sudan thaigire rĩu twĩ thutha wa Sudan magĩthaka na mu Algeria. Reke ngwĩre ta makaru East Africa sasa rĩu tũkũnyitithanio nĩkĩ ningĩ thutha ũyũ tũkũnyitithanio nĩkĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ tũheo rĩrĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo tũthake kĩrĩa gaitũ keika tuone no ũngĩkorwo hatari. Rĩu reke ngwĩre Madagascar agathaka na Senegal. Madagascar na Senegal kana agathaka aca Madagascar athaka na Morocco agathaka na nake Madagascar aca Madagascar Madagascar Morocco aca ndarathaka na kĩrĩa semi final ũyũ Madagascar nĩ ekunengererio ithe kunengerwo Senegal kana eterere muhotani umwe haha gwĩciria nĩ iragarũrũkana ona Madagascar to be confirmed ndĩgũthaka na Madagascar. So ona ndĩrenda rĩrĩ nĩgetha tũtigatigwo na arabu ĩrĩ thĩinĩ wa final reke tuone rĩrĩ na arikorwo Senegal nĩ heo Morocco aca na arikorwo Morocco no iheo Algeria mwarabu mwathi hatigare manengerwo eri ĩni hakorwo arabu eri manengerano then nigetha rĩrĩ onako nĩ Sudan kunengerwo Madagascar no nĩ tũkuona tutaona ni namna gani no rĩu jumuiya haipo wazungumzi wa vizungu na Viswahili wote na Zanzibar Zanzibar todo yaheagwo ngucanio nicio cia ithakirwo Kenya by the way nĩwamenya ũguo ngucanio cia group D iria ciathire Zanzibar ciarĩ ithakirwo Nyayo then cia group A ciarĩ ithakirwo Kasarani gwĩciria rĩu tũkĩoneka atĩrĩrĩ iharo ici citũ igĩrĩ twĩ nacio rĩ itingĩhota gũthakĩkĩra kĩmwe tu ngucanio ciothe so Zanzibar ikiongererwo hau no korwo twarĩ rĩngĩ Talanta Sport City yarĩ ndĩku tũngĩathakire wega mũno group D na group A thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya but AFCON rĩ tuingoje tu tuone AFCON watajua sisi ndio sisi sawa deda rĩu thaa ici nĩwamenya nĩ thaa ĩmwe yerekeire na by the way let me tell you tukĩrĩkania na mohoro rĩ kanitha-inĩ witũ wa Gatoreki rĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Njagoni wa kũrĩa Kagirarĩ Kandararĩ na mwarimũ Kĩhato mũruna we mũritayu kana marĩkĩte gũtungata na mathukuru rĩ nĩ tũrakũngũagĩra ũhoro queenship ndiũ tũkũmĩta queenship ya mũndũ ũgwĩtwo Martha Mary gũtugwo kwa tũraririkanaga gũtugwo kana gũkrownwo gũtuo queen wa heaven kwa mũndũ gwĩtwo the mother of Jesus mũndũ gwĩtwo Virgin Mother Mary so tukĩrĩkĩria mohoro nĩ tũka kũingĩra na rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo ngoro njega ya Maria gũkorwo gũkinyĩra mũndũ gwĩtwo mwarimũ Jagon wa kũrĩa Kagira Kandara na mũruna we mwarimũ Kĩhato nake nĩ mũgatoriki St Veronica me kũrĩa mwena wa Kaimbaga St Mary kũrĩa Olkarao Madre Teresa wote Queens of Apostles pale Ruaraka wote wakue ndani arũmĩrĩri othe a kanitha wa Gatoreki handũ makĩrũma atĩrĩ ũndũ na Honorable Father Kanyi njigua athire kũrĩa mwena wa Thika kuma kũrĩa tũgĩthomaga hothe makĩrĩ harĩa hothe tũgũkorwo tũkĩrĩ tũrathimwo nĩ rwĩmbo rũu rwa mũndũ wĩtwo ngoro njega ya Mama Maria ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũgĩkĩrũga Cicagire tũgũcirora onacio tũgũcirora rĩu ithaa tumenye macambiki magakorwo me mwena ũrĩkũ rũcio no rĩu rĩ tũtikĩrengererie mũndũ gwĩtwo Jeff Mũnga Mwaro nĩ thaa ĩmwe Githa 5001 Githa 50 finest finest ndaigua mũtonyi wĩ ndonyi nĩ wa kũu nĩ wa kũrĩa kwao very nice good nĩ thaa ĩmwe handĩte wega twambe twamũkĩra mohoro na njĩra itheranĩte kuma kwĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra Inoro hwainĩ arĩa mahutirio nĩ ngero cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo ona makĩrĩhagwo ngarama
aciari no gucakaya maracakaya ngarama iguru ya githomo goko bururi-ini na mirimo ya meciria ni ehereirie kaunti-ini ya Nyeri kumana na unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya kwa ihinda iraya. Mwingine akasema ni wale watu wa TBM, wakaanza tu marungu, wale nipiga wakaniwacha chini hapo nikiwa unconscious. Ningependa tu justice. Asialimete yoto pesa tonini mangala mere matato manga ogo moga agithomo gia to igwe to ta asiari okona ai aliona gatirio todo pesa icio no turutaga. In a crowd of 10, 8 makorogo na thina wa meciria no aingi aitu tutitikagira kwaria. We have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 1 na njira ithiranite. Ciumia nini thutha wa President William Ruto kumba kamiti ya guthingicira marihi kuri family cia andu aria makuire ona kana makigurara hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari, andu amwe aria mahutirio ni ngero icio cia mirurungano ni mahinyiririe kihoto githingatwo ona marihi macio magikinyanagirio. Na kaunti ya Githumo iria niyo yahutirio na njira nene hindi ya mirurungano ya thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2017, aria magurarire matoire na ruo rwa ngoro na irema cia ngero icio mĩĩrĩ-inĩ yao ona meciria-inĩ mao. Mwandĩkitwo Joel Kimani wa Njuguna niwe uratuhinyeria icio. Mwena wa Manyata kaunti-ini ya Githumo tukorete Nicholas Aduda ari na wingi wa meciria thutha wake gukorwo atari na wira kwa ihinda rĩa miaka 7 thutha wa gutungio nguraro ni maabitha a borithi hindi ya mirurungano ya gutetia maumirira ma ithurano cia mwaka wa 2017. Nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa mgonjwa na alinipigia simu, alikuwa anataka usaidizi hiyo tuseme dawa ili anaweza fikishiwa dawa. Sasa hiyo siku kulikuwa na mchafuko, ilikuwa tarehe 26 ile repeat ya elections. Sana sana hapa Nyanza watu wa kuparticipate, maskari walikuwa kila mahali. Sasa kulikuwa na furugo sana. Sasa hali ilichafuka mpaka jioni, kufikia kitu saa 2 usiku ndio niliona kama tulivu imeanza. Nikatoka na dawa zangu, nilikuwa jaribu kupenya nione vile naweza kumfikishia dawa. Nicholas athiete gucerera muratawe indi agitungana na maabitha a borithi na hau muturire wake ugicenjia. Kibati mbaya kakutana na maskari, wakaniuliza usiwe ndio kati ya wale wenye walikuwa narusha mawe. Mimi nikauliza nilikuwa narusha mawe wa umri wangu iwezi kukubali nirushe mawe. Mwingine akasema ni wale watu wa TBM, wakaanza tu marungu, wale nipiga wakaniwacha chini hapo nikiwa unconscious. So from then nilikuwa kwa bed for over 5 months. Sasa nikawa tu hivi, nikawa hopeless. John Omondi uria ni muikari wa itura ria Gita onake ni umwe wa tungirio ngero ya unyamu ni maabitha a borithi na kuma hindi iyo muturire wake ugicenjia kaimana aria atangihota kuruta wira kumana na nguraro iria atungirio. Sasa siwezi nikafanya kazi kwenye gorofa kama zile nilikuwa nafanyia Nairobi. Hiyo inafanyaga nafanya chifu. Lakini sasa najaribu kidogo. Kuizi hata mkwangu na najituma sana. Umerudi ile kiwango ile iko chini. Lakini mimi ndio nilikuwa najituma sana. Susan Akinyi uria ni muikari wa Nyalenda mwena wa Githumo kwa ihinda rĩa miaka 20 atoire na ruo rwa korwo ni muthuriwe uria wakuire kumana na kuhurwo rithathi ni afitha wa borithi. Baada ya kuzika hawa watu hakuna mtu yoyote ametufanyia, hata mwenye anatufuata, mwenye anatuongelesha, mwenye anaweza kuongea nawe hakuna mpaka sasa hivi. Ona thutha wa kamiti ya gutwiria ngero icio na kurihwo kwa aria mahutetio ni ngero icio kubo, Akenya mathiete na mbere na kuria aria matungitio unyamu ni maabitha a borithi makorwo makiamukira kihoto kiao. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augite thirikari ni heanite gukinyaneria tabarira cia uthii wa na mbere icigo-ini ciothe cia bururi hatari na muthutukanio wa kiuteti. Akiaria kaunti ya Mandera, Kindiki na atongoria angĩ amwe wa thirikari ni matũgĩrĩtie ikinya rĩa President William Ruto rĩa gũteneria mĩtaratara ya gũthũrima andũ a gĩtarũ kĩa North Eastern hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ cia bũrũri. Mwandĩki Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni atongoririe ujumbe wa thirikari ya Kenya Kwanza thiini wa igongona ria kuthithia mbeca cia kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeũ njithi kuria ambĩrĩirie mĩhang'o ĩyo kaunti-inĩ ya Mandera. Erekeirie mĩhang'o ĩyo icigo mbunge cia Lafi, erekera Elwak na gucoka gũtiria na mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Orahi kaunti-inĩ ya Wajir. Munini wa President egukuite ndumiriri ya kuhurira ndebe thirikari ya Kenya Kwanza makiria thutha wayo gukorwo eteanĩirie mitaratara iria irendekanaga kuri aikari a gĩtarũ kĩu kĩa rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri gukorwo magĩthũrimwo mbere ya mahetwo marũa ma gũtuĩka a Kenya. Na Rais Ruto akasema ya kwamba lazima tubadilishe na tuwe na mfumo mmoja wa kupata vitambulisho kwa vijana wa Kenya, na ile mfumo inatumika Nairobi ndio itatumika Northeastern, ndio itatumika katika sehemu zingine za Kenya. Nĩ ndũmĩrĩri ĩkorirwo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa mekũmumagaritie, hamwe nao arĩ nĩ gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi, mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wah, hamwe na mũrunawe wa bunge ya Senate Aaron Cheriot. Ati tukusema Wakenya wa Elwak wapewe kitambulisho kama Wakenya wa Nairobi, mtu anakasirika. Wanatuambia ati hiyo ni kupatia Al-Shabaab vitambulisho. Na tuambie yule jamaa mwingine ambaye anasema ati jamii ya Kisomali hapa ni Al-Shabaab, tunataka kumwambia awache kuwadharau. Nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Urugari wa kiũteti no wakĩrĩire hĩndĩ ya mĩcemanio ĩyo kũrĩa mekũhũragĩra ndebe President William Ruto gũkatungata itĩna rĩa kerĩ. Ndio tunasema William Ruto ni two term. Mukate kipande, mukate kura, msaidie rais kurudi kazini, awafanyie kazi. Harĩ ciĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mũnini wa President akĩrĩra a Kenya thirikari nĩ ĩhotorete gũtambia tabarĩra icio icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio wa mwaho ũrĩa manyitaga mbaru wa kĩũteti, uge ũrĩa wonekanĩte kũnyũrũria aruna wa kĩũteti a kuma mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Sisi tukisema two term, hatusemi two term ya siasa, tunasema two term ya maendeleo. William Ruto alikuwa Homa Bay, mliona alifungua miradi mingi sana huko ya maendeleo. Ni kweli masiku kweli hiyo watu ya Homa Bay walichagua yeye. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi. Mwalimu ũrĩa ũngĩrwo ũrĩagwo wega, mũcara wake wongererekeire na 4,000. Oko nĩ ũraigua he thukuru iraheo mbia nyingĩ na nĩ thukuru atĩ itoĩkaine. Ũrenda kũnjĩra haha thirikari ndĩrĩ na rekondi kana mathabu ndiũĩ atĩ thukuru icio itirĩ ho. Last time nĩ cukuru ciahingirwo tene tondũ gũtiarĩ na mbeca cia gũsustain ciana cukuru. Tondũ ciana nĩ irahingũra cukuru muthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday. Ithu tũngĩhoya minister wa gĩthomo mbeca reke ciĩkĩrwo macukuru-inĩ. Aciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu no mathiĩte na mbere na gũtetia mũtugo wa mathukuru ma mũingĩ wa kũmetagia mbeca nyingĩ cia bithi na ingĩ cia mahũthĩro ma arutwo. Arĩa maranĩirie na mwandĩki Salome Murugi maugĩte ngarama ya gĩthomo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ makĩria mathukuru-inĩ ma mũingĩ ona thengia thirikari kwĩranĩra kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Aciari aya marauga ati ni mararemererwo muno ni murigo wa guthomithia ciana ciao tondu maita maingi ni makoretwo magĩtio marĩhi ma indo itiganĩte thukuru, mbeca iria marauga ni nyingi muno kurio na makauga ni mararigwo kana gĩthomo hatarĩ marĩhi no kĩrutagwo ni thirikari cukuru-inĩ cia mũingĩ. Kũringana na ũrĩa thirikari yaugire atĩ gĩthomo nĩ gĩa tũhũrĩ, warora ũgakora gĩthomo kĩu aciari metagio tũbeca tũnini magana merĩ matatũ mana, ũguo maugaga gĩthomo nĩ gĩa tũhũ. Ithuĩ twĩ ta aciari ũkaona arĩ ona gatithio tondu mbeca icio no tũrutaga. Ngarama ya mũtũrĩre ĩ igũrũ mũno. Rĩu waringithania nginya mwana ũcio no arendekana kũrĩa, no arendekana nginya nguo icio uniform icio na kila kĩndũ. Na rĩu gũkĩrwo mathomo nĩ ma tũhũ. Warora ũkona gũtirĩ mathomo ma tũhũ. Unakuta kwamba ukifika kule shule kwenyewe kuna fedha zingine nyingi sana unaandikiwa, lakini kuna sijui za watoto sijui watakuwa wanakula nini, kuna zingine huwa tunaambiwa ati ni za tuition. Hata juzi tumeandikiwa kwamba tunafaa kulipa pesa za hall, na hii hall ambayo tunaambiwa tujenge kuna hall nyingine tunashangaa tunafaa kujenga nyingine ama ile inafaa kutengenezwa, na hiyo ni kazi yetu ama ni kazi ya serikali. Makiaria gũkũ Eldoret county-inĩ ya Uasin Gishu ni maroria thirikari gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kwamũrĩra ministry ya gĩthomo mbeca cia kũigana, kinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria
ciana nyingĩ kuma famĩlĩ iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca gũkorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo. Tũgũkorwo na society ĩngĩ egoka hau baadaye ya ciana itarĩ thomu iria cirĩ megũthĩnĩka, ũguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩtige gũthaka na gĩthomo tondũ kũhegia ciana nĩguo kũmateithia na kũu nĩkuo ũini wa aciari through gũthomithia ciana ciao. Ithuĩ tũrabatara capitation tondũ ũhoro ũrĩa wa nĩ atĩ ona mũciari ũcio rĩrwo atĩ gama ndarĩ na kĩndũ, ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ gĩthomo kĩrĩa ciana irathoma nĩ kwaga gĩkwaga. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Aciari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ morĩtie thirikari ĩrekererie kĩgĩna kĩa mathomo tene rĩrĩa arutwo merekeire kũhingũra thukuru kiumia-inĩ gĩũkĩte, na thirikari ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria kĩgĩna kĩu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mathukuru ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩari aratarĩria. Kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria na kũhũra njeki mathomo kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio mathukuru-inĩ kuma kũrĩ thirikari nene gĩkoretwo gĩgĩcererwo na ũguo kũritũhia mĩhang'o mathukuru-inĩ maingĩ. Mimi nataka kuomba serikali, tunaona watu wakitembea na mandege na pesa mingi kwa mifuko, hiyo pesa waeke kwa elimu ndio ikuje shule, wazazi wasaidike, wanafunzi waweze kusoma. Rĩrĩ arutwo merekeire gũcokereria thukuru-inĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte, aciari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Amarĩtwo njĩtagwo Henry Kĩnuthia kana Turu, na ndĩ mũikari wa Gũkũngũngũ. Kĩrĩa niĩ ndĩroria thirikari orĩndĩ rĩu kuma Tuesday thukuru nĩ ikahingũrwo, na rĩu thirikari nĩ ĩracerithĩria mbia. Tau nĩ ũraigua ona nginya arimũ mathukuru mena mathirĩ, okorwo nĩ macekondarĩ mena mathirĩ, thirikari nĩ ĩracerithĩria mbia cia gĩthomo. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, ciana ciaga wona gwacerithĩrio mbia-ĩ megũcoka mathome gĩthomo kĩrĩkũ? Tondũ rĩu ũmenye gĩthomo wona mbeca ta icio ciacerithĩrio, thukuru ona headmaster kana principal ũrĩa wĩ thukuru megũkorwo na thĩna nginya tondũ matirĩ na gĩa kũgũra irio, matirĩ na gĩa kũbanga okorwo nĩ ũhoro wa mabuku, matirĩ na ũhoro wa kũbanga okorwo nĩ aruti a wĩra arĩa marutaga staff a wĩra a thukuru kũu. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana rĩa kwandĩkithia ciana ciothe rungu rwa mũtaratara wa NEMIS nĩ rĩikĩtio, kuona ti arutwo othe makoretwo marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wanjikũ kuma Kajiado ya Rũgongo. Macukuru maitũ mostly administration na the head teachers nĩ wega ciana ici ikorwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩndũ tũreta NEMIS ya bũrũri, ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ nĩ tũramenya wega rĩrĩa thirikari ĩragayania mbia ici gwĩ ciana itarĩ system-inĩ, na koguo kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩheanwo macukuru-rĩ gĩgakorwo ti kĩgĩna kĩiganĩte. Nĩkĩ? Reke tuge hihi ta cukuru ĩno ĩgũkũ gwitũ ya Kiserian Primary ĩna population ya ciana ta 3,000, no nĩ ciana cigana ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa system ya thirikari, ũgakora ti ciana ciothe ciĩkĩrĩtwo hau. Koguo rĩrĩa mbia ici iraganio kana rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩratũmwo macukuru ngũrani-rĩ, ti ciana ciothe cihotete gwĩkĩrwo thĩinĩ wa system ya NEMIS. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigũmĩirwo na njĩra nene nĩ mĩrimũ ya meciria gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen akiuga thĩna ũcio umanĩte na ũhũthĩri wa ihinda iraya wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia, na kũrũmĩrĩra thĩna ũcio rĩu mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya gũtwarithia mĩithikiri mwena wa Mathira arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthomithia mũingĩ nĩguo ũgatigaga gũkira na mathĩna ma meciria. Mwandĩki Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Riboti yake ĩgĩtũtirihĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1. Thina wa meciria ucungagiriria gicunjĩ gĩa 13 harĩ igana gĩa ikuũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩhitha na gũkira na thĩna ũyũ. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arĩa marabatara ũrigiti wa thĩna ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩgĩthaganĩtie mĩhang'o ya ũtwarithia wa maithikiri nĩguo gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũgima wa meciria. Rĩtana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ andũ othe nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndũcagũraga, na nĩkĩo ũrona twĩna ciana haha, twĩna mbeũ njĩthĩ na twĩna
na andu agima koguo ri murimu uyu ri ti wa mundu umwe andu ni matige gwitigira kwaria ni moke twaranirie. Penina Njeri mutongoria wa mbeũ njĩthĩ arĩ rungu rwa gikundi kĩa Njeri Mazingira akiuga thĩna uyu no ũhũranwo naguo andu mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyaria. In a crowd of 10, 8 makoragwo na thĩna wa meciria no aingĩ aitũ tũtiĩtĩkagĩra kwaria tukoragwo twĩkĩrĩte mask ya gũ smile but behind us ni tũracafa muno then at the end of it all mundu agathia keruta muoyo. Rĩu nĩkĩo tũra encourage mbeũ njĩthĩ especially arũme the boy child metĩkĩre kwaria na tuhote kuthondeka society itũ tuikare tũrĩ na ũgima wega wa meciria. Senator wa Nyeri Wahũma Matinga na akiuga nĩ kũrabatara watho ũrĩa ũkũhotithia gũthaitĩra arĩa marĩ na thĩna wa meciria. Nĩ tuoya atĩ nĩ kũrĩ na policy no implementation ya policies icio nĩ very weak tukamenya hatirĩ na watho thondeketwo mĩtaratara ĩthondeketwo thĩinĩ wa devolution nĩ topic imwe twakoretwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa devolution conference thĩinĩ wa Homa Bay tukauga nĩ tũkwenda twĩkĩre mĩtaratara safe houses nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩiga kĩgĩna kando nĩgetha maũndũ ta maya magatiga gũtigwo moko-inĩ ma andũ kĩũmbe magakorwo atĩ harĩ handũ tũngĩcoka ta county government hakorwo na intervention nĩgetha tũkorwo twĩna concerted effort ya ku make sure maũndũ maya nĩ twamara. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte thĩna ũyũ wa mũrimũ wa meciria wongererekete nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa njohi na dawa cia kũrebia kwa ihinda iraihu. Result of this use, long-term use by various people who are still recovering, we have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mene coyi wa ithabethi kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawoigia njehanamu takĩmakio nĩ Ngai. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# Agricultural Society of Kenya nĩ maramwĩta monani-inĩ ma ũrĩmi marĩa maretwo Central Kenya National Show marĩa magakorwo tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũrĩa Kabirũ-inĩ Showground Nyeri. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na njorua kuma honge itiganĩte makĩria ma 150 ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara matiganĩte na angĩ aingĩ. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana, nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na mbere makarĩhio ciringi 250 nacio ciana ciringi 200. Arĩa mangĩenda kũnina indo ciao nĩ marorio meyandĩkithie mbere ya tarĩki 9 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũgerera www.ask.co.ke ona kana ũtwandĩkĩre email nyeri@ask.co.ke. nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke hũra 0701 749 953. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu muradhime nagirumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kanitha-ini gia Thires, Muhothires, Gicunjires, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na nie bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira ni tugomane hatari gucererwo mapema ndio best Inoro aikaria gakeu nginya mukeu mukidu o nginya gikidu othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Waigua rwimbo kwagira ati ngoro njega ya Maria utuhoere metagwo atia muini wa rwimbo ruru etagwo atia andikitwo hau kwaya no ri etagwo atia ruru twaga ni mugikuyu kwaya ni nyimbo cia gathoreki nyingĩ rĩ niĩ iria ingĩithĩria rĩ no ngwĩria ũhoro wa mũgĩkũyũ kwaya rĩu rũrathimĩte mwarimũ Njagoni wega mwarimũ Njagoni rĩu thaa ici urauga atĩa rĩu akaigua wega sana makĩria rĩu ndiria kwĩra nĩ tũrakũngũagĩra mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Mathamĩri agĩtuo mũtheru kana ngatha ya igũrũ na thĩ the queenship of Mary Mother of Jesus tumwitaga Maria Mutheru yes nĩ makĩgeithĩke mũno mũno mbarĩ othe ya Maria arĩa yarũma mageithĩke mũno nĩ maigua wega sana na tamaka nĩ ũgeithĩtio biũ nĩ nani nĩ ũgeithĩtio mũno nani kusha salimia mũthuri wamba kũnjĩra ngũgeithie rĩ nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Githinji Dickson Githinji rĩ nĩ wa kũrĩa gwitũ Laikipia kwao nĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũhotetu kana Mũhotetu no Mũhotetu no nĩ wa rĩrĩ harĩa kwao rĩu nĩ harĩa handũ etagwo Karaba rĩu rĩ arĩ na igongona nĩ mũini by the way nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rwake haha nĩ kanda ĩkoretwo ndikwĩra Laikipia gũtiumĩte aini aingĩ no ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa rĩu ngũgeithia Wangari wa Kambera aca na urenda gũtũtua famous nĩkĩ ũyũ nĩ ũmwe ũgeria gũkĩmũkĩrĩria andũ ang'aru na ithuĩ ndũgũtũkĩrĩria gĩthemba kĩu ningĩ kandeno rĩu nĩ ũmwe wa arĩa makiumĩte kũu akoretwo music-inĩ for 10 years 10 good years na ena kĩndũ gĩgwĩtwo gũgĩkenera mĩaka ĩyo 10 that mwisho wa mweri ũyũ 31st August harĩa Karaba Primary School na anjĩra ngũgeithie mũno nĩ kũnjĩtĩra ekũnjĩtagĩra akanjĩra atĩrĩrĩ make sure mũgagĩũka na mũgũrĩra wĩra anjĩra ĩhĩ horera ningĩ rĩu thikũ ici rĩ igongona ta rĩu nĩ to nginya atĩ hard copy maũndũ nĩ maingĩ nĩ akĩrĩ okĩrĩa ũgagĩka atĩ rĩu rĩ nĩ ũhoro mwega ona rwĩmbo rwake nĩ ngũkũnengereria nĩ ngũgũthakĩra ithaa rĩngĩ nĩ wageithio nĩ rĩrĩ Engineer Simon Muigai ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minneapolis kũrĩa Minnesota mitambo-inĩ nĩ aratũthikĩrĩria nĩkĩ waigua Minneapolis wamba kũmburasi nĩ ũrĩa ũramĩtamuka nĩ ũroka wega ona Jehova nĩ aranjĩta andũ arĩa ũracera nao rĩ nĩ athitu ahuhĩrĩirie ũka andũ arĩa ũracera nao ndũngĩhota kũgweta kĩndũ gĩgwĩtwo Minneapolis gĩthemba kĩu na wĩikare oro kũu ũka ndaheneria anjĩre mĩtambo-inĩ mũno akondani kabisa aranjĩra ngũgeithie mũndũ ũngĩ ũkũnjĩrĩte ngũgeithie na ndikae gũgũkinyĩria ici nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Cege wa Step na Cege wa Step nĩ egũkũgeithĩtie na ndĩgũciamũkĩrĩte no rĩrĩ thĩna wake nĩ ũmwe arauga atĩrĩrĩ wambia mũgũre wewe acha Manchester tuliwachapa stats don't win goals win nyinyi kaeni hivyo vile mlikaa wacheni kusema ati Arsenal ilicheza Shege wa Step akoragwo kũrĩa Cocoa Beach kũrĩa Florida Shege tũkugaga atĩrĩrĩ
tutirarega by the end of the 90 minutes turoraga no rainukia point 3 no ria cinuke tutirenda kumenya muno no rukire tukugaga ni riri na Arsenal ni maigira kiharo uria tukugaga ni riri ni muthakire weka analysis yo thaki wa kirabu kiu ukiringithania na kimera kiria kirabu kiu kiumite ni ukumenya kana kiri na mogaruruku kana gitire na mogaruruku to ndamenya ona gikorwo muruti fan wa Manchester United mundu wothe werorire ngucanio ya muthenya wa kiumia korwo Manchester United ire yathakaga kiumia ni ire itwari nayo tukirikia season ya 2024-2025 tungia kanditwo bao igukira makiria mainya ni kirabu kia Arsenal twi mucii tungionete ugwati munene no riu ri at least kiumia ni mwageragia gucokia na tukauga ukirora ginya highlights ya muthako ucio tiga ni mundu gwitwo raya Arsenal ni magakorirwo marutite ciao igire magiatamurirwo o wega yes magiatamurirwo oro wega ni magiatamurirwo na ni magiakorirwo na ihinda iritu ona ni twamathukirie na makimenya na kweli hii sio ile Manchester tulikuwa tumezoea hii sio ile moja tu yenye tulikuwa tumezoea leo maundu ni macenjetie na tuseme ukweli tuambiane ukweli riu hena ngucanio cia kuria ni urageithio muno ni mundu gwitwo Gabuthia Peter Gabuthia ari okuo kada ya kuria Nyakio mwire Defio tondu Gabuthia Defio we Gabuthia wa kuria Nyakio aranjira riu ningi maundu mega menjira tondu riu ningi mari kuguneka na tournament ingi ya muthuri ugwitwo Ibrahim Waweru urio mabangire ngucanio kana tournament mwena uyu wa Nyakio na ni ngucanio njega we tondu ndirona muhotani ni agakorwo akiria ke manjika kega muhotani ni ahituka na ithoje 40,000 ti kindu gia ithako we kana ni atia 80,000 ni besha ti besha njuru na ina ginya muthako wa volleyball hotani makiria 30,000 yes ginya football ya iretu makirio kuo na riu ninge ngucanio ici iri kurigana na Gabuthia aranjira me ukorwo me timu cigana me ukorwo mabati ukorwo me timu 22 no riu mena bari na 19 iria cikiri registered thini wa ward ino nigetha makionerwo megugithaka riu ni magibanganite tondu gutiri kukiria marigu ni kuingira kiharo mapema na mapema muthenya wa rucio niguo mweri 24 kihunguru magathaka na Ragia thaa 6 cia miaraho Karangatha nao mathake na ndomegutwo Suva thaa 8 Mukiri nao magathaka na Bongo thaa 10 cia hwaini ngwihoka ici igakorwo igithakirwo kiharo-ini gia Karangatha tondu nikio kiri haria ga tauni-ini ya Karangatha nigetha macambiki makorwo makiyumire ukionera ngucanio icio na ndomire nginya cia date 31 muthia wa mweri weekend-ini ngiroka na cia tariki 7 mweri urio ungi wa kenda tugacithoma ici weekend no mbere nene ni kihunguru magithaka na Ragia rucio Karangatha makionana na Suva na ndomegutwo Mukiri makihura na ndomegutwo Bongo FC thaa 10 rucio kiharo-ini gia Karangatha na tukomendithiria wega anake ni mathake airetu ni mathake young mothers young fathers turike kiharo twetukura ngiko twina iheo cio thaki tuona tumieke tutigete kiremieke thie tuonjorithie taranda citu nigetha maundu namo makoma magitwagirira sana twiragwo shekolde wacu mugunda sitiamukorire toro ona na magunikaga makioneka ati ni matuika ni iheo ciao ri ni makurikana ni agurwo ni kirabu kingiri ni ana makorogwo me kiharo tayari koguo no mieke ya kwandandura uhoro wao wa ukorwo makigacirithia nginya ta athaki koguo all the best to teams cia Nyakio mukiingira thini wa tournament ya mundu gwitwo Ibrahim akuria mwena wake na gofu kabisa riu ri turathie wega vio tuikirie oro hanini mundu no atutumire bitika cia kiria cia kwa icagi-ini haria ha 22989 ona watuikirie bitika cia nyu hau tugugiciona na maundu matigũgikorwo me maundu very nice nicio cia kuria riri hena Genzi tournament ya kuria kaunti ya Murang'a ni uramerikana ni rathia na mbere thini wa bodi riu ni abatirite thini wa ikireka ria constituency kana cigo cia ubunge kana sub counties weekend kwambiririo muthi umuthi ni cigo githakagwo kuria mwena wa Gatanga Kandara Kigumo Maragwa iharo-ini gia Kimorori arume ni kuo matinda Gakoigo ni kuo iretu makiuma kuria kiharo mwena wa kiharo kia Mumbi ni kuo arume meguthakagira na Ihura ni kuo airetu mwena wa kiharo makiuma Kagema General Kago ni kuo timu cia arume na iretu cigutunganaga na kuria Mathioya kwa mundu gwitwo Valencia wa Kagumo-ini makiuma thini wa kiharo
Kiaruri. Icio ni constituency level. Nigetha quarter finals na semis cikorwo igithakwo Jumamothi yukite ya tariki 30 na igaikithakirwo atumia kana iretu magathakira mwena wa Ihura nao arume mathakire mwena wa Mombi Stadium cio ikiri kuria mwena wa Murang'a Town kwambiriria rucini thaa 2 icio niguo ciagikinya quarter final weekend ire igiukite nigetha tukione finals nacio cithakwo tariki 31 Saturday ya tariki 31 kiaro-ini kia Mombi na gukirira mubira wa maguru kwina mahenya ma 1500 meters kwina 100 meters na kurio bado atumia na arume magikeina women dance singing and dancing niguo thogotha hapa kule nigetha ginya kuingata mirimu ino yo kuru-ini na mirimu ya meciria rigo ikinya final riu tigugitigerera riu ahotani makithukirwo kiria meguthukirwo timu iria ciothe iranyitire itemi cikione kiria cigukiona na maundu macio mothe maikorwo makiagirira muno kuria kaunti-ini ya Murang'a kabisa riu ri mundu gwitwo Joramu Burundona ni andumira the cowboy arajira muthe kuma na build up match iria guthakagirwo kuria kundu gugwitwo Kiawairia primary yuma gatagati ka imwana cia G Olympics magicamania na imwana cia KU ithakirwo thaa 8 ndanahe maumirira na arakinjira ino ni ajira te andu megwitwo guku Kiawairia ri nikuo home ground ya andu megwitwo Karatina United na tondu Karatina United mauma riu rucio mena game wingi na imwana cia G Olympics kwa hivyo tungoje tuone itakuwa namna gani hena ngucanio ingĩ cirarĩ cia rĩrĩ cia mũndũ cia kũrĩa Subukia cia thubukia cia MCA Isabella ngucanio cia MCA Isabella muthenya wa rũcio rĩ zone ya Tetu rĩ Bullet magathaka na Young Stars thaa 8 cia mĩaraho Kahatia nao magakorwo magĩtũngana na Umoja FC thaa 10 zone ya Kieni Miroreni magathaka na TVC thaa 10 na Kieni mathake na S Valley thaa 8 Subukia zone Suka magathaka na Moro Boys thaa 6 na Moro Wolves mathake na Spartan thaa 8 cia mĩaraho ici ni mundu gwitwo Duncan Maina akimenyithia kuma kuria mwena wa Subukia ciri cia ward ya Thubukia rungu rwa MCA Isabella kabisa tutire hothe riu tuichonja reke twambe tuikirie ro hanini mugure tugukorwo tugicokereria kunde tumae tukorwo tugicokereria ruru ni rwa mundu witagwo riri Dickson Githenje ndia kwira Laikipia's finest Laikipia's finest Kaibaga ni kuri mundu inaga by the way igigo chaina no wiri wa mugithi Kaibaga ni kuri tiga wiri hena riri hena madam wari nominated MCA wetagwo anga something Githai tareke ni aya ore ini kai ini uyu etagwo Jacinta Githai uyu ni nguguthakira wauga ati gutiri ritwa ati gutiri kiria ya kwanyu no to kuri uta ukimenya riu aini ati gukurorera etagwo Jacinta Githai na ari nominated egwire wa kuu Kaibaga no riu tugicokereria undirikania atiriri wagoconi oririe kiuria ni muthaki uriku wa Harambee Stars uragukenirie muno mbitikaini cia CHAN 2024 marauga atia araniria na Inoro na waraniria na Kwanduka atumia tafadhali wachana na Mushiri unatiga mwingine Mansur endelea unataka Subu endelea mwingine Abud endelea akiatumia young mothers endelea aiwe kwa tamonete na thura ciao hapa kwa hapa Austin matiga kija maragikeni no Siraj goalkeeper oreko hena goalkeeper ige hena Faruk na hena nuonete close up ya Brian Omondi ebuni mama kairia ni manengo kwanirira Ethan niu ni ndunongo mwanirira mamake Ethan ati ine mitugo
arauga atia mamake Ithat tugo page-ini mamake Adrian no hi how why Agocoria akiuririe ciuria atiriri ideu ati ni uria ati ni Omondi ndu reke ngwire hena angi a captain hena Abud Omar guy somebody tell Owino ya gutiri Muciri ni uraigua tareto Muciri ni mugwete Engineer John Mwaniki Muciri we appreciate all of them Terry Kariz Muciri was the best Edu Ax every player was incredibly good asante sana Margaret Mushwe the military man ucio ni Muciri Daniel Derito Wesley Ogam his cancelled goal would have sent us to the semis ni tukaigua guo tukamenya Joy Esther Muciri gaitu gagwiciarira woi kauneka na mbale nigakuria Busia ati show shy cool our own Omondi the goalkeeper we Susan waigua othe Muciri since he dropped that ball he killed atiga nao abioti we no uragukenirie muno we to no mugiri gocio wa Sara atiriri jarie ta utamugure mwana asa na igwa mami ni akenjirite horo wa Muciri abu ajiri akwirite horo wa Muciri hena riri Muciri is hena riri supu Supu is at just 19 years, 21 years. That is even crisis. That is illegal. Hena riri. Hena madam wigi bado TikTok. Sini cia kwa isi ndirakuonecia madam wigi ya kura TikTok ya kura Rware. He Beni Makathi. Wajaneni na Mubaba bwana. Bala. Kirathimo kia muoyo na kia uhono kio ndoigane wega ni wega ni kunyonera gitumi kia korwo ndi muoyo muthenya wa umuthi ithengio ni kuherwo thango tungata iurio ndoiga kaba waku maita igana kenagia mwathani nĩwendo na tha ciaku indũirie muoyo nĩ wega nĩ kũnyonera gĩtũmi kĩa korwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ĩthengio nĩ kũherwo thango tungata kĩũrio ndũiga kaba waku maita igana Kiwa ko kwenda na ko kwe akaniria
gĩakwa ndĩrega nĩ kũnyonera gĩtũmi gĩakorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ gĩthengio nĩ kũheo thago tungata ikĩũrio ndoiga kaba waku maita igana. Kĩrĩra gĩaku baba kana nyũrũrie roho waku mũtheru ikana merio nĩ kĩũngũyũ ta njona kwenda thayũ nawe nĩguo ndĩtũrĩre kĩwega nĩ kũnyonera gĩtũmi gĩakorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ gĩthengio nĩ kũheo thago tungata ikĩũrio ndoiga kaba waku maita igana kĩwega kũnyonera gĩtũmi gĩakorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ gĩthengio nĩ kũheo thago tungata ikĩũrio ndoiga kaba waku maita igana. Rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Dickson Githenji nĩ wa kũrĩa Karafa Finest kũrĩa mũhotetwo wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo area cia Jefi angĩkorwo nona umĩte rĩrĩ umĩte Nyahururu rĩ he handũ ũthiaga ũkahĩtũka barabara ũtorathiĩ rĩ Muruti athiĩ ũkahĩtũka harĩa ha mũndũ gwĩtwo ũkahĩtũka Jefi town ugacoka ukambatĩrĩra ũndũ ũgĩthiĩ wĩigue rĩu nĩ waingĩra mairia ma mũhotetwo rĩu mũhotetwo kwao nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karafa kũu nĩ kwega kũu nĩ kwao kũrĩa kana mũthengera ĩnakũ mũthengera rĩu rĩ mũthengera ũgũkinya handũ hetagwo mairo mũgwanja kana saba ũbranchere rĩu hau rĩu branchere ũthiĩ ũkore handũ hetagwo ha Wanjikũ wacemania ha Wanjikũ ume ha Wanjikũ ũthiĩ handũ hetagwo Gatero Gatero Girls thiĩ Gatero wambambate igũrũ rĩu hau wambatarĩ rĩu tiho ũgĩthiĩ ũgĩkore mũthengera wona wakora mũthengera rĩ hau mũthengera nĩ gataũni ge barabara-inĩ wona warĩkania nako rĩ ucoke ũkĩre ũguo ũthiĩ ũikũrũkĩre handũ hetagwo Karandi coke ũthiĩ ũguo ũthiĩ handũ hetagwo Tandarĩ ona wandarĩria rĩ kidogo mabu nĩ gũtharũka mũtwe asa ndĩkĩtharũka nĩ gũbatara ũceracere area ĩyo rĩ kwenda o mũndũ wĩyũmĩrĩirie tondũ kuma harĩa handũ hetagwo mairo mũgwanja kwambata ũguo kwĩ mĩtitũ mĩnene mũno anyita na nĩ kũ nyamũ cia gĩthaka ni rĩmwe ũgĩthiĩ ũgacemania njogu nĩ ciumagĩra once in a while no rĩu thaa ici nĩ ciatigire kumĩra ta tene ũrĩa ciumagĩra rĩu thaa ici nĩ ciatigire kumĩra mũno. Very nice. Good. No ageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo City mwene Toro mwĩtaga City mwene Toro akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Toro mĩtambo-inĩ mũno mena mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ Mũthamaki na Wachira Mũkadudu jeshi ĩyo yothe area ya kũgeithia sana. Nimesalimika nikukwĩrĩte cia rĩrĩ cia muthaki wa kirabu kia Murang'a Seal uronekire nenda-inĩ hana tarĩ gũcangiria aracangiria arakenerera rĩrĩ kuhotwo kwa Harambee Stars nĩ Kenya nĩ kirabu kia Madagascar aretwo Victor no gwĩciria video nĩ kuoyera iroirwo out of hand ni by the way tiga agĩka atĩrĩ akorwo apologize etagwo Victor Haki tiga apologize rĩ ni tiga ndona apologize rĩ
itamaka ndingĩamwĩra apologize iko nĩ niĩ tondũ no amenya tondũ angĩkorwo intention yake ndĩrarĩ atĩ ndĩrarĩ ndingĩona nĩ ũkuona tondũ video niĩ mũra-interpreti ũhoro ũcio niĩ nĩ inyuĩ mũreihũrĩirie maũndũ marĩa mũrendaga kwĩihũrĩria tokorwo mũthaki ũcio ndereroragĩra ngucanio ĩyo no rĩu nĩ karahethũkana tondũ we mwenyewe nĩ mũthaki na in the patriotism kana gũkorwo twĩ patriotic tikwaria mũno no nĩ tũkĩũĩ rĩngĩ mũthaki ona kĩrabu no gĩkorwo nĩ kĩramũ pressure tondũ Murang'a Seals nĩ kĩrabu kĩragĩthaka thĩinĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ so rĩngĩ hena conduct ĩrĩa mũthaki agĩbataire gũkorwo arĩ nayo. By the way nĩ mareheririe coach Yusuf Chipo nĩ arathire ũyũ ũramahonokirie kuma kĩrĩa ndonire by the way mũgũre andũ acio nĩ marekereria rĩrĩ list nene kĩrĩa nginya mũgwimi wa mawamba Joe Waithera ni marekereria andũ aingĩ mũno no kwĩna fununu ya gũthii kĩrabu kĩrĩ igũrũ na noguo tũngĩkĩenda akorwo agĩgĩka nginya Owino he kandenge yathakaga yetagwo Owino something Owino defender hatari sana wanathakĩra nginya Harambe nĩ maramũrekereirie nĩtagwo ndĩraiguire ndeto ta icio. Okay nĩ tũkũmenya nĩ atĩa gũkorwo tũkigwa nĩ kwĩhanda September thũgũrĩ hingwo rĩ tũkũmenya nĩ megũkorwo kiumia kĩrĩa kĩngĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ first September of nini rĩu kũrĩa mbĩtĩka cia Inu Atalanta mashinani kũrĩa wadi-inĩ ya kũrĩa Gwaitũ akaimbaga tũrĩa tũramenyithio nĩ mũndũ witũ Franco wa Kandutura yes ngucanio nĩ igakorwo igĩthakwo mũthenya wa rũciũ igathakĩrwo iharo-inĩ cia Bahati na Kandutura ndũrakĩona matũra macio Bahati na Kandutush Bahati na Kandutura Bahati thaa 8 Akaso FC magakorwo magĩthaka na Armstrong United na yo Karima ithake na Jungle Lions thaa 10 kĩharo-inĩ gwĩcinĩro gathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kandutura na ici nĩ cia Muhesh mũndũ gwĩtwo Honorable Simon Kamau arĩ mbĩtĩka cia kũinua Atalanta mashinani na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ Franco timu ciothe ũhotani na nĩgetha mũkĩige handũ hega rĩrĩ tũraugire ikoraga wacio mũgũnda mujitume mĩbira mwanagererio mũgagĩthaka nginya gatambũka ingĩ nĩ gũka na nĩ wagĩthio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stanley Wachira wa Murata Butchery anasema wa Shamata anajira geithĩria Shoi wa Ithafedhi na mimi nimesalimika sana ni vizuri sana ndageithĩka mũno rĩu rĩ ndagĩtarĩ haha Daktari is here. Daktari. Thank you. How are you doing? I'm fine, thank you. Kasalama. No ndiro ria turagikiro. Riu ri ndeto icio no amenya ndikwenda ucokie tondu no ndire uria hamuthuri wetagwo Soldier kana Man. Man ararakarire. Aroire mai na njagi. Arainĩkĩrĩria. Cira nĩ tũthiĩ. Kwenda maũndũ ine ajerire nĩ tũthiĩ nyama nĩ twarĩire nĩ ngothiro tũgũteng'eranagia nayo ũndũ ũcio ũrarĩ mũru wendo ũnona ũrĩa andũ nĩahatĩrĩrie niĩ reke ngwĩre niĩ hakwa personally reke ndige kwaria wa andũ arĩa gũtinda atĩ ũkĩaria niĩ hakwa mũndũ kĩũmbe ndaiguire ndathirwo nĩ inya no rĩrĩ tuge ithuĩ ta afuasi a Arsenal tukoiga there is always another season. You have seen worse. Tuonete maũndũ maingĩ maũndũ nĩ tuonete rĩu koguo rĩ reke tũhorere o ũguo tuge ũguo nĩguo gũthiaga anyway ithi cia mwanya nĩ hekana itagwo Chege Chege White House kuma kũrĩa Kasuku Oljorok yandĩ mũgeithia mũno mena njamba ĩgwĩtwo Manase mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno etagwo Geoffrey Karanja koragwo One World Computer Technologies gũkũ mũciĩ wa Nairobi no aririkana ngĩkwĩra ũhoro wake harĩa kũng'ethera 680 hau Ecobank Plaza koragwo Standard Street Building hau ũguo nĩho akoragwo
muthuri murata wakwa muno nake ni murata wa ndagitari Kibicio muno menduku muno na onake ni akunjirite ndimugeithie na no ndirakimuhe pole to ni atigitwo ni nephew yake gwitwo Simon Kimani Mbugua muikia hi ni akuria kia wa Ndathigi village kamera poleni sana ni twathie na mbere na kuhoreria ngoro ciao eni kabisa hena kaundu ke haha confusion ke haha nuona rora haha acio marauga quarter final semi final no rathi ni Morocco versus Senegal nayo site yao ri on the website ri marauga ni Madagascar na Senegal niki confusion ya CAF ndiramenya nona ino irauga ni Morocco magathaka na Senegal na wandu megwitwo yes Morocco versus Senegal nayo website ya African Nations Champions website irauga Madagascar gathaka na Senegal tu nona ni maratu confuse kwena confusion hawe no ni tugukimenya kahora tugukimenya kahora this is Africa maundu tamacio matiaga ma Africa ye ni tumenyerete ta mundu ha tumwitaga Kafore Daniel na gwiciria riri ni akirite gikiro kiu akirite gikiro kiu okay maundu maria areka ati ni we gikiro kingi ni akirite kiu gia Chan ageitheka muno Kafore Daniel ageitheka muno riu ndugatha reke ithu tugutige mani ona gutuka ru ukirораgira muvira uyu wa riri wa Arsenal na Leeds mwadiga ta mwadiga guku oguo ni gukorwo riri ni kurora ino game ri ya Arsenal na Leeds United koguo ni maugire ngucanio horo ni maugire horo ni ndaririkana na no menya hende Leicester yokite na mururu mwege ukegituthu muthuri ucio ni agia na injury tari njega etagwo Martin Odegaard asa ndona tari gucenjia ungigia ona injury ya kiria hoguo yaha kiandaini kiandaini karagwo injuru muno no kuririkana Musara ni aunirwo ni mundu gwitwo ria kamurku ndienda ukona aunirwo ri ucio amunire ndimuthuire nginya umuthu ndienda kumuona tagwo Sergio Ramos ni atuhiteirie muno njigua ati ni aheirwo nginya warning ni atuhiteirie kanyange kuria kundu gugwitwo kira niki ngwire korwo ndari hakuhiri ni angionire u aiteirwo death threats cia kuai kukanyanga ije niki ngwire atuhiteirie muno na ithuĩ referee ucio tigare na horo ucio undu gwitwo Mũgĩkũnjũ ugie na ihinda ucio tigera Okia Omtata tigara cio Okia Omtata riu ri as far as Okia Omtata is around tukaigua makite he will take care of ni kumenyera maundu macio sawa ithuĩ nĩ twaumĩra njĩtagwo General Cohi wa Ithe Fethi na njĩtagwo mugire wa Korirwo the Super League riu tugagĩtũngana o Tuesday yes Tuesday kiroko gĩa tene tupatane hiyo masaa ndio hiyo sasa tũgũthio na kumurika chani by the way tutiramerekia nginya ithire final ya Kasarani na tondu tutigagĩkorwo kuo ri na ndĩrona riu East Africa no kũrutwo tweherera ri tutigia riu Sudan Algeria twatigia riu na Sudan ĩngĩhũra Algeria then Kosafa tu thĩinĩ no tukorwo no twĩna mũndũ wa gũtũnyitĩra itemi okay sawa karibuni sana thank you asante Ngakiumira ngai ni ngagukora
kio mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM muno mucio wotu ginotana getwo mugikujo na ndidoka nigetha ngoroge guthomera imenyithia ciria marikitie kuhurukio ni mwathani umuthi ndia na imenyithia cia bata kwa guthomera o imenyithia ciria marikitie kuhurukio ni mwathani na aria othe matigitwo ni endo wao kuma kwa Inoro FM tukamwira ngai witu athie na mbere na kuhoreria ngoro cianyu thaigire riu ihitukitie ndagika 5 tu. Ni wega reke ngunyitio geni nguthomera imenyithia oringi njitagwo mugikujo mukumenyithi kugia Sarah Jerry Kimari ni ahurukitio mwathani na ahurukire kuri tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu Tacoma Washington USA une mwari wa Miri Wanjiko Kimari na mutigire Reverend Dr. Major James Kimari Githito na ni mwari na ni nyina wa James Kimari wa Massachusetts USA na ni nyaciarwe wa Clement Cecilia Peter. Ni mwari wa nyina na Jane wa Gari Kimari wa Tacoma Washington, Joyce Ng'endo Kimari wa Michigan USA, Jonathan Githito Kimari wa Kenya na mutigiri Timothy Ngugi. Ni tata na shosho waige kwa shamanio kwa mucie muthure Kanyarire hakwena kanitha wa SDO muthenya kuhoyana kuhariria mathiko mwiro kutwa PC Kikuyu mochari muthenya wa keri ni tariki 23 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 3 cia rucine mahoya magakorwo kanitha-ini wa ICK St Mary's Gure thaa 4 cia rucine mathiko marumirira mugunda-ini wao Ndeia Migumo-ini Kamago Sarah Jerry Kimari gewitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithi kukia Francis Munyiri Dirago ni ahurukitio mwathani thutha wa ndwari ya ihinda inini kwa ni maragima Kieni East Nyeri County oni mwana wa mutigiri Joram Dirago na Lydia Wago muthoni wa mutigiri Gilbert Mwathi na Jedida Wanjiko arali muthuri wa retired Elder Margaret Muthoni Munyiri na ithe wa Lydia Wanjiro Munyiri Eric Dirago Munyiri Kennedy Kamau Munyiri na John Mwangi Munyiri arali father-in-law wa Paul Shannon Beatrice Warukira Mary Wanjiro na Sylvia Muthoni aciarwo na John Mwangi mutigiri Patrick Kafera na mutigaire Anne Nyaguthie Jacinta Gathoni na Joyce Joki nigukawa Ande Munyiri Jonathan Munyiri Derek Munyiri Cruz Munyiri Lemod Washira Jovin Munyiri Tasha Muthoni Miles Jaraba Jakes Dirago Maira Muthoni nage ni brother-in-law wa mutigiri John Mwaniki Madrin Jerry mutigiri Gladys Kanini Eunice Mobi Isabella Wajiro Solomon Riri Douglas Gushara Jane Wagoi Anthony Nyoike Vansa Waboi na Caroline Wagari ali cousin mama na mwanata waige mahana mifago ya mathiko nirathie na mbere gwa kamaragima farafaraini ya Chakasagana State Lodge Road Nyeri thakira cia miraho na Nyeri Ibis Hotel themo ya hwaini oro muthenya ni wakorwo na mahoya makanitha ciothe gwaka mucie maragima kiumia nene rucio tariki 24 mweri wa kanana mwaka uyu thenya cia miraho na mugiro kutwo Outspan Funeral Home Nyeri muthenya wa gatatu tariki 27 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 3 cia rucine igongona ni gakorwo PC maragima thenya cia rucine uthahurukio mugunda-ini wa family maragima ngai witu kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga Francis Munyiri Dirago. Ni mukumenyithi kukia Beatrice Wambui Mugo ni ahurukitio mwathani na ni mwari wa Mary Nyambura Kimani aria monira mutino no wafa ni mukumenyithi kukia Beatrice Wambui Mugo na mwari wake Mary Nyambura Kimani aria monira mutino wa farafara makinuka muthenya wa kiumia hwaini ni mwari wa mutigiri John Jogona Muturi na Mary Nyambura Jogona. Beatrice Wambui ni mutumia wa Samuel Mugo Mwangi nyina wa mwendonire Mary Nyambura Kimani Mugonyi Jogona Mwangi Jeli Maina Robert na Hana aciarwo na Hana Maina Kariuki Theuri Sara Wachara na Wanjiru family na ratano muracemania gwa kamucie ngano-ini rare Joro hakwina Kiruki Center mwiro kutwo Egerton Funeral Home Jumatatu tariki 25 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 3 cia rucine mahana mathiko na mirera gwa kamucie ngano-ini rare na ici Joro hakwina Kiruki Center mama kwega kuraga Beatrice Wambui Mugo na Mary Nyambura Kimani.
nä må kå menya ithiko kä a mä rä Nyambura Kimani o rĩngĩ nĩ mũkũmenya ithiko kĩa Mary Nyambura Kimani ũrĩa wonire mũtino wa barabara mena mamu wao Beatrice Wambui Mugo. Mary nĩ mwarĩ wa Samuel Mugo Mwangi na mũtigiri Beatrice Wambui Mugo anaishi Njoro na nĩ mũtumia James Kimani Njoroge, mwarĩ mũthoni wa mũtigiri Peter Njoroge Njihia na Patricia Wambui Njoroge atumaini Olkalau. Nyina wa Peter Njoroge Philip Mugo na Mase Wambui. Aciarĩirwo na Njoki, Mugonyi, Njuguna, Mwangi, Njeri, Maina, Robert na Hana. Kwacemanio Vienna Hotel Nakuru thaa 7 cia mĩaraho na kwa mũciĩ Upper Gilgil Scheme Tumaini Location Olkalau thaa 9 cia mĩaraho na Karuto Nakuru PNN Nakuru Jumatano tarĩki 27 mweri wa 4 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra mũciĩ Tumaini Location Olkalau. Mary Nyambura Kimani na Beatrice Wambui Mugo, Ngai witũ mũheke ũrũko gĩtathiraga mama ikwega kuraga. Nĩ mũkũmenya ithiko kĩa Felicitas Wanjikũ Kĩarie. Felicitas Wanjikũ Kĩarie kana wa Gĩcũrũ wa uge waku nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Nĩ mwana wa mũtigiri Peter Gĩcũrũ na Esther Waithĩra. Nĩ mũtumia Michael Kĩarie. Nĩ nyina wa Waris wa Jema, George Gĩcũrũ, Joseph Kemata wa Brookside na Naomi Wambui wa Mũrũria Secondary. Maciarĩirwo na mwarimũ Kabura, Jabi wa Nakuru, Waithaka wa Roosters, Administrator JJ Gĩcũrũ na Tigaire wa Njirũ na Wairimũ. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ, nĩ tata na mũrata wa aingĩ. Kwacemanio gwake mũciĩ Gĩtare thaa 9 cia mĩaraho. Mwĩro kũrutwo KU Thikaru mũthenya wa gatatũ tarĩki 27 mweri wa 4 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Na igongona rĩa mitha rĩgakorwo St James Catholic Church Karatu thaa 6. Mathiko nĩ mũciĩ kwa mũthuri wake Gĩtare Village Karatu, Gatondo South, Kiambu County. Felicitas Wanjikũ Kĩarie wa Gĩcũrũ wa uge waku, Ngai witũ kweke ũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenya ithiko kĩa Anthony Mũrage wa Ng'ombe. Anthony Mũrage wa Ng'ombe nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani kwao nĩ Expages Village hakuhĩ na Muiga Town, Nyeri. Ararĩ mwana wa Mr. Paul Joel wa Ng'ombe na Mrs. Agnes Wanjikũ wa Ng'ombe. Nĩ mũrũ wa nyina na Mũriũki wa Ngũi wa Mbũi wa Ngeci, Mwaniki, Mathenge, Gathoni, Jane wa Njirũ wa Cuka na Mũmbi. Nĩ ithe wa mũtigaire Njeri. Nĩ kwacemanio mũthenya kwa mũciĩ Expages Village Muiga thaa 10 cia hwainĩ na mwĩro kũrutwo Nyeri Funeral Home Outspan mũthenya wa gatatũ tarĩki 27 mweri wa 4 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya mathiko irũmĩrĩre kwa mũciĩ Expages Village Muiga thaa 4 cia rũcinĩ. Anthony Mũrage wa Ng'ombe, Ngai witũ kweke ũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Mũkũmenya ithiko gĩa Timothy Werũ Gĩthũi. Timothy Werũ Gĩthũi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkĩte tarĩki 17 mweri wa 4 mwaka ũyũ na nĩ wa Rũthagati Village Gacũĩro Mathĩra West, Nyeri. Ũyũ nĩ mũriũ wa Tigiri Josephat Gĩthũi Mũthũmbĩ na Gladys Wairimũ. Nĩ mũthuri wa Mase wa Ngeci Werũ na ithe wa Edward Maina Gĩthũi, Ndonire Helen Wairimũ Ritho, Charles Mũriũki Werũ na Lilian wa Rũgũrũ Mũrĩithi. Aciarĩirwo na mũtigaire Peterson Kenyi wa Gĩthũi, Jude Mũmbi wa Rũtere, atigaire Eustace Kanyere Gĩthũi na Raphael Mũrĩithi Gĩthũi. Ici ciarĩ wa Sarah Wanjikũ, Albert Ritho na Alex Njerũ. Nĩ mũrũ mũthoni wa atigaire Maina Kĩoni na Isabella Njoku na nĩ guka wa aingĩ. Nĩ kwacemanio kwa Rũthagati thaa 10 cia hwainĩ kuhoya na kuharia mathiko na mwĩro kũrutwo jamii mochari mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 25 mweri wa 4 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ na igongona nĩ gwake Rũthagati Gacũĩro thaa 5 cia rũcinĩ. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga, ũtheri wa igo ciothe ũtũũre ũmũtheireire. Timothy Werũ Gĩthũi mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenya ithiko kĩa mũrũ wa ithe witũ retired Leader Stephen Walter Ngaruya Basho. Leader Stephen Walter Ngaruya Basho nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire Jumamothi tarĩki 16 mweri wa 4 mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa Tigiri Edward Basho na Lucy Wambui Basho. Nĩ ithe wa Margaret Njoki, Lucy Wambui, Edward Kinyanjui, James Karonga, Grace Kafura na Nancy Wairimũ. Maciarĩirwo na mũtigaire Grace Kafura Mahea, Eunice Wanjikũ, Tabitha Mũmbi, mũtigaire Mary Njoki na mũtigaire Chief John Jojo. Nĩ ithio mwena James Karaoni, Wilson Kafucho, Steve Ngaruya na Gigi. Kwacemanio gwake mũciĩ Mũthũũri o mũthenya thaa 9 cia mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩro kũrutwo PCA Kikuyu mochari Jumatatũ tarĩki 25 mweri wa 4 mwaka ũyũ thaa 4 cia rũcinĩ. Mahoya na magakorwo kanitha-inĩ wa ICK St Mary Ngure thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko manũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Mũthũũre hakuhĩ na Mũthũũre Shopping Center. Mũrũ wa ithe witũ retired Leader Stephen Walter Ngaruya Basho, Ngai witũ kweke kĩhurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga.
Nĩ mũkũmenya ithiko kĩa Augustine Mararo Mashua. Augustine Mararo Mashua nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na wa kuma Nduberi. Oni mũriũ atigĩire Mashua Mararo na Rahab Gathoni Mashua. Ani mũthuri wa Mary Jerry Mararo kana wa Ben. Nĩ ithe wa Bernard Mashua, Susan Gathoni, Peter Njoroge wa USA, Stephen Kimado, James Gathairo na Charles Ngururu. Nĩ mũrũ wa nyina na Ruth Wambui, Margaret Wanja, Esther Wanjiru atigĩire Joseph Ngururu, George Kang'ara na Jacinta Kabaire. Nĩ mũthoni wa James Gathairo Njoroge wa Kangoya. Nĩ mama na guka wa ciana nyingĩ. Nyũmba na aratari maracemania gwake mũciĩ Karũnga akuĩ na kanitha wa ACK St Stephen kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo KU Referral Mortuary mũthenya wa kerĩ tarĩki 26 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Anne and Joachim Karũnga thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ gwake mũgũnda-inĩ Mugumo Estate. Augustine Mararo Mashua gĩbĩtwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenya ithiko gĩa Titus Kenyua Furugo kana Baba Chris. Titus Kenyua Furugo, Baba Chris nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. No nĩ mũrũ wa mũtigĩri Joel Furugo Kĩhobe na mwendwanĩire Helen Nyambura Furugo. Nyina mũkũrũ nĩ mwendwanĩire Margaret Waihiga Joel. Mũthuri wa Esther Njoki na ithe wa Faith Helen Nyambura, Joel Maina, Onesimus Kariuki, Isaac Jode na Christopher Furugo. Maciaro na Eunice Wanjiru Mathii utigaire Nevat Jode Furugo, Stephen Gaku Furugo, Ethan Gichoke Furugo na Venerable Wilson Fafu Furugo, Vika wa ACK Mukago Parish na Vika General ACK Diocese of Mount Kenya Central. Nĩ mũrũ wa ithe na mũtigaire Cyrus Jode, Rona Jerry Haron Nyuthe, Dedan Kenyua Freshia Wanjiko Gome, Nelson Githaiga Furugo na Edwanire Mĩrĩ wa Kĩũrũ Mũhiũ na Agnes Wacera Thogori. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake Karagita Mĩhang'o, Amani Court, Famous Cafe Murang'a Town thaa 1 ya hwainĩ na kwa mũciĩ Jiko Village Kamachario mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Montezuma Funeral Home Kabati mũthenya wa Jumaine tarĩki 26 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Mathioya Technical and Vocational College thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwaka mũciĩ Jiko Village Kamacharia Ward. Mũndũ wothe ũrĩa ũthiaga na mĩthiĩre mĩerekeru rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Nĩ kuma Isaia 57 mũhari wa kerĩ. Titus Kenyua Furugo, Baba Chris gĩbĩtwo kwa kĩurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenya ithiko kĩa Jane Wanjiko Njuguna. Jane Wanjiko Njuguna kana wa Mũcemi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Ũrĩ mwarĩ wa mũtigĩri John Njuguna Mũteru na Susan Wangari Kĩng'ori. Mwarĩ wa nyina na Peter Kĩng'ori, Lydia Wanjiru, Gladys Wanjira, Millicent Muthoni na mũtigĩri Naomi Nyawĩra. Nĩ nyina wa Kelvin Mũcemi. Nĩ nyaciarwo wa Sarah Waithera, Joshua Amira Wanjiko na nĩ cousin na tata wa Ingĩ. Rũnyũmba na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Faith Salama Ward Laikipia West Sub-County kuma thaa 9 cia mĩaraho na kwa mũriũ ũtheru Corporation na kwĩna James Apartments kuma thaa 11 cia hwainĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo St Benedict Nyahururu mũthenya wa kana tarĩki 28 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwa mũciĩ Faith Salama Ward Laikipia West Sub-County, Laikipia County. Jane Wanjiko Njuguna kana wa Mũcemi gĩbĩtwo kwa kĩurũko gĩtathiraga ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Njoroge Kĩhara. Bernard Njoroge Kĩhara nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 16 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mũriũ atigĩrĩ Kĩhara Ifoya na Wanjiko Kĩhara, mũthuri wa mũtigĩrĩ Grace Wanjiko Njoroge, ithe wa Nancy Jerry Mugai, Faith Wanjiru, Stephen Kinyanjui, James Bogwa, Eutychus Gaciĩ, Cyrus Kamau na Beatrice Karira. Mũrũ wa nyina na atigĩrĩ Joseph Bogwa, Beatrice Karira na John Njogu. Gukae wa Togu kana tũcukũrũ tũingĩ. Mũthoni wa Wakabico, Nyamu, Gĩcerũ, Chege, Kiuna na Mũhu. Nĩ kũracemanio gwake Gaciĩ Village hakuhĩ na Firstborn Christian Church
kwa kibarabara thaa 11 cia hwaini muruko to SDA hospital mochari gatano tariki 29 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 3 cia rucini nigukorwo mahoya rigakorwo St Philip Church gacie mathiko marumirire Kihara Muru Road. Bernard Joroge Kihara gawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Patrick Gishuhi Kihanya. Patrick Gishuhi Kihanya na uruke chino mwathani wani mwana wa Tigiri Kihanya Gishuhi na Jacinta Wajiko muthuri wa Penny na Gathoni na ithe wa Peter Kihanya Ayub Kiarie Jacinta Wajiko Esther Jerry Michael Gomi na Lucy Joki mashiro na Mutigaire Michael Gomi alikuwa shamunio kwa kamushie Gofi B muthenya thakada cia miraho kuheana kwaria mathiko ni mukumenyithio thutha-ini. Patrick Gishuhi Kihanya gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Vincent Gitare Nkando. Vincent Gitare Nkando ni ahurukitwo ni mwathani anikumana na ndwari ya cancer KU Rifaro na kwa ni Murang'a Kadudu. Oni mwana wa Mutigaire David Nkando na Agnes Joroge muhuri wa biashara Murang'a Town. Niceno na Linus Mwangi banana tani marachamania Famous Hotel muthenya thina cia cia hoine kuhoya na kuharia mathiko maria murimenyithio thutha-ini ani gwakorwo na harambe ya gwetha ciringi milioni 1.5 cia bili ya thibitari kiumia ni rucio tariki 24 mweri wa kanana mwaka uyu kanitha-ini wa Pefa Cathedral Murang'a kwambia thaa 8 cia miraho na utumio teithio kuri Miriam Washira aba yake ya thimu ni 011 7988703 origine 011 7988703. Vincent Gitare Nkando gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie ko kia Benson White tukimegere. Benson White tukimegere ni ahurukitwo ni mwathani oni muri wa Kimegere ithaku ria muni murio wa Kimegere ithaku ria Kaboi. Ithaku ria Kaboi. Muthuri wa Elena Wanjiru Waitito na Jane Wangari Waitito. Itha wa Eliud Charles Boro Martha Mwangi Wambogo Maina Tafitha Karano Kimegere Muhesh Regina Jerry Dorere Agnes Wiseland Daniel Shiro Wahome Julius Gashuje Waboina Mutigaire Kamange. Acianirwo na Daniel Boro Jerry Domo na Wangeci family na ratano maracamanio muthenya gwa kamucie Kihome Junction kuhoyana kwario mathiko mweruko tuthaya Moi Kibaki Hospital mochari muthenya wa gatatu tariki 27 mweri wa kanana mwaka wa 3:30 cia rucini kuhoyana mathiko manumirire gwa kamucie Kihome Junction mahiga uthaya. Benson White tukimegere gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie kugia Chris Mugo Waweru. Chris Mugo Waweru ni ahurukitwo ni mwathani na one retired chief principal internal auditor Minister of Finance na patron YCK Kawa Mwangi Church. Ani muri wa Tigire Ibrahim Waweru na Miro Wajiko. Muthuri wa Jennifer Jerry ni wa Nicholas wa Namibia Alfred Joseph YC Anderson Brian Dan Joyce Evelyn na Maureen. Macianirwo na Wambogo Deborah Joyce na Tigire Rebecca John Mushiko na Mwihaki ni ithio mwe na Florence Kifutu Joki na Tigire Joel na Berire. Ni muthoniwe wa Joyce Kefue na niguka wa aige na nikurachamanio gwa kamucie Karigoine Village na mwiroko twa Montezuma Kafati muthenya wa keri tariki 26 mweri wa kanana mwaka wa 2022 rucine nigokora nigakorwo CK Karigoine thaa 5 cia rucine mathiko manumirira gwa kamucie Kawa Mwangi Karigoine Keno Murang'a County. Chris Mugo Waweru gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Bernard Fudi Mate. Bernard Fudi Mate ni ahurukitwo ni mwathani ana wakuma Kimandikiro ya Kirinyaga. Uyu ni mwana wa Tigaire Titus Mate na Damaris Wajera. Muthuri wa Sisiri wa Irimo Mashiro na Joyce Tugu Mutigaire Silas Gathiru Mutigaire Alex Mugo Mutigaire Jael Warigia Gibson Gatei Virginia Wajiro Mire wa Marwa na Crispin Shoba na ithe wa Murimi Mutugi na Sharon Wajiro. Muruko tokero ya district mochari
Jumatano tariki 27 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 2 cia rucini igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwa kamuciĩ Kĩmandi Kĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga. Bernard Fundimate Ngai witũ oke kĩhurũko gĩtathiraga ũromama kwega kuraga. Ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia icio ciarĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani kũrĩa ciothe mathiagĩte. Ngai witũ amanengerie kĩhurũko gĩtathiraga. Kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endwa wanyu, Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ na kũmũrora hĩndĩ-inĩ ĩrĩa mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma. No tũgũkinya rĩmbo tũninĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomon Ngaruya kĩrũtuĩke rwa kũhoreria ngoro citũ tondũ twĩna mate ona maũndũ mathũka ona gwathiĩ atĩa. Mũico wa ũhoro no tũgũkinya kũrĩa twĩriragĩria na twendaga gũthiĩ. Kanani nirware ruraihu muno na magikinya ona rugendo rwa kuma thĩ gũthiĩ matu-inĩ niruraihu muno na no niĩ kũmũkinya ona rugendo rwa raiya no tũgũkinya ona nduma ya tumana no tũgũkinya uraiya riũa rĩare no tũgũkinya nĩ Jehova Ngai waigane gũtũkinyia. Ona rugendo rwa raiya no tũgũkinya ona nduma ya tumana no tũgũkinya uraiya riũa rĩare no tũgũkinya nĩ Jehova Ngai waigane gũtũkinyia. Mwijwe mathani makwa na mũmathĩkĩre na mũgĩe maciaro mega mena umithio. Nĩ niĩ Jehova ndũire ndikamũtirika ona rũgendo rwa raiya no tũgũkinya ona nduma ya tumana no tũgũkinya uraiya riũa rĩare no tũgũkinya nĩ Jehova Ngai waigane gũtũkinyia. Mũkinyanĩre ona rũgendo rwa raiya no tũgũkinya ona nduma ya tumana no tũgũkinya uraiya riũa rĩare no tũgũkinya nĩ Jehova Ngai waigane gũtũkinyia. Ona rũgendo rwa raiya no tũgũkinya ona nduma ya tumana no tũgũkinya uraiya riũa rĩare no tũgũkinya nĩ Jehova Ngai waigane gũtũkinyia. Hallelujah. Thank you guys.
o nginya Gitero, Gatarakwa nginya Mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oria
ucio tumwitaga Karaja Jose rwimbo rwake rwitagwo roho ekuga ati gutira makania uria we okoimagario kuma guku thi no kiuria ni giki kuria iguru ri ugatungwo na njire hana atia kiu nikio kiuria tondu imagario uguo na mana ngenia na kiri kuria iguru ri na kuo ri gwakinya ri ugatungwo atia tondu kuu nikuo kwina bata muno gukira guku ni mitambo-ini iria wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM no tuthiite na mbere orowega tugithiaga na mbere na kwera ari othe matigitwo ni endwa ao ngai witu athie na mbere na kuhoreria ngoro cianyu murugwitwo Tito wa Cai kuma kura mwena wa Marigiti akaja ndi mwehere pole kuri family yao yothe mekure mwena wa Tandari Ng'aruga kuu ni mwena wa Laikipia County tondu matigitwo ni guka wa wetagwo Benson Waitito wa Kimengere family yo ya muthuri ucio hurukite ugwitwo Benson Waitito wa Kimengere poleni sana ni ndumiriri kuma kuri Tito wa Cai kuma kura mwena wa Marigiti mundu gwitwo Reverend Haron Gikonyo kuma mwena wa Makutano ma Edda Marvin kakaja ni muhianire pole kurero tho matigitwo ni endwa ao na mundu gwitwo mwitaga Kamungu na wa Kamungu na TV onake akajira mitambo-ini muno na kajira onake ni ahe pole aria othe matigitwo ni endwa ao ni ahe pole aria othe matigitwo ni endwa ao witu athie na mbere na kumumiriria na kurugama na inywe Michael Jogu kuma mwana wa Kibirigwe Kirinyaga asante sana ona ndi ndakuona murugo tuka for Daniel onayo kajira we mitambo-ini muthoni bethi nake haha na rwimbo rwa karwitagwo ihoya tugithi na mbere na kwera ciothe matigitwo ni endwa wao poleni sana murugo tu Mr Muriuki uyu akoragwo kuria mwena wa Maraka Good Road kakajira mitambo-ini muno Mr Muriuki geitheka muno we kuria mwena wa Maraka Good Road kamuthoni bethi rwimbo rwitagwo ihoya Shaku, shema de raine, kamaririkano kamagarorera metorera, tidaro, makaya okugosha, oranie fafa gwera de moineku, deraiwa diane, motorera ine, gagarayo nagekeno, gayorone yoruna kiada yota daudi, kafa moko ine maiku. Kafogedirikana Okaroranerie Musorera wakwoshetie Weje obane mawena Kiugo gyakwa kia mwisho Gutire ndona mwe Ore wako inainia Hatire ndona mwe Ore wako rema Sara Ibrahimu hana erikana mutumia wairagana mutumia Mosamaria Ayubu na Yusufu Morideka na Gege Gaidi Geriganero ni Aruto a Jesu Aria Magaira Morito Maige Nado Akwegerera Gayuta Hotagwan Omogyo Yotogo Maga Ohataniwa Nekyodago daida gai Kafogedirikana Okaroranerie Musorera wakwoshetie Weje obane wawena Kiugo gyakwa kia mwisho Gutire ndona mwe Ore wako inainia Hatire ndona mwe Ore wako rema
ucangarare uthamaki na hinya cirĩ guoko-inĩ gwaku na nĩ wega nĩ tondũ we wĩkaga ũrĩa wenda mĩbango ya caitani na malĩ mĩhote mĩbango yaku kũrĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ mĩega nĩkĩo ndagũthaitha Ngai kaba ũngĩndirikana ũkarũranĩrie mũtũrĩre wakwa ũcenjie we Jehova nĩwe wĩra kiugo gĩakwa kĩa mũico gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wa kũinainia hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wa kũrema nĩkĩo ndagũthaitha Ngai kaba ũngĩndirikana ũkarũranĩrie mũtũrĩre wakwa ũcenjie we Jehova nĩwe wĩra kiugo gĩakwa kĩa mũico gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wa kũinainia hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wa kũrema aikari a Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ugatara ida, ya que yo
Thank you. Tumwitaga Magi Wanjiru rwiboro itagwo ihinda rĩa Ngai mitambo-ini no endete muno mitambo-ini ya Inoro FM one muciĩ wa Tugi Notana murugito kimwa dawa kuma kore mwana wa marigiti akajira Dr. Kunjos yana rapori ciakwa kuri family cia aya the marachakaya na muno makiria kuri family ya Julius Kimani mwendia wa nyanya marigiti na rale customer yaku muno Ngai amuhurukie thayo na family yake hinya na Kimani ahuruke thayo Julius Kimani mwendia wa nyanya pole sana family yake pole ni sana tone dero ni akirikitie kuhuruka leo medagia nyanya mwono cio wa marigiti pole ni sana fraternity othe nyumwedagia nyanya ko mwana wa marigiti adomilio ni mundu gwetwo Kim wa dawe kuma kuria mwena wa marigiti Steven Gaba wa Kingero wa Kirengero ti Kingero ni Kirengero Steven Gaba wa Kirengero kuma kuria mwena wa Subukia Rajera from your Uncle Norman Muruga in Gitwambaga to the north now heading to Subukia asante sana mitambo-ini no endete mitambo Michael Jogu kumwana wa Kibiri Gwikirinyaga ni wega onawe ni ndona wi mitambo-ini udutwaranite wega ndona mundu gwitwo Jenlea na keha hani hariirie rubora kiritagwo Jesu Negwedete by Jenlea oyini rwijera rukite aikwera hatiri ndungi kana mitambo-ini tutwarane wega mundu mathie mokite wega ndauti hega good ka Jenlea Aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Kunya
Aikari agatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Asia kumadani na sia magegania Esio wa ole ni tanio nawe Yo tete na tasia kuwe mwadani Yeso ne wa otirela la sia kunige Omwera modara baineti kwa idero Nekianda igo kumagione irene siole Wendo wa kumadani dore gedime Ngoma ndiari kene Nageragia kwigarura ndiari hote Kehũthĩra hinya waku warĩ mũingĩ Andĩkĩonera kũinĩra rwĩmbo rũrũ Jesu nĩ wahotire thaga ciaku nyingĩ Ũngwĩra mũtharaba-inĩ ti kwa itherũ Nĩkĩo ndaigua kumagioneire ndĩ ciothe Wendo waku mwathani ndũrĩ gĩthimi Thank you. Tumutaka Kapore Daniel Jebore tago Jesu ne wahotire. Yaunyageria maigaga no mutugo. Aigua mugambo waku ngĩgarũrũka. Gĩtua itua rĩakwa rĩa gũkũrũmĩrĩra. Na nĩnjũĩ wega ndũkandiga tene. Jesu nĩ wahotire thaga ciaku nyingĩ. Omwera mũtharaba-inĩ ti kwa itherũ Nĩkĩo ndaigua kumagioneire ndĩ ciothe Wendo waku mwathani ndũrĩ gĩthimi Indo ciothe wombire nĩkenagio nĩwe Araikana ona no gũkũinĩra Yore wa gũteo nĩ wagĩrĩire Igũrũ na thĩ gũtirĩ ũhana tawe Jesu nĩ wahotire thaga ciaku nyingĩ Ũngwĩra mũtharaba-inĩ ti kwa itherũ Nĩkĩo ndaigua kumagioneire ndĩ ciothe Wendo waku mwathani ndũrĩ gĩthimi Jesu nĩ mũcukani Magerio macio mothe nĩ watoririe Ndagũthaitha nane nawe mwathi Jesu nĩ wahotire thaga ciaku nyingĩ Ũngwĩra mũtharaba-inĩ ti kwa itherũ Nĩkĩo ndaigua kumagioneire ndĩ ciothe Wendo waku mwathani ndũrĩ gĩthimi Kuona kwa ngoma Onereria atonanie nĩ mũtoria Nĩngũtoria magerio mothe mwathani Ũhĩtũkĩra harĩ we ndingĩhotwo Jesu nĩ wahotire thaga ciaku nyingĩ Ũngwĩra mũtharaba-inĩ ti kwa itherũ Nĩkĩo ndaigua kumagioneire ndĩ ciothe Wendo waku mwathani ndũrĩ gĩthimi Thank you. Tumutaka Kapore Daniel Boro itagwo Jesu ne wahotire.
mitambo ni no endete muno mitambo tiingi mitambo ni ya Inoro FM oni mucio wotuginotana no tuthiete na mbere wega hatiri undu tangaja enda tuhingirwo ithane mundu wi haha aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito o tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Yokaga kora ririra rucine nonge
Thank you. Tumwitaga Julieta Duta na rwimbo rwake rwega muno. Rwimbo rwitagwo Witikio na Kirigiriro. Tukinyiria thaa 3 na riu hitukitie ndagika 2 mitambo-ini no endete muno. Mitambo tiengi mitambo ni ya Inoro FM. Oni mucio wotu ginotana. Mabataro ma mbeca ni maingihite muno. Ariko Inoro FM tugwiciritie na nituragutugana mbeca tabarira-ini citu ciothe. Ni kuma ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300 na kimanjika gia ciringi milioni 1.5 mithenya yothe ya Jumamothi. Na ni uhuthu muno kwigwatira mbeca ici tondu kira batara gwikari no kuhura *272*1#. Origo kuhinya *272*1# na rumirire mitaratara oya kanya gaka onawe uthake wihotanire. Mbeca maisha ni tukine gathori muno BCLB Raises number 199 na muthako timwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 omenye ciothi no cigukwire meciria koguo ri ugithaka ri uthake na wigiririki. Kuria kiuria no wihokeire gukwira andu aria wendete ukumaruta handu kinya umatware handu hangi. Ciana cia kwigithia cukuru ri no cio koragwo ciehokeirie ati ni agutwarira ciana cia cukuru na gucokerie hwaini. No cio wehokete ukamwigiriki ati no agukwira indo ciaku cia bata kuma handu hamwe nginya haria hangi. Andu igwa wina wagagu no cio gutwaraga wira-ini kiwanja kia ndege kana gagukua mathaa-ini motukuriria wi mihango-ini yaku. Riu tukureheire Wigo ino ni njira njega thurime na njehokeku yokui na ina matereba mena wigiririki. Undu mwaganiete customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa Wigo kuri 20425 onawe kuona wigiririki. Wigo, let's go. Thaa 3 ina ndagika 3. Wasarapina Santa Nimawendo umakura ya twarina mwakana nuthuo gigetekera tandane na tondu kahinda rĩo irwa gĩkũhutia ngoro gĩtĩkĩra kinya rĩothe makũringagira magĩikara maconokete. Wathire kuremeka wathire kunduraganie gucaragia wathire utari notithi kuri uri ungikorwo ni urajigua urira thimu ndicenjetie kuratwika orono Amerika karanja witũ ni gũgwetha. Nitio wega ngoro yakwe gakwĩhoka tunawe ngakena mũno rĩngĩ kwagire ndora thimũ twaranĩria ngaigua ta tuonana njũragia na kũhĩtĩirie na kĩwahoreirie thimũ nĩkĩ. Wathire kũremeka wathire kũndũraganie ngũcaragia wathire ũtarĩ notithi kũrĩ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũranjigua ũrĩra thimũ ndicenjetie kũratwĩka orono Amerika karanja witũ nĩ gũgwetha. Karanja witũ wanjigĩrĩra ũrĩa kũu Amerika Boston ethera kairĩtu kau Santa twĩhũgagia mwene nĩ ũnjagithĩtie thayũ ngĩikara na wasiwasi nĩũndũ wa gwĩtĩkĩra twendane ũgacoka ũgathiĩ kũndũ itoĩ na tondũ nĩ ndĩhokete Ngai mwĩhoko no ũkanjokerera. Wathire kũremeka wathire kũndũraganie ngũcaragia wathire ũtarĩ notithi kũrĩ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũranjigua ũrĩra thimũ ndicenjetie kũratwĩka orono Amerika karanja witũ nĩ gũgwetha. Karanja witũ wanjigĩrĩra ũrĩa Amerika Boston Santa
tugikata undu tuingi ndirenda kuririkana na guthie tuwa turi nawe na kirwara guthie kuria nyama no tivia gwa karanja tona tukanjivinjari wathire kurebeka wathire kunduraganie gucaragia wathire utari na TV kuri uri ungikorwo ni urajigua urira thimu ndicenjetie kuratuika orono Amerika karanja gitu ni gugwetha kwagire kwanyu thimu igwita muteja ndatuikire ta kirimo ndendire gwiciria gwe Subaru iria iranyitana migwate no ngoro igicokwo ni thayu ndaigua mucene wi Amerika wathire kurebeka wathire kunduraganie gucaragia wathire utari na TV kuri uri ungikorwo ni urajigua urira thimu ndicenjetie kuratuika orono Amerika karanja itu ni gugwetha Wasalafira okorema wasasa asanta oga wambui wa githongo ndeithagiria mashabiki makwa ona Kidless mwenyewe Kidless Studios asanta Thank you. Tutamwitaga Mwangi wa Sarafina. Rubara koretagwo wathire kurefeka. Mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM. One mucio wa tuginotana twi hamwe muno. Hekiuria ndiraturite ndiyuritie. Ngeiuria tirire aini aria moimaga guku mathie koinari. Mathi kuria America na kuria kunge guthi koinari. Mathia ko introduce nyimbo ciao no maemuciagira. Ndiracokire thiini wa mihango yakwa ndiracemania na mundu witagwo Wainaina Githimeli. Wainaina Githimeli ndirakora atiriri ni ainagana no MC ria andu acio mathi na kutaru UK. Githimeli akoragwo UK kuguriria UK Ruta Samido riria thiete kou na Joyce wa mama na aria ange mathiete kou. Mundu gwitwa Wainaina Githimeli niwe MC anajulikana MC wa nguvu pande hiyo. Rwimbo rwake rwi haha rwimbo rwitagwo Wahe Wendo. Rwimbo rwitagwo Wahe Wendo kuma mundu gwitwa Wainaina Githimeli. Waheke wendo ngaorera takana wakuhereria koutiare heo lwakendo waku ndeganithage nawe lwakendo waku utagerera denda hapo sawa. Waheke wendo ngaorera takana wakuhereria koutiare heo lwakendo waku ndeganithage nawe lwakendo waku utagerera denda
towe bigatore tamae meiro tuine oga chiridia maisha maito nawe my dear uwe nawe no direda my dear neko wati deredio tego shaya neko wati deredio tego shaya waheke wendo ngaore natakana wakuhereria koutiaria heho wakendo waku ndegani thage nawe wakendo waku utagerera denda gacungerera maitho umbo wega nengaya tetigeirie ingithora tugatorania maisha nawe wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku wahe kĩwendo ngahorera takana wakuhĩrĩria kũhutiaria heho wakendo waku ndĩganithage nawe wakendo waku utagerera denda hapo sawa hutia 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 hutia. Thank you. Ndakwireta kwa Wainaina Githimeri the MC kuma kura mwena wa UK United Kingdom jaba yago ku bururi-ini ne ngwirire aithi ni meguthi mwena ucio ri ni uthiaga kamarutira wira ucio ni urutaga wira ucio. Congratulations mundu gwitwa Wainaina Githimeri kuma ku mwena wa UK tuko pamoja sana mitambo-ini no wendete muno mitambo tingi mitambo-ini ya Inoro FM one mucio wotu ginota na karikwa mucobi kuma mwena wa Gathambe Kirinyaga ni ndona nawe mitambo-ini mundu gwitwa Kanyoro wa Tiboroa kanjira no heho nyingi mwena wa Tiboroa nyua kindu heo gikombe gia cai na biro negererie cifu gwitwa Mwangi wa Magera mwiri andugamirire ndokari tutigire muone ko mucokeria icio twina mundu gwitwa Solomon the MCA wa Korea mwena wa Eldamaravine kora mwena wa Manji Mazuri. Asante sana thaitha twina dakika 10 na cigana dakika 15 no tuthiete wega uyu uroka hatwa mwitaga Kimani Kansora kana Chari ya Kapendo boragarwitagwo kahe ka mwathi rwinjira rukite wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nyakapendo kijana wa mulima kama uwakangebe gatonye wa mbugwa murekererie kodi aciaria Kapendo na mano njuge kiugo ikigune rũrĩrĩ tondũ ndakira nacio ĩngĩguna rũrĩrĩ maya mothe mũraigua mũkona na maitho maranjĩkĩra kĩhĩa ĩkĩmaninge ndithimũkwo mbeũ njĩthĩ ainaina rũciũ rwitũ rwĩha nĩ atũcũthĩrĩirie matirangĩrire njoke ya imamu atũĩ igongona rĩkagwo mũndũ akwĩra nyũmba ĩno arĩ igongona athuri mwakira ĩmũĩ maya mothe na nĩ mũyo wega ĩkaĩka mwathi kamenyaga kũgereka ĩkaĩka mwathi kamenyaga kũgereka mũraga wa Modern Furnitures yaithia Bishop JJ
nĩ tũtungĩirie coa na andũ ayũ kore methu witũ mũringe mũrang'a ĩnyũtwarĩ nyurunda karũngohe thimũ ĩnjarie na mũrĩu Jeriga itokega ikairĩtu gakĩrĩnyaga Wamboi wa nyoto ina manenda ina Itimo na thiarĩ ngũciora na maitho Wangoi wa matunda ngũkũrora na maitho Jokea ima mwato haigongona rĩkagwo Mũndũ akwĩra nyũmba ĩno harĩ igongona Athuri mwakira ĩmwe maya mothe Na nĩ moya wega ĩkaĩka mwathi Kamenyaga kũgereka ĩkaĩka mwathi Kamenyaga kũgereka Maitũ wa Mboi Ngeithĩria mheshimiwa Ĩna ithe wa Kĩgotho Kagucia ndogucia mwago mũke nake Wamũnyoro nĩ ngũthiĩ gathĩgakangĩra Ndende nyoro witũ mũrang'a nĩ kĩhumo Kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Kĩgotho Kĩti wa rũgũrũ mayũka na ihenya Wanjiko wa mũya manangĩaga ndũma Mangi wa Gakuya ndereba ya Nairobi Ningiarogana ndikarĩo nĩ ing'ang'i Jokea ima mwato igongona rĩkagwo Mũndũ akwĩra nyũmba ĩno harĩ igongona Athuri mwakira ĩmwe maya mothe Na nĩ moya wega ĩkaĩka mwathi Kamenyaga kũgereka ĩkaĩka mwathi Kamenyaga kũgereka Kamau wa Mũrango Keithia andũ makĩrĩnyaga Maiko ũrĩa nyama kĩma Ngeithĩria kairĩtu ka Dathi Grandes Isambero itodera kondiani Wenyaga wakuija dera gesisio Toperu wa poro dera rasati Wasubi Waigania UTC Yesios Tangi Waigania Murarabia Thank you. Cio tumwitaga Kimani Kansara kana Charia Kapendo ruboritago kahe ka mwathi. Ithika muno mundu gwitwo Muriithi Kumibora ni njamba ya kuma kuria mwana wa Kinangofu kuria gwitagwo gwa Cithi ni ndereba Njorua kanjire mugeithĩrie jeshi yothe kuma kura mwana yothe ya Marigiti. Asante sana. Mundu gwitwo Dominic Kamunyo nake ni muini na ni matigitwo ni baba wao witagwo Fitanyo Ikebogo ni ahurukitio ni mwathani kugamwira poleni sana Ngai witũ arũgame na inyuĩ. Mũndũ gwitwo Dominic Kamunyo ni ũndũ wa gũtigwo ni baba wanyu gwitwo Peter Ikebogo ukanjira mukamuhurukia muthenya wa gatatu. Ngai witũ arũgame na inyuĩ na kumukwanyu ni kuria itura ria Kandara sub county Ithiro location Kalima Mwaro sub location Kagongo village mukamuhurukia mwena ũcio. Koguo Kamunyo Dominic pole sana ni ũndũ wa gũtigwo ni baba wanyu. Pano Roinaina uyu ni wa Karatina University na ukanjira wi mitambo-ini muno rothe marathii na mbere na gututhikiriria haria hothe uri gakwira twi hamwe muno. Thaithatu riu ihitukitie ndagika 22 thaithatu ina ndagika 22 no tuthiite na mbere oro wega.
Wagatagate etia Layer Premium akahigia. Wagatagate etia Gima Layer Premium Maize Meal akahigia. Wagatagate etia Shavashi Layer Premium Wheat Flour akahigia. Layer Premium Maize Meal na Layer Premium Wheat Flour kuma New Palaya Millers. Motwoyo oroneka supermarket kana duka iha kwenawe. Wagatagate aroiga Layer ni Layer Premium, nurturing the world. Nĩũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata bustika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo bustika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Hihi ni ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Nĩũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩtũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩtũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra.
Agricultural Society of Kenya ni maramwita monani-inĩ ma ũrĩmi marĩa maretwo Central Kenya National Show marĩa magakorwo tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũrĩa Kabirũ-inĩ Showground Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na njorua kuma honge itiganĩte makĩria ma 150 ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara matiganĩte na angĩ aingĩ. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana, nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na mbere makarĩhio ciringi 250 nacio ciana ciringi 200. Arĩa mangĩenda kuona indo icio nĩ marorio meyandĩkithie mbere ya tarĩki 9 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũgerera www.ask.co.ke ona kana ũtwandĩkĩre email nyeri@ask.co.ke. nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke. hũra 0701 749 953. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũrĩaga ngima na gĩkĩro kĩnene mũno. Ngima ĩheagwo kuma twana tũnini ona nginya andũ arĩa tugaga nĩ akũrũ. Nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Nice Extra Premium. Nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama. Warĩa na famĩlĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia ũkĩruga, rugĩra ciana ciaku ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium. Kũmenya ici ciĩgiĩ mũtu wa Nice Extra Premium na mũcere wa Nice Pure Pishori Grade 1. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Tuakiafikia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotuika niwe werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Gurumara, sauti ya Simba, ndani ya Kids Studios, Nairobi, Kenya. Utapenda. Deponire wikira para, kekwenda muno, ogithie kwihũgũra ndorĩo, kĩhĩngwo kĩgwa, harĩ kĩrori gĩũkĩte mũno, thibindi nene, kĩona ingĩ
gasire kihanini mani ogukinywo githioka ngiguoya na iguru kendayaya gikoiga mokera-inĩ wa paro gikena muno ndiretekia ũguo we ũranjĩra mandiretekia ndacokera rĩngĩ njigwe wega nĩguo njĩtĩkie mũthoni tondũ niĩ nĩ wamakia ndiragwĩtĩkia no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie. Maina tu Bruce, salimika sana dadie. Ndakoiga nĩwe wanjĩrire ũkĩria bara tũgĩthiĩ tũnyitanĩte moko tanũme ndũgu twakĩra bara nĩ wanjĩrire ndigagũtige atĩ tũthĩ handũ tũikare thĩ na twarie igĩrĩ ũgĩtia cai niĩ ngĩtia sonda ngĩriganĩrwo nĩ kũrĩa niĩ ngũthiaga onawe ũtaguo ndiretĩkia ũguo we ũranjĩra ma ndiretĩkia ndacokera rĩngĩ njigwe wega nĩguo njĩtĩkie mũthoni tondũ niĩ nĩ wamakia ndiragwĩtĩkia no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie. Makia nĩgĩthithina ũkĩnjĩra atĩ we waingĩte kũrĩa ndũndũri ũkĩingatithio ta nguĩrĩte irio cia mwana atĩ tondũ we nĩ wakĩremwo kũmũciarĩra ndakwĩroreire niĩ ngegeteo gĩta maithori ũgĩkĩhoya ngacibũ yakwa wĩgirie nayo ndiretĩkia ũguo we ũranjĩra ma ndiretĩkia ndacokera rĩngĩ njigwe wega nĩguo njĩtĩkie mũthoni tondũ niĩ nĩ wamakia ndiragwĩtĩkia no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie. Ironda ciakwa ũtekũmenya ndaririkana ũrũrũ wa ciugo iria nderirwo nĩ waithĩra rĩrĩmaga gwakwa ũrĩa njĩrire hatirĩ bata wa gũtehinda na mũndũrũme atuo ngage macuka tũhũ na mĩrĩngĩti akĩnjĩra mĩgwĩ tarĩ ũrũrũ ndĩngĩthiĩta ndiretĩkia ũguo we ũranjĩra ma ndiretĩkia ndacokera rĩngĩ njigwe wega nĩguo njĩtĩkie mũthoni tondũ niĩ nĩ wamakia ndiragwĩtĩkia no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie. Icio wanjĩra cianjĩkĩra mwĩthũrũ wa matũ ndaigua gũteng'era nyanĩrĩre andũ othe maigue ũranjĩra atĩ we wĩ mũritũ na ica ikuhĩ nĩ ũgwĩtwo maitũ niĩ njĩtwo baba Ngai arokumio kũnyũrũria ithuĩ na nyũrũrio ona gũthekwo rĩu nĩ gũgũkinya mũthia haleluya ndiretĩkia ũguo we ũranjĩra ma ndiretĩkia ndacokera rĩngĩ njigwe wega nĩguo njĩtĩkie mũthoni tondũ niĩ nĩ wamakia ndiragwĩtĩkia no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga geithĩka mũno brother na wona mheshimiwa wake wa Njenga-rĩ ũmũgeithie mũno mwambie tunammiss sana asante. No njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie no njĩrirwo niĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩguo njĩtĩkie.
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Koikania no kaundo nekiro gatumana nithimo rege kaigwa ndero nere taige committee suicide no ndaririkana ndoito decide kuhorera aende tiondo padore agero de nguationdo padore agero de Dana tima etio tomate kone moigaga namagatara twerane nakwandira geni nera kimena doito narata ona diendaga kumona gereria tugo kenya aende tiondo padore agero de ngugationdo padore agero de John Mfalme Gatodo koera watia Nigeragia kweo era ngeiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire ngoro yakwa iganire Kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire muguruki ndoire ndira reino fara aende tiondo padore agero de Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares Wari kaire tu kamere da kunaga gaiganera Yuma moro alunga ona Waigirite meki haire Ugeto manderi ganero Tuena weona diare aga Tuatigana gangarera Wari kaire tu kamonya Aende tiondo Padore agero de ngugationdo Padore agero de Dini wa bere kwenda no na kwenda na tima etio Domade kone moigaga Namagatana twerane Kwandira geni nera kimena doito narata ona diendaga kumona gegeria tugo kenya aende tiondo padore agero de ngugationdo padore agero de Joseph Faita Geideria Musa Nasiri Umwere ni jibo Kaka Geideria Caris Matoma
Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Dire mwega ona ni gona taitare mwega no digiaga kaodo kamwe dekire hado gaya gekena kaodo kagetuma dirikano dao banerio nevina kawega kagejarereria hede ya oru ya kinya igega korothe naime otakaneire tamwaki Gai wako karirikanae kaodo kanidaneka dokana dige thenaine dokana dige magelioine Gai wako karirikanae kaodo kanidaneka ekaga wega nawe thiere utakwenda kuri wonyando wego cio waya gogakonokiae tafidhario kirio negweka wega menya gweka wega tithire ndugire yone gweka wega undu mwega ni uririkanagwo tutuagwo ndwega ni gweka wega igegakoro thenaine utakaneire ta mwaki Ngai wako ukaririkanae kaundu kanini ndaneka ndukanadige thenaine ndukanadige magerio-ine Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka na vyaturaga wekaga ndoru menyondo cionyo gagucokerera menya kagerio geraga nakoe menya konani ukagerero nako thino yo betwere githiurure ururia wekaga gathiuroroka ugukorerere utehaririirie ukuovanerie ta kiguo igegakoro thenaine utakaneire ta mwaki Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka ndukanadige thenaine ndukanadige magerio-ine Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka ciko njega ihana ta mwandĩko wandĩkĩtwo na rangi mwega ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtharũkanga ciko njega nĩ iremeri mĩrũmu ona gekuo getingehota gutharia mwandiko wa ciiko njega maritwa ni mariganagĩra no ciiko njega itiriganagĩra igegakoro thenaine utakaneire ta mwaki Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka ndukanadige thenaine ndukanadige magerio-ine Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka igegakoro thenaine utakaneire ta mwaki Ngai wako karirikanae kaodo kanini daneka ndukanadige thenaine ndukanadige magerio-ine Ngai wako karirikanae Kakemi, Kawagware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Ekege goto maema wakwa unjere ndoko nyenda na tire na gitumi na wakiroki na oitwa ndani nderia wendo wari bata itigari ruga sajiye no gitwika mbeca warira kehita na thogo kaiga ndukaniga ukioragia nikegethĩ no gĩjiganania nakĩo nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo ngenathĩ nĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani mĩna rukĩrico ĩna burati na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩyo gĩa thamaki ndũkana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga emaĩ na ndiure nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene Ndoka kĩrĩraga kũrĩ nduma nyingĩ ngũireketie gũtura ũgĩcaria ngumo ũthĩra kahinda ka ũirĩtu ũyũ waku wega tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene ndũgakorwo nĩ wendo ũraiyĩrwo oro wa kahinda kĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ we gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ ĩyo gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ otangĩũria ta ndanire atĩa na ndarĩ na thĩna nĩndakũhete mwĩhoko nĩngakũikia rĩ ikĩro cia thĩna na mateso tononio nĩ wendo na ndũrĩ waigua ngĩkwĩra ndĩ mũmboeku ndeyũmagĩrĩria ta ngamĩra werũ ũtarĩ maĩ nawe ũkanyonia ũrĩa ta kaniga nginya ũkoro witũ menya irĩkano itirĩnda ũiye ma wakwa menya irĩkano itirĩnda ũiye ma wakwa wendongenyia ngoro-inĩ yaku irio ndaige gwĩka no marurĩta ngĩturia ũthaithe ta kana tiwega kwĩringĩrĩria warũraga nyũngo igĩrĩ no yahota gũcurĩra gũkũ ndĩone rũriĩ nathi ũkerira ũgĩcoka wĩkunye moni nathi ũkerira ũgĩcoka wĩkunye moni ngoro-inĩ yakwa rarĩ na gĩtĩ ekenengereo ngĩndĩratigĩtio hanini ngwĩkĩre ndebe kwerirwo twaraga mũndũ ema wũirũke wa imweria ĩtaga nyoko thitugũtirio itambica ici wanage wega makinya mawendo igakũririkanagia warĩ makuga kandete tũtingĩũranwo tũcemania we ũngeithagie tũtingĩũranwo tũcemania we ũngeithagie leta wamsa leka yetu gaka sikana kwa nyukai kubwa
Kaniduathi Mena Marikush Nagugutwariya Kinyana Mogo Salimia Mkomiso kijana ya Samata Ila wakimu Wabatei mayaya Oikuruka mekuruine Ona kanotuika niyo weroini Haria hothe wathie No ginya uigwe mugambo wa Inoro FM Mwikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM Mwikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Mwikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Mwikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Mwikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe Mirino ituthi no ni ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ ũhagoga sokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mirino itu ndĩhana njagathi ĩrĩa yarĩ kuo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mirino mukuru kigeria kwenina mikujo ya vyo kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu ukuru nduri dawa mirino itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua Wamuriaga kwira we ni bouncer agathia kihuru
maitho macohi maibango mundu waibageta gibubui maitho nĩ ta nyau yotete mwaki makai-inĩ ta tumĩirie mbofuro nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwamwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu rĩrĩno nĩ mahũa rĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Thank you so much. Hetagwo Eddie the Wairimu. Rwetagwo Mĩrĩ nĩ Mahũa, original ya rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ mũtigaire Nebster Mũhĩko, nake Eddie the Wairimu akarũkunya kĩrĩu Mĩrĩ nĩ Mahũa. Karibu sana, ni mucio tukinotana Inoro FM na gatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututwecenia kukona we mwena uriku watidatia wa matha ne umagarire Saturday koragwo ari muthenya wa mambura nyondo wa mohiki uthoni guthie kuru na kundu we watidako kana uma mugunda kana watida mucie. Karibu sana matha maya marakinya na muno muthenya wa juma gikoragwo githakia hutia mundu matha makoragwo memere wa Karede na Mankusha itagwo hutia mundu university uguo ni kuga tukoba kuingira thiini wa metha itu ya mohoro niguo tumenyere gwatinda thutha ucio karamu gaku ibuku riaku na bible yaku niguo tukorwo tukinorwo uria tugikara micii-ini itu niguo tukorwo tukinorwo uria micii itu wita muthuri wita mutumia kana wita mwana kana mwita family uria mwagireirwo ni gukorwo mugeikara. Na tuna professor himself hetagwo Mankush na mwita Bishop Paul Akuria akuma Kuria Joy Center. Tu live ambu na Facebook page yetu hetagwo Inoro FM, YouTube ni Inoro FM, X ni Inoro KE, TikTok ni Inoro FM 22989. Kauni mwana wa SMS akugerika reke tumenye we tarira hutia mundu we mwana uriko reke tumenye we watidatia wigira kugwa 22989. Okay, kagoguo kwa Rembesha Maisha muthikiria kwina mbeca ciaku gutonga ni thiini wa Rembesha Maisha na Rembesha Maisha igatigira muturire waku ni wacenjia igatigirira handu kwamete ni wa kwamuka guthaka Rembesha. Mirino ituti hana jagathi iria yarekuo mutingo eniki isokage kamero ginama wathira no tiri ni wi guthaka Rembesha Maisha ndu muhuthu muno andi menya no ragweta guthaka Rembesha Maisha ndu muhuthu muno thie thimu-ini yaku hinya *272*1# *272*1# rumira mutaratara no coke wekanya gaka onabyo thaka wihotanire na Rembesha Maisha ne tukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthakoti mwageru kuri mundu takinyetie miaka 18 thaka na wigiriki tondu giothi no gigukuira meciria akiri thainya cio tuko jitagwo wa Karede. Good evening. Reke twabe twamukire maya ma thainya na Jeff Muga wa Waithira ugikaga uguo thie kuria kwa 22989. Reke tumenye we traire hutia mundu we mwena uriku ni thainya cio tuko guku ni kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Thirikari kũrio thingatithie kĩhoto kĩa arĩa mahutirwo nĩ ngero cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Thirikari rĩu yugĩte nĩ ĩheanĩte gũtambia tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩ na mũthitũkanio na aciari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtio mahĩmbĩrie njanjo kũrĩ ciana ciao
niguo gucigitira kumana na mirimu itiganite. Nasema ni wale watu wa TB wakaanza tu marungu, wale nipiga wakaniwacha chini hapo nikiwa unconscious. Ningependa tu justice. Asialimete yo tofesa tonini mangala mere matato mana ogo moga agithoma gia to igwe to taciari okona ai ariona gatithio tondo mbeca icio no turutaga. In a crowd of 10, 8 makoragwo na thina wa meciria no aingi aitu tutitikagira kwaria. We have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month. Jeff Muga, In a crowd of 10, 8 makoragwo na thina wa meciria no aingi amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia utuku na njira ithiranite. Ciumia nini tu thutha wa President William Ruto kumba kamiti ya guthingicira marihi kuri family cia andu aria makuire kana makigurara hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari, andu amwe aria mahutirio ni ngero icio cia mirurungano ni mahinyiriirie kihoto githingatwo ona marihi macio magikinyanagirio. Na kaunti ya Githumo iria niyo yahutirio na njira nene hindi ya mirurungano ya thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2017 na aria magurarire maturite na ruo rwa ngoro na irema cia ngoro ona cia mĩĩrĩ yao oro ũndũ ũmwe na meciria. Na Mwarikito Joel Kimani wa Njuguna niwe ũtũharĩirie riboti ĩyo ya aria mahutirio nĩ ngahĩha icio. Mwena wa Manyata kaunti-ini ya Githumo tukorete Nicholas Aduda ari na wingi wa meciria thutha wake gukorwo atari na wira kwa ihinda rĩa miaka 7 thutha wa gutungio nguraro ni maabitha a borithi hindi ya mirurungano ya gutetia maumirira ma ithurano cia mwaka wa 2017. Nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa mgonjwa na alinipigia simu, alikuwa anataka usaidizi hiyo tuseme dawa ili anaweza fikishiwa dawa. Sasa hiyo siku kulikuwa na mchafuko, ilikuwa tarehe 26 ile repeat ya elections. Sana sana hapa Nyanza watu wa kuparticipate, maskari walikuwa kila mahali. Sasa kulikuwa na furugo sana. Sasa hali ilichafuka mpaka jioni, kufikia kitu saa 2 usiku ndio niliona kama tulivu imeanza. Nikatoka na dawa zangu, nilikuwa jaribu kupenya nione vile naweza kumfikishia dawa. Nicholas athiete gucerera muratawe indi agitungana na maabitha a borithi na hau muturire wake ugicenjia. Kibati mbaya kakutana na maskari, wakaniuliza usiwe ndio kati ya wale wenye walikuwa narusha mawe. Mimi nikauliza nilikuwa narusha mawe wa umri wangu iwezi kukubali nirushe mawe. Mwingine akasema ni wale watu wa TB. Wakaanza tu marungu, wale nipiga wakaniwacha chini hapo nikiwa unconscious. So from then nilikuwa kwa bed for over 5 months. Sasa nikawa tu hivi, nikawa hopeless. John Omondi uria ni muikari wa itura ria Gita onake ni umwe wa tungirio ngero ya unyamu ni maabitha a borithi na kuma hindi iyo muturire wake ugicenjia kaimana aria atangihota kuruta wira kumana na nguraro iria atungirio. Sasa siwezi nikafanya kazi kwenye gorofa kama zile nilikuwa nafanyia Nairobi. Hiyo inafanyaga nafanya chifu. Lakini sasa najaribu kidogo. Kuizi hata mkwangu ndo najituma sana. Umerudi ile kiwango ile iko chini. Lakini mimi ndio nilikuwa najituma sana. Susan Akinyi uria ni muikari wa Nyalenda mwena wa Githumo kwa ihinda rĩa miaka 20 atoire na ruo rwa korwo ni muthuriwe uria wakuire kumana na kuhurwo rithathi ni afitha wa borithi. Baada ya kuzika hawa watu hakuna mtu yoyote ametufanyia, hata mwenye anatufuata, mwenye anatuongelesha, mwenye anaweza kuongea nawe hakuna mpaka sasa hivi. Ona thutha wa kamiti ya gutwiria ngero icio na kurihwo kwa aria mahutetio ni ngero icio kubo, Akenya mathiete na mbere na kuria aria matungitio unyamu ni maabitha a borithi makorwo makiamukira kihoto kiao. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augite thirikari ni heanite gukinyaneria tabarira cia uthii wa na mbere icigo-ini ciothe cia bururi hatari na muthutukanio wa kioteti. Akiaria kaunti-ini ya Mandera, Kindiki hamwe na atongoria angĩ amwe wa thirikari ni matũgĩrĩtie ikinya rĩa President William Ruto rĩa gũteanĩria mĩtaratara ya gũthũrimaga andũ a gĩtarũ kĩa North Eastern makĩheo ibandĩ cia bũrũri.
Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Munini wa President Profesa Kithure Kindiki ni atongoririe ujumbe wa thirikari ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa igongona rĩa kũthithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ kũrĩa ambĩrĩirie mĩhang'o ĩyo kaunti-inĩ ya Mandera. Erekeirie mĩhang'o ĩyo icigo mbunge cia Lafi, erekera Elwak na gũcoka gũtiria na mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Orahi kaunti-inĩ ya Wajir. Munini wa President egũkuĩte ndũmĩrĩri ya kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza makĩria thutha wayo gũkorwo ĩteanĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩrendekanaga kũrĩ aikari a gĩtarũ kĩu kĩa rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri gũkorwo magĩthũrimwo mbere ya mahetwo marũa ma gũtuĩka a Kenya. Na Rais Ruto akasema ya kwamba lazima tubadilishe na tuwe na mfumo mmoja wa kupata vitambulisho kwa vijana wa Kenya, na ile mfumo inatumika Nairobi ndio itatumika Northeastern, ndio itatumika katika sehemu zingine za Kenya. Nĩ ndũmĩrĩri ĩkorirwo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa mekũmumagarĩtie, hamwe nao arĩ nĩ gavana wa kaunti ĩyo ya Wajir Ahmed Abdullahi, mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wah, hamwe na mũrunawe wa bunge ya Senate Aaron Cheriot. Ati tukusema Wakenya wa Elwak wapewe kitambulisho kama Wakenya wa Nairobi, mtu anakasirika, wanatuambia ati hiyo ni kupatia Al-Shabaab vitambulisho. Na tuambie yule jamaa mwingine ambaye anasema ati jamii ya Kisomali hapa ni Al-Shabaab, tunataka kumwambia awache kuwadharau. Nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Ũrugarĩ wa kĩũteti no wakĩrĩire hĩndĩ ya mĩcemanio ĩyo kũrĩa mekũhũragĩra ndebe President William Ruto gũkatungata itĩna rĩa kerĩ. Ndio tunasema William Ruto ni two term. Mukate kipande, mukate kura, msaidie rais kurudi kazini, awafanyie kazi. Harĩ ciĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mũnini wa President akĩrĩra a Kenya thirikari nĩ ĩhotorete gũtambia tabarĩra icio icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio wa mwaho ũrĩa manyitaga mbaru wa kĩũteti, uge ũrĩa wonekanĩte kũnyũrũria aruna wa kĩũteti a kuma mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Sisi tukisema two term, hatusemi two term ya siasa, tunasema two term ya maendeleo. William Ruto alikuwa Homa Bay, mliona alifungua miradi mingi sana huko ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Hiyo watu ya Homa Bay walichagua yeye. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi. Na mwalimu ũrĩa ũngĩrwo ũrĩagwo wega, mũcara wake wongererekeire na 4,000. Oko nĩũraigua he thukuru iraheo mbia nyingĩ na nĩ thukuru atĩ itoĩkaine. Ũrenda kũnjĩra haha thirikari ndĩrĩ na rekondi kana mathabu ndiũĩ atĩ thukuru icio itirĩ ho. Last term nĩ cukuru ciahingirwo tene tondũ gũtiarĩ na mbeca cia gũsustain ciana cukuru. Tondũ ciana nĩ irahingũra cukuru muthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday. Ithuĩ tũngĩhoya minister wa gĩthomo mbeca reke ciĩkĩrwo macukuru-inĩ. Ikinya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rĩa gũthiĩ na mbere na kwandĩka arutani nĩ rĩtogĩrĩtio nĩguo gũthinga mahoro marĩa makoretwo ho mathukuru-inĩ ma mũingĩ na oho kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. No na kũhana ũguo thirikari nĩ yũrĩtio ĩtigĩrĩre kũrĩ na mbeca cia kũigana cia kũrĩhaga arutani acio nĩguo gwĩthema mĩgomo ya mahinda kwa mahinda. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari rĩa gũthiĩ na mbere na kwandĩka arutani, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũkũnyihia wagi wa arutani mathukuru-inĩ ũrĩa ũkoretwo kuo ihinda inene. Anthony Njuguna kuma Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro nĩ aratarĩria. Nĩ ikinya rĩega mũno thĩinĩ wa ũgacĩrithia wa gĩthomo bũrũri-inĩ, tondũ kwa ihinda inene thukuru nyingĩ nĩ cikoretwo cina ũhinyĩrĩrĩku wa arutani, gwakorwo kwĩna ciana nyingĩ nao arimũ nĩ anini a gũthomithia ciana icio, gwacoka gwakorwo kwĩna irathi njake nĩ thirikari no irathi icio citirahũthĩrwo tondũ ciana ciracokanĩrĩrio kĩrathi kĩmwe nĩ ũndũ wa ũnyihu wa arimũ. Augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcangĩra harĩ kũgacĩrithia ona ikĩro cia mathomo, amu mathukuru maingĩ makoretwo na arutani anini gũkĩra namba ya ciana. Gũgakorwo nginya quality ya gĩthomo nĩ ĩranyiha tondũ mwarimũ ũcio ratio ya ciana na mwarimũ nĩ nene mũno. Ũguo gũgakorwo gĩthomo kĩna poor quality. No thirikari ikinya rĩrĩa ĩkuoya rĩa kuongerera arimũ ĩgũkorwo rĩ ikinya rĩega na rĩagĩrĩru
nigetha ugacirithia wa githomo ukinyanire. Mwena wake Ngura wa Kang'ara augite he bata thirikari itigirire kuri na mbeca cia kuigana niguo gutigakoragwo na migomo ya mahinda kwa mahinda ya arutani. No tuge ni wega muno uguo thirikari irandika arutani, no tumaririkanie ni tukoretwo tukiona mahinda-ini kwa mahinda arutani magithie migomo, ringi ukaigua ati kwari na CBO collective bargaining agreement ringi yagikoretwo igikiranirwo gatagati ga thirikari na ciama cia arutani ringi TANATI kana KUPPET. Koguo ona thirikari ikiheaga arutani wira he bata igakoragwo make sure mbeca iria irabudgetera arutani cieho. Gukiri uguo wirikanite ni undu uratwarana na mahinda kuringana na uria mabataro ma githomo gia CBC mathiete macenjetie. Kuringana na TSC uria koretwo ikiuga ni ati kuri na shortage ya arutani 98 na kindu 200. Uguo ni ta kuga bwana Weru thirikari ino ni irageria gukorwo ikiandika arutani, na turirikane wega ni turagirira na transition kana ucenjia wa curriculum kuma 844 na turathie ino iretwo CBC. Koguo no nginyagia thirikari ingigeria gukorwo igitwarana na mahinda uria mahana. Ngiribotera ceceni ya kwina Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu, ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro ceceni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Kajiado ni matabanĩtie gĩikaro taũni-inĩ ya Ngong'u na muoroto wa kwarĩra mĩtaratara ya gũthomithia mũingĩ bata wa njanjo kũrĩ ciana. Na tore Wacuka wa Kĩaria aratarĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo aciari aingĩ nĩ mangathĩirie njanjo iria ciĩrĩga kũheanwo nĩ thirikari. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ anyiti itemi aya matarĩirio bata wa aciari gũthomithio bata wa njanjo itiganĩte iria ciana ibatiĩ kũheo kuma ciaciarwo. Na kũringana na ndari cia njanjo iria ciĩrĩgĩte kũheanwo cia kũgirĩrĩria typhoid na measles, aciari aingĩ matinetĩkĩra ciana ciao kũheo. Namba zetu zimeteremka kidogo na tulikuwa tumeita stakeholders ndio ziweze kupandishwa juu, pandishe the number. Otherwise the numbers have been going down. They're not very impressive, lakini sasa tunataka zipande juu ndio wananchi wawe, watoto wetu wawe wana kinga za magonjwa. Uchukuaji wa chanjo katika zaidi za serikali umepungua na tumejaribu kuitana hapa na wa stakeholders mbalimbali wa shule, wa kanisa na wa jamii ili kutuwezesha kuongeza hizi namba za chanjo kulingana na watoto wamezaliwa. Kazi yetu hapa kubwa ni kama sisi watu wa National Government Administrative Officers ni kwenda kwa kurudi kwa vijiji na kuhamasisha jamii umuhimu wa chanjo na manufaa ya chanjo katika mwili wa mtoto ama binadamu yote. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari gũkinyagia ciana thibitarĩ-inĩ na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya arigitani hoka nĩ njanjo nĩguo kũgirĩrĩria ciana kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa njanjo ici mwĩrĩ-inĩ. Kabla tukuwa na hizi chanjo, magonjwa kama ya TB, measles, smallpox na hayo magonjwa yote yalikuwa yanaua watu. Lakini wakati chanjo zilipokuja kuintroduciwa tunapata ya kwamba hatusemi ya kwamba mtu eti hatagonjeka, lakini mtoto atakuwa na kinga ya kutosha ya kuweza kupigana na ile magonjwa ambayo yatakuja kumshika baadaye. Nagĩrĩirwo gũtwarwo cindano arĩkia gũciarwo, athecwo cindano ciothe nginya mĩaka 5 ĩthire. Na ũndũ ũcio ndona nĩ wa bata mũno tondũ mwana agĩthecwo cindano icio ona agĩkũra, mwana ũcio egũkũra atarĩ na mĩrimũ. Ciana nyingĩ irathumbũka mũno tondũ na mĩrimũ tondũ harĩa kĩambĩrĩria ciari matiatĩkire kĩa gũtwara ciana ithigekwo chanjo na cindano iria ciothe irabatarania. Ihinda-inĩ o rĩu anyiti itemi aya nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Success stories, watu wamelipiwa bili ya hospitali na SHA. Kuna wale wamelipua mpaka hata 400,000, 500,000, 300,000. Kwa hivyo tuwaambie watu wetu wajitokeze kwa wingi wajisajili kwa SHA. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩaria. Na riboti yo ya Wacuka wa Kĩaria nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwendera ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
hutia modo anake airetu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Utuku wa Jumamothi yaku uiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathũrũmũndũ. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wenana nginya tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729722821 kana 0735337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Itajira atiriri, njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mĩraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hutia modo harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Hutia modo. Na tuirio mumete thutha na rĩrĩa takinyĩte ciro na tuirio mumete thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe citũire imumete thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe citũire imumete thutha ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya Tora kinya kinye Shiro nĩndĩrigĩire gũkinya Shiro tora kinya kinye Ngaya Shiro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano Ngaya Shiro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano Penina na ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ
ciana nyingi gutiri no mwe waririkanirwo ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye Tonyire Samuel ndoke mwana jaya shiro nano kinyanga betonyire Samuel ndonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Samuel ndonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Shiro nderiye yego kinya Ngwĩhotora kinyakinye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye Kingioneka wenda kindu gya kuririkanwo shiroko unoko kingioneka shiro nĩndĩrigĩire gũkinya shiro ngwĩhotora kinyakinye shiro nĩndĩrigĩire gũkinya shiro ngwĩhotora kinyakinye Kongionekera wenda musi mwega mutumia shiroko uno kongionekera wenda tonga mwega muthuri uyo shiroko uno kongionekera wenda tonga mwega muthuri uyo shiroko uno kongionekera shiro nĩndĩrigĩire gũkinya ngwĩhotora kinyakinye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye Asante sana hetagwo Bishop Paul Kuria Reboro rwetagwo Shilo thaa inya muthikiriria ihanditwo wega na ndagika 46 ni Saturday ya tariki 23 mweri wa kanana mwakani wa 2025 agithaa giki nikiahutia mundu rutwekira cukuru ibuku riaku na karamu hamwe na Bible yaku niguo tuthome uhoro wa muturire na muno uhoro wa family haria hothe uri. Good evening to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumia Yesu Kristo watinda atia ni utindie mwaki ni ucokeire mucii kana ndi urahondoka. Karibu sana twi live muno Facebook page itu etagwo Inoro FM kuria kwa SMS athie gwa 22989 ona mwena wa YouTube twi live channel itu etagwo Inoro FM koguo thanyo gutamu
kwamukira wega na njira njega itika register ugikaga uguo reke tukwambe tugutware kuria kundu gwitagwo Mpesa Maisha atwakwira kwina mbeca ciaku muthenya wa rucio thiini wa kanitha wa Kimurikia Inoro ndungata ya Ngai Reverend Muturi wa Muiru hena mbeca kaheana guthaka thaa ici wakwe mweka mwega wa kuiga thiini wa nduru iyo na niguo uthakire Mpesa Maisha thie thimu-ini yaku hure na beno nio *272*1# *272*1# rumira mutaratara uria ukuheo ukimenyaga atire Mpesa Maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 akodo kinyetie miaka 18 ndugathake tondu giothi no ukure meciria uguo ni kuga uthake na wigiririki *272*1# kau ni kwa Mpesa Maisha na cio thabari citu Kenya na kuria na Kenya ukwenda guthie gucerako ni ukwenda guthie guceria muciari guceria ciana ciaku ringi itana coka cukuru no wende kumatwara handu ni ukwenda guthie mutakapo gutwaro Singapore South Africa kuruta China Japan ko guothe reke thabari ciaku ifangu ne Vitravel magufangira maundu mothe kuma uria guthie uria ugacoka kuria gukoma kuria guthie gucera ko guothe mafangira wega na kumariria mahurira thimu namba 0703254254 0703254254 ningino mwandikire SMS kana umaririe kuhitukira njira ya WhatsApp reke magufange thabari ciaku Vitravel Dream Explore Discover twacoke tuthie kundu gwitagwo My Mobi muthikiriria tukwire ati rimwe maundu ma hinahi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuria njumba gakinya kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya aikro wandikitwo wira ni thirikari riu tiga gutu gwaku wega amuturenda gubango rio ngiona mbeca cia gutwangikira ibataro ria kuria na ihenya kugerera My Mobi. My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yako ya guoko na rua na mituki guti maratathi referrals payslip urabatara niguo uheo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi yaginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mucara-ini waku mweri ucio urumireire wiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan urabatara o kuhura *531# *531# ukwiyandikithia na runguro ndagika imwe na marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie na irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire. My Mobi amukira mbeca na ihenya hura *531# oro riu tugucota. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Ye ndiye ndorete niki ono guri waragia imagine we nyumbokerire mwiritu ayo ngamwira atia yuhiria mai na ihenya na uruge matumbi Mary coke wikire itunguru na nyanya itare nduge toro ndokira haha ndiragerera rumenye Ndonaga iko cio kanyereria cio nie ngoragwo ngurorete no iguaga ngiaria nie ndiaragia very keenly ngoraga keenly ugithikiriria na to nie ndi researcher ri no ni maundu makwa njamba gwika research riu nie ngurorete ngona nginyokira mwana kaini tukaraga gwetha gwate muthoni ndakwira withambe na rua no cenjie nguo icio na nguo iria waruto twarire muiritu wa wira nigetha ihurwo na cianikwa ujakaga kai atari wakarinde ndona kumaria twanjirie kuruta wira nawe ndanorire niki nyenda goguo nyenda kimundu gi stress free yani kimundu gitaravaka gitaroho ni maundu gitire na ruo witurira kawakiaria njui maica no maya weke nguire nie ngugundurire handu ngugutwara ukene ni hau Gazere niko Mai Mahiũ nono kingira Mai Mahiũ mwena waku wa left muka ucio we hau witagwo Gazere ni kwa muthuri witagwo Gathere oho na njirire ena mburi itu wow tuthie turie nawe wow full goat Gathere mathire macio ni njirangiirwo no reke ngwire toro ni ndarara hau igukwira niri
kinya tunyumba twa gendi nĩ tũtheru wow na ka breakfast ukaheo kega gazere ndagũtwara Wauga mwene etagwo Gathere. Mwene etagwo Gathere. Ndiyo kandĩkĩtire mũkawa Gazere. Akiona Gathere na gĩthũngũ no getwo Gazere. Gazere. Mũthuri wa. Na mũthuri ũyũ rĩ, mũthuri ũyũ ngwĩre rĩ, nĩwe waracagia nĩgetha ngĩthiĩ kũrenga kĩande kwa nyina werũ. Nĩwe wandacagĩria. So nĩ mũthuri very close. Kaindĩrakiuga nĩ arĩ indo ũguo. We. Mukawa ayo mahiũ mũndũ akanyarirĩke wĩhũre Gazere ũmenyerete rũmenya gwa Chris arĩ hau ira na ũrageithio mũno aya nĩndĩrageithirio arĩ hau rũmenya ira nĩ ya marangeithirie Chris nĩarakũgeithirie mũno Chris kada ya bata mũno na Chris Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ na mũthuri ũngĩ ũretagwo D rĩmũĩ yes mũthuri mwega yes reke ngwĩre tiga nĩ andũ aitũ maremirwo nĩ kũmenya atĩ mũndũ ndeiganagia na nĩ ũbataraga gwetha arata very true na njĩre andũ othe kuma kũrĩa ndenderũ kinya rwaka kũrĩa kĩanda to tarũ niĩ ndoima haha ndagĩka ĩno tũraria ndathita ndathi rũmenye ũmũthĩ nĩ Makagare ũinaga tondũ Makagare nĩ best ya nona na nĩ ekũnjĩrĩte nĩ he kanyamũ ndĩramũgũrĩire andũ ndĩrenda kũmũtwarĩra koguo ndĩroima haha thiĩ rũmenye tagwo nĩ rũmenye ngore Chris he's a good man Ngai aheaga andũ abata Ngai aheaga andũ abata mũno hena andũ makoragwo marĩ ho ũguo andũ wega ona he kĩmũndũ kĩngĩ kĩrata gĩakwa nĩ mwarimu wa Mwĩmuto Mwĩmuto nona Mwĩmuto wa mahakiti curu Mwĩmuto nĩ weo etagwo Charo rĩ wa Mwĩmuto rĩ nĩ ndĩrona tarakĩngitara nona wona mũndũ agĩkorwo ũguo gakana tarakĩngitara ũkĩngitara nĩ gwĩka atĩa ũkĩngitara rĩ nĩ kũmenya nginya ndaroria he mũndũ ũngwĩtĩirie kĩndũ akirora ũguo nĩ Charo Charo rĩ ndĩrenda kũmũtwara rũmenye achangamũcwo nĩ Makagare he mwanake ũrĩa gwĩtagwo Kama nĩwe ũrugaga na reke ngwĩre he kandenge ainire hau na nĩ ngwĩra kande ũhũre rwĩmbo rwayo haha ĩtagwo atĩa ĩtagwo Mujeshi my God the voice of the guy no erute ho tũkũmũcaria haha mũcarie Mujeshi tũkũmũhũrĩra rwĩmbo rwa Mujeshi na ndĩrenda gũtwara Charo na mũtumia wake mainĩrwo nĩ Mujeshi na mainĩrwo ũguo makainũka mathondeke kana gũkena Kaigua mzuri. Charo agathoreka kana mũthenya. Rĩu rĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno rĩ anjĩra ndakinya gũkũ njege gũkũgeithia nĩ kwĩita nĩ ũcio Wachira wa Magunado Mr. Wachira Mr. Wachira anjĩrie ndaga gũkũgeithia na igue ndakũgeithia atĩ egũthiĩ anyue ndawa ya ngũngũni tamũra Wachira tikatia Wachira nĩ mwanake mũnini Wachira nĩ mwanake mũnini Wachira ti mũkũrũ Wachira nĩ ciana iria Ngai arathimĩte nĩwe ndamumenyire rĩ around 2010 Wachira nĩ ciana iria Ngai arathimĩte no tonga nona ona nduka ciake cia cinwo rĩ ndũbonaga ta tenyenye kwanza aracokirie nene gũkira irarĩ ho wĩtĩkie na andũ matagũagũaga gũkũria rĩu niĩ njeraga na Maroko my die hard people ta Wachira wa Magunado methe ageithio mũno erona nĩ ageithio nĩ wa Karĩndĩ na Mankush na tũgeithĩrie rĩrĩ mwarĩ wĩtagwo Mũthoni Mũthoni na Mũthoni nĩ ahikĩtio nĩ mwanake wa ũrĩa ndagwo Albert kora gĩthaka ĩno Magunado ĩkĩhingũrwo ya Mũrang'a nĩ ndarĩ MC really yes mumĩte kũraihu ũguo nĩ atĩa nĩ ndarĩ MC wow ngĩhunjia Gĩthũrai those days rĩ Wachira anjĩtagĩra thuti ndagĩraga thuti nona Magunado ĩrĩa ĩ harĩa Kahawa Sukari ĩyo hau nĩho ndagĩraga thuti ndũngĩahotire kwĩhumba Wachira nĩwe wangorire Wachira ndutĩte kũndũ kũna mũthuri wa bata is a good man Wachira angĩrakara akũrore ũguo arakare akũgũthaga na ngiri thate maitho aya ndakĩrakare
ndagikene tige kurakara tondu ndiramenya rĩu nĩ weekend nĩ ũkwĩyũraga Uthiricio Nyagithike, he's a good man and a mentor rĩu ũmũthĩ rĩ ndĩna maũndũ mategũkenia andũ ũmũthĩ twaingĩra gĩcukuru ndĩna maũndũ mategũkenia athuri nĩ makũrakara athuri aingĩ nĩ mekũrakara na mamene na moige ndĩ mũhake nĩ atumia no niĩ ndirĩ mũhake na niĩ ndiaragia muno no nĩ njaragia tũndũ tũnini tũgacenjia meciria way of thinking of a human being ndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ gũtaũra your maturity is not measured by your age it's measured by your action in the society. Yeah? Chokera rĩngĩ. Your maturity is not measured by your age. Yeah? Na hau no njuge atĩrĩrĩ takinya age ũgĩtimbue. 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 So ti mũndũ wothe wĩna mbue mũgĩ. Yeah. Ti ũnjĩre atĩ kĩmũtĩ kĩrĩa nĩ gĩkũrũ nĩ ũkĩendete ngweterera kĩrute matunda ngwĩra nĩ gĩkũrũ no nĩ kĩrũrũ nĩ gĩkũrũ no nĩ kĩgagatu nĩ gĩkũrũ no kĩihũire maĩ nĩwe watũtara wega mũno tondũ mũndũ onaga mũndũ wĩna mbua ageciria hau nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ nĩho wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe gĩtĩo no akwĩre kĩũndũ kĩna ũkĩgu tondũ ũgĩtimbue. The Bible says that. The Bible says ũgĩtimbue. Yeah. Niĩ ndiĩtigĩraga mũndũ nĩ gũkũra. Your maturity is not measured by your age, but it is measured by the actions that you are acting in the midst of the society. Yeah? Ũgima waku rĩ ndũthimagwo na mĩaka yaku ĩndĩ ũthimagwo nĩ ciĩko ciaku mũingĩ-inĩ. Nĩ kwenda ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ kaba ũhĩtĩrie mũthuri mũkũrũ rĩu tani ũtarĩ na ũndũ ũngĩ atigĩtie tiga kũrĩa tũindo twake ahurũke rĩu ta rĩu igongona rĩrĩa ndigarĩtie rĩnene rĩgoka nĩ andũ aingĩ no mathiko tondũ nĩ njĩkĩte ũhiki nĩ wokirwo nĩ njĩkĩte anniversary nĩ yokirwo wega rĩu igongona rĩu ndikarĩona no ngorwo ndĩ mũkĩgu mũno ingĩhĩtĩria kamwana karakũra. Ta rĩu mũthenya uma thukuru ĩtagwo Varen nĩ harĩa Mũthũre nona kwarĩria imwana iria iraruire last year na nĩ ndacitaraga we mũtiri niĩ ngoragwo ndĩ mũgongoni niĩ nĩ gũtarana niĩ ndĩ mũtonyi maũndũ ta macio ndũngĩmamenya ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũmamenya. Rĩu nĩ ndĩrerĩtwo nĩ chairman wa Kavete yothe etagwo Kamau wa Miki nĩ niĩ ngathi kwarĩria ciana icio megũkĩte na manyina rĩrĩa manyonire ũguo rĩ othe moigĩrĩria why na no igua maruire last year no nĩ kĩgatũma moigĩrĩrie na matheke tondũ nĩ mũĩ niĩ I don't fake. I'm one person. Ona my cousin rĩ ona my cousin anjĩrire atĩ Ngai nĩ ciana ũrananĩra ũguo ndamwĩra ĩhĩ no guo ndauga we muhonoku muno ri ndũkũhetwo chance ya ũkakuga ũrĩa Jesu ahũrirwo akĩambatio Golgotha tondũ marenda reality. No niĩ ndamera mwanake ena private party igĩrĩ ya na mbere na ya na thutha na ndamera yakwa ya na thutha rĩ ndĩ virgin nginya ũmũthĩ ndĩ safe ya na mbere no njage kũmĩrutĩra ũira ya nda ndingĩruta ũira ũcio niĩ na tiga kũnjĩra atĩ no mũhaka ndute ndikũruta ũira wa na mbere no na thutha nĩ njũĩ ndĩ virgin. Ciana icio ingĩaga kwĩrwo ũguo rĩ na rĩu ciakorwo nyamũ ici mũrarehire rĩ cikaumĩrĩra kũ magũthiĩ gũtonya kũu ũkorage mwana mũhingũre buti kũretwo gwa forex nĩ kwa forex forex exchange Arakaterere mbona cia thikũ ici iratonga amuria nĩ kĩareka rĩ yakwa nĩ forex no mane atĩ nĩnjikarĩrwo neanĩte nĩ cukuru maracoka no it's time to talk to them wakarĩri tareke njarĩria arũme hanini na mathikĩrĩrie na atumia nĩ ngwenda mamaki ciugo ici mũno thomera Jeremia 9 mũhari wa 25 Jeremia 9 mũhari wa 25 Jeremiah 9 mũhari wa 25 9
25. Verse 25. No thome uria handikitwo and make use of full stops and commas. They are very important. Yeah. Jeremia keda muhari wa 25. Iroiga atia? Atiriri andu aria othe muratuthikiriria twina wa karindi thiini wa university ya hutia mundu which the lecturer is none other but Mankush. Atiriri Jehova ekuga o tisedi meni woiga ticibo woiga na tinyukwa na tithoguo ni Jehova ona ti president aroiga atia matuko ni magoka maria ngaherithia andu othe aru aria mawakarindi wathe karingi ngugucikithia kuri andu aya na ni ukuona uria kwirwo hau andu kanumithia uguo niguo ndakwira Jehova aroiga he hindi iroka aherithie andu aria aru na thiini wa mutugo itu wa Gikuyu ri arume nio aru muno nona atumia maruaga mahinda macio ma tene riria gutari na civilization ya riu ti aingi riu ndungikora aingi atumia ti kundu kuingi Gikuyu-ini maruaga tigo uria ungigithie kuruithia ni uria utari hakiri tondu aramenya niki arathukiria muiritu ucio tondu kanyamu kau karuithagio ni thito yo rugari ya muiritu ucio akaruta kuriria akagia heho kende gugaikari uguo kanyitanite uguo ni Ngai wagekirire hau na riria Ibrahim erirwo arue na marue na muriu Sara ari hau na derirwo arue very true kugo it's not biblical it's not biblical at all kuruithia mundu muka no cokera ringi kumo hare kiambiriria manjiriria Jeremiah keda muhari wa 25 na njiri andu othe nie mundu ndakanyandikire message kunjuria tuthomire tura hau urathomire ni ha message teo ni ndimithomaga no ndicokagia tondu ngute ciringi yakwa a message ngikuririkania undu ndiroigire cokera ni Jeremiah keda muhari wa 25 na ne hatumite numwo muno ne athuri aria moiga ati ni ngoragwo ndiandikire Biblia ati maturaga miaka mingi na matire mathoma tamere haha namba ya maguru ni page 894 kirikaniro gia kunyithania kiria gitari gikurure gatagati kirikaniro kiria gikurure gatagati ni fake thoma Jeremiah 9 verse 25 atiriri Jehova ekuga o matuko ni magoka na gutiri mundu wikane makinyuri maria ngaherithia andu othe aru aria matuikite ta matari aru iguri wakarindi ni kuri andu aingi muno aru no mabehaviaga ta matari aru icio ikigwa wajira utekugweta mabehave katacio nona no Jehova aroiga atiri ni ndakaraga nyonete mundurume muru akibehave takio nona ati mundurume Ngai Jehova Jesus Christ ne kunyita mutumia wina nda amuguthe ngudi ya nda na mutumia uyu ni akuite mwana thiini wa nda mwiri wake mundurume akaira mundu mukaihu na akamute ati tondu mami wao amwira ndakamuhikie na ti mami wao rahirite muiritu uyu na muiritu uyu akihingura mirango yothe nigetha kuingirwo kuria kuhiranagirwo mahu nyina wa mundurume udarariho why are you wasting somebody's daughter ukimenyaga ndari na future thiini waku and wageithio nega shohe between no but I'm asking niki kiratuma tabutie kundehe ngeithi haha riu cia gacuhi ni ahe mai maya niwe wahe ona ni andehera makwa na njigagira haha tia kundehera uhoro nigetha nde mbao we uretua Jomo wa Nyathira uri utari undu ungi oi
tia gutuma twarikie program ino ngui kugea oi majomo we turaria maundu very serious. Atiriri Jehova ekuga o matuko ni magoka maria ngaherithia andu aria othe aru matuikite ta matari aru mekaga maundu na mabehaviaga ta andu matari aru. Uguo ni kuga mundu muru hena uria agiriwo ni ku behave tondu kurua tikiga kurua ni ugima wa hakiri ni haha na nikio no muthe ngeriria ciana Valens na ciari othe tuma nao we are almost 400 ni mara understand ndimeririo ciana ici ni kurua ciaruire no itire iragimara. Yes, tondu kugimara is a process. Hari vatori kwa gukorwo wina 300 vengi no komagira mirengeti na ikondro ndaruku. Uguo ni kuga urabehave take tia utindo kihithirira urahithirira wiko atia urahithirira wiki atia na Jehova egukuherithia we muoyo ukionaga na watie kuherithio ni Jehova ukwanjiria kuga ni thirikari mere ni thirikari eno thirikari ona rira yari njega ri ya kurehera irio nyumba andu matitikio rimu andu matibehave ta andu aru cokera ringi nigetha mundu na koige kuria ni ararumana. Jeremiah kenda muhari wa 25 niho turathoma Kenyambe hurire Jomo wa Nyathira thimu athikiririe mwire athikiririe Jomo wa Nyathira na athikiririe athuri niyo twinao haha na ni athuri ndiraririo muthi gutire bata wa kurua no behave ta kihi never. Jehova tikurio gukuherithia eno ni nyendetwo ni andu amwe niki tondu nie ndihakaga malaria kwini cukari ngunego merie nduru na nui menetwo niki ni tondu ru he mundu rume urenda kuhoria thimu kuhoria radio mathire aenda kuhoria radio tondu nierwo tondu endaga njuke haha umasaji ngo yake masaji uhi iri time ya kumasaji uhi ni atiriri Jehova ekuga o matuko ni magoka maria ngaherithia andu othe aru aria matuikite ta matari aru. Mundurume wothe wa karindi wonagia mutumia wake matharau and especially mbere ya ciana kana nduma-ini ugeka mutumia waku matharau werwo atiriri ni Jehova ni ukaherithio na reke ngwire Ngai agitua gukuherithia Ngai agitua gukuherithia uku blame every Tom Dick and Harry ni herithia riria kwamukira ugutura ugaga njukirie na kuguru kuru utiri kuguru kuru ukirie nakuo ni mutumia waku wekire matharau ino ni hari handu kavasi Biblia-ini hoigite mundurume wekaga muka matharau mahoya make matikinyaga matu-ini ndune hekari kavasi kau gumburirie tanyitirira hau tahumburia First Peter chapter 3 na gaka gatiuma umuthi athurire gaka gatiuma githomo-ini kira ndina kio muthi athuri thai ti ndokiuga athuri thai hau natumia thayo 22989 tamaira watwandikire message 22989 ni namba itu ya SMS thoma haha 2 na wikire kara haha tondu tuli Jeremiah thoma haha First Peter chapter 3 thoma verse 7 First Peter chapter 3 verse 7 chapter 3 verse 7 iroiga atia oguo taguo na inyue athuri turaniai na atumia anyu he handu meru mateane aca meru meke atia maturanie na atumia na igana maratuthikiria muthi mena mutumia wa gatano ona hena matuthikiririe me na hunje igana mena mutumia wa kana oi
mbere nĩ mateirwo oguo taguo na inyua thuri turaniai na atumia anyu kuringana na uria muĩ ari wega na mutiage mundu wanja na mutiage na mutiage maundu maku tiga uturera maundu maku radio-inĩ umenye wĩ mitambo-inĩ. This is national radio. Raiguo nĩ andũ aingĩ atĩ na mutiage ramatiũki no more arigito na mutiage mundu wanja tondu wa uria atari na hinya mwere ta inyuĩ ningĩ tondu mũrĩagai hamwe na atumia anyu akũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikagirĩrĩrio. Kugo nĩ kũrĩ mahoya magiragĩrĩrio? Yes. Nĩ kũrĩ mahoya magiragĩrĩrio? Yes. Nĩ wa gũtĩa mũkaguo na kuona mũkaguo tarĩ kĩnyamũ gĩokire gũkũrĩa. Arũme aingĩ monaga atumia o tarĩ manyamũ mokire kũmarĩa. Manyamũ mokire niĩ nyonetio gũikara na mũtumia nĩ gathere. Gathere tũmwĩtaga mũnabii mũkũrũ. Atĩrĩrĩ. No aigua ũrĩa ndakwĩra? Mũndũ ũramenyera ciana ciake akamenyera atumia ake. Na ndauga atumia, inaiga mũtumia. Mũndũ ena mũtumia ũmwe hau no hana ndangari. Umire na kũrĩa umire mũtumia waku nĩ megirĩrio. Ndũrĩ ndirũ kahũra efauru. Ndũrĩ ndirũ kahũra efauru. Noguo nĩguo njerie Njenga OCPD wa Kareni. Na akĩnjĩra kuria toka haha. Nona mũtumia waku taikarani nake wega na mũkarĩkĩrĩria gũikara Kareni. Rĩu niĩ akũrĩa njikaraga nĩ kwega gũkĩra Kareni. Let me ask you. Ũrĩa ũratiriti mũtumia waku nĩ enough. Nĩ enough. Ũgũtũma ihoya rĩaku rĩambate. Gĩkĩ ti Bible wathoma. Yes. Abotige wa Kareni nĩ ngũgũthithia ngũbia ĩno thĩ. Is that my writing? No. That's not my writing. Na nĩ Biblia ũrathoma. Na wera andũ kũrĩa megũthoma mone. Eka mũkaguo matharau. Ndũrĩ ihoya ũkahoya rĩhutia waya cia thitima. 1 Peter 3 verse 7. Ndũrĩ ihoya ũkahoya rĩhutia waya cia thitima. Ũrugaga nĩ kũrumwo warumirwo? Kũrumwo warumirwo nũ? Warumirwo nũ? Kũrogwo. Kũrogwo nũ? Kumbe nĩ ũrĩ raikana mũkaguo. Kata raikana mũkaguo. Tarĩu Njengarĩ wa OCPD Njengarĩ. Gĩtha kiraga wakanjikĩria gĩkiri. Oguo. No ndoragio nĩ mũtumia. Why? Makĩiguithanĩtie. Tarĩu Gathere angiuga atĩrĩrĩ, Mankush. Ndagũikĩria merĩ. Nona wa Karĩndĩ rĩmwe. No ndũĩ mangĩikio thimũ-inĩ yakwa. Ũngĩmonera views. Nĩ taguo, agatiguo. Nĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndehe jokes rĩrĩa tũraria. Tondũ rĩmwe nĩ nduĩkaga serious mũno. Andũ makamaka. Rĩu nyendaga niĩ gũtukania. Mũndũ akoya point iria serious na akamenya harĩa nda joke. Nona? Tuona mũndũ ta Kamau Araneti. Ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ekũnja nyarahingũra branch njerũ. Haha Girigiri. Arute wĩra ũcio wa ng'ombe. Handũ etagwo Gĩtarĩ. Gĩtarĩ rĩ? Ndĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Wĩ Gĩtarĩ. Na nĩ ngĩraga mĩtĩ. Sadi atarĩki mũgwanja rĩ. Ndigathiĩ. Okay. Niĩ ndakũnjĩrĩte. Ndagũgĩkwĩra kahinda gaku gakinya. Ndakwa ndigathiĩ. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Mũtumia na mũndũrũme no wagĩrĩirwo kũ-invite mbere. We niĩ ngĩrĩ mũtumia. Ndũgĩtware. Ũranjĩra niĩ atĩ ti nĩ njagire gũkũ. Jarimbe bara atũthikĩrĩirie mũno. Jarimbe nĩ ageithĩke sana. Na tũgeithĩrie rĩrĩ. Anjĩre Njenga. OCPD. Eharĩrie. Nĩ ndĩramuoya na mũtumia wake. Ũmatware? Ndĩmatware Gazere. To niĩ Gathere ndangĩndwara handũ hega ũguo ndege gũtwara arata akwa. Mũndũ atwaraga arata ake harĩa arona nĩ hega. Very true. Harĩa maĩ mahiũ. No ageithio nĩ Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Ikwera ngeithi. Ikwera ngeithi. Nĩ ĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Tũcoke maandĩko-inĩ. Akĩrĩ ho tũrĩ. Niĩ ona ndĩna Bible. Ĩno haha. Cokera rĩngĩ hau. Thome. Hau hathuri.
1 Peter 3 nyegetha muthuri wothe ratuthikiria ri atigae kuga ati Ngai ndamuiguaga ke nguonie kiria gitumaga we kuiguo ni Ngai thoma turuga twathoma vetero wa mbere kana Peter 1 Peter 3 verse 7 oguo taguo na inyue athuri turaniai na atumia anyu kuringana na uria muyi ari wega akirira hau kuringana na uria muyi ari wega kuringana na uria muyi ari wega ugikorwo wi githuri kibara ndukumutiriti uria kwagiriire tondu ndui wega ni atia we ukumutua ng'ombe imwe yaku uri mukamanagiria hamwe na ng'ombe icio ingi yes kana macini ya ukuhe ciana kana macini ya ukuhe ciana ni mutumia akwa ti house girl reke ngwire turari nake guku gukwiraga Gacere ni nyina rudi mutigaga handu ni tuthia na ndonirio ni njenga hospital gukua mutumia na kumutua your first priority ona wihagiria magerio maingi muno maingi na mehia maingi ta mutumia wakwa ndanyuaga yes na nie ri na nie ri ke twarie ma tugeti kinywa ndukinywa na Gathere ni muira wakwa andu mathimurie Gathere uri wona kuria akinywa kana munyu ni nona mai madahe ne gicuru to water mineral water zini cirio ciako na ndaga kunywa maya nganywa maziwa mara kana gacuru ndinginywa tondu mutu na miaka yako ngano mutu na miaka yako ni ikuhitania mutu na ngima na micere icio ndatigire ciana riu ni ndi muthuri wa kanyama kanoru na maziwa mara na kani nona kani na matumbi ugaga nyau nguru no iria riu ndi nyau ni horo ndakuhe rekia hau atiriri oguo taguo na inyue athuri turaniai na atumia anyu kuringana na uria muyi ari wega na muteage mundu wanja tondu woria atari na hinya mwiri ta inyue ningi tondu muriagai hamwe na atumia anyu akugairwo wega uria wa muoyo mwikage oguo niguo mahoya manyu matikagiriririo ni ndienda kwaria maundu maria mangi ni athuri ndienda kwaria maundu macio me hau iguru ndienda kuonia athuri tau ndi na kihi giako kirathikiriria ke haria mutito wa ndei kina rori ketiunaga umuthi gitagwo kajim ni kamwana kanini gako kajim reke ngwire wenda gugatuika mundu kuri tatia mukaguo very true no igutia mutumia niki ira riri tera patron muriithi wa Kang'ara doctor wa Kang'ara ari etagwo HSCOGW Kang'ara ndui ni mundu urite cumbi ni mundu urite cumbi wa Kang'ara no ni ara understand ira ndiroiga ni oi value ya gutia mutumia no mutumia ateaga atia gwira kaundu kamwe na nige confuse makiria mutumia ndendaga husband endaga man ndendaga husband endaga man wikuga atia man husband ri no au control muci no kego kia muci no wa gutua robot na no wa kuonia nduri mundu we no mundu ku ucio ni husband that is a husband and a man no wa go spoil na goodies makuo meru ugutwaraja karatu man ndonaga mutumia wake mukuru ona pate cia wira-ini athiaga nake man athiaga na muka husband nake no akora mutumia ikare mucie we wirea tuthie pate na resho ugithio Mombasa athiaga na resho nyari office girlfriend nikiroria arakimenya mutumia ndari kundu angithie ni akorire aigereirwo watho ni ararira maitho ndoi kwihumba nekiraga mikanya au daria ona very soft note Yedi gaikerio baigare mu mama no ngikiraga wigi are you a husband in your house or you are a man you're supposed to be a man not a husband
Une weũrie. Yeah. Weũrie. Taruno na miaka yakwa. Miaka yakwa tia gutuika husband muci. Iwe we man. Tete ngiuria nyina weru yiku. Urugire. Tete urugire. Kumbaria ndamuikirie makiria ma miaka 40 ndiwe kuhuthira thaburia icio ndamuhete mbeca agure. Ndukire king. King you are The head of the house. Make your wife a queen. She is the one who is going to make you a king. Wow. And the kingdom now, The kingdom will be yours automatically. Ni undu orora treat mutumia waku. Anikire kanyo kirauga ti. Na waturia maru uguo we woe moko iguru. Ngai akaigua mahoya maku mothe. Taru ni nyamba kwariria muthenya. Me I prophesy to my day every time I walk out of my bed. Gera muthenya ni ukunjathikira nie ndire waku we muthenya uyu niwe wako. Unjathikire. Na muraika wakwa wetagwo Maiko. Urehetwo ni Ngai wako ungitira. Ungitire kuria guothe nguthie na ndugatume nyinuke itari na gia kuria na gia kunyua. Moko matheri. Na ndakwira uguo ndumitwo ni munene waku wetagwo Jesu. No coke umenye munene waku Jesu ri ni brother yako. Yeah. So me, I'm not a servant in the house of the Lord. I'm a son. Son ni magayaga, servant does not gaya anything. Adu magimenya, adu ni juragia. Nari kuro Ngai no ahe macini nenge andu hakiri. Wiki ate o marenga. Gunure mitwe ngikiraga ndawa ngikunikaga. Mundu agokera rucini arwa mutumia wake akamwira oh baby. What's up baby? Handu gomo kai gunyuga wone ri nduru. No na romero de marathikiriria. Yeah? O mundu tani agutha mutumia wake njikariro. Amwire. Na no ko ndagika ici njikariro ndire guo. Migutha uguo mwire hey baby. You're one and only. No rigo gesimairo, rigo aya. Rigo gesimairo. Ukoraga ta mundu tagathere agiciara kana na miaka irero. Yo kai wageire ndonyi. Tondu ndwirigite kuona mutumia waku magegoma. Ndumugutha guthi uguo. Kwaja ndagitari umwe wetagwo Inyathi Ukive murata wako ranjirire. Mundurume uyu kuoga muka. Maria kuru muka ndagigia kansa ya nyondo. Tia kweheria Biblia nie ndakwira na ndagitari aranjirire. Ndakwira cokia Biblia haha. Cokia Biblia haha. Jesu ni akihurirwo ni ambirwo mutharabaine Golgotha. Ngai. Tino program ni kuriko mu. Ndagitari Inyathi Ukive ni ageithe kendo mrine yakinya. Nie njeraga na athuri akoro kungira. Ungenda guikara wina ugi. Ungenda guikara wina ugi thino. Inyathi onake ni akurunga micii kidogo. Inyathi ni best yako. Agire okoro-ine wanyu. Ona ni murira tuma nori. Ni hospital njega. Ai ni agathite mu. Angethurugia githaa giki no mahe namba yaku Bishop. Namba yako ni 0723 905852. Kejokera ringi 0723 905852. Na ndugakihure ndi wira-ini. Ungienda amenye ni wa me understand ri. Riga kiama. Inyathi muno. Ni wa Ngai ni Inyathi Ukive. Nigeria by Ivana na dakika 5 22989. Shani mena wa SMS. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank tũrauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwarimũ, supplier wa indo, agent wa Equity Bank, oro ũndũ na mbasa wa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school, nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Showa Showa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hutia modo anake anetu atumia maburi yeki nigiathe kianyu Kiria tokie tene goko kwa Ngai
handĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare. Onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie, nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake. Inyuĩ ngomboca kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai, tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra. Arĩa makũhumbire nguo cia matangari, acio no magakũhumba ngoga cia riri. Kĩonei kona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine. Kona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Kĩonei kona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine. Kona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Asante sana, hetagwo Flozi John. Rũrwĩtagwo ihiga rĩa koine, thaa ithano mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 13 mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Gĩthaa-inĩ kĩahutia mũndũ na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũico nĩ Saturday tarĩki 23 mweri wa kanana mwaka-nĩ wa 2025. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria ũgatũcagũrĩte ũgatwenda na ũgatũtua ceceni yaku kũna. Asante sana, na we nginya wĩikarĩte we silent listener, thengiũ mũno. We wĩ live-inĩ itũ mwena wa Facebook, asante sana. We ũkinyĩte kũrĩa kwa SMS 22989 ndakuona uko ndani. Hilary wa Njogona ĩkũndũ gwĩtagwo Nyandarũa Rũtarani iko ndani kama kawaida. Hi, I hope mko poa. Etagwo Bena kuma Dandora wa Karede. I am Rutha na wasikiza nikiwa Mausami mwana wa Moro. Salimia mankusha sana. Mwitagwo Karaja Gaitheka Akim kuma Laikipia. Urewa gĩthomo gĩkuo mũno. Njoke mtetezi ya Kiambotogo. Asante sana. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ya Luce Mwangi ikuje. Tũgũthakĩra gĩthaa-inĩ gĩkĩ mũko na mataro poa. Leo show ni fire. Waambie wanaume wajijue. Adhikiriria. I'm a senior community development officer for county government of Kiambu. And you are supposed to be the best lecturer in this world. Wow. Should I have mudhuru itago wanyoike. Wow. Na noigwa office here na kwaja a very high office. Yeah? Na rajira atiriri listening to you in my brothers and listen to you, my brother Bishop. Wow. Nithathikĩrĩirie. Brother tuthikage sorry. Sister tuthikagĩrĩrio. Tareke. Brother kabisa. Kana kujeta bro. Mũraria matheri. Kegwire andũ aitũ nĩ ahinyĩrĩrĩku na angĩ matihinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ akĩgu. No nĩ tondũ matiathomithirio ũrĩa mũikarĩre ũthiaga. Nona andũ aitũ ti akĩgu. Gũtirĩ mũndũ orona ũmwe mũkĩgu. Twire wanyo ndũrĩ mũkĩgu. Wanyo wanyo ndĩmwĩtaga wanyo. Tagwo wanyo ike. Yeah? You are not stupid. There is nobody who is stupid in this world. Kinyono wahe Ibrahim Gitau wahe ciringi ĩmwe. Najikiria na M-Pesa. Atirere. You are not stupid. Yes. Na gutire mundu mukegu. No problem re. Ne uthikagiriria o. Oikaranagia nao. Yeah? Daikania re.
ya ndaikanire 1983 baba nĩ anjĩtire na ngĩthiĩ tũgĩikũrũka nake handũ mĩtĩ-inĩ akĩnjĩra nĩ wahikania nĩ ũkwenda gũtũria kĩhiko ngĩmwĩra ĩĩ he maũndũ matatũ ngwenda wĩke ũtuĩke bubu bidam tukanarie no tuĩke gĩtumumu blind tia kuona maũndũ mamwe no tuĩke gĩtaigua deaf tia kũigua maũndũ mamwe na kuma hĩndĩ ĩyo my sister na nĩguo ndacokire thukuru ngĩcokia niĩ gũthoma to nginya wone to nginya warie to nginya wĩigue ndũĩ arũme amwe metua me maitho mũno mũndũ atũraga kũrĩire nginya thimũ ya mũka excuse me wana ũcio rĩrĩa mũkaũtiga noguo mũkagimara. Imagine mũthuri wakwa anjĩtire ikorogoca rĩarutaga cui-inĩ ũguo Ngai mere biũ matũhe gĩtĩo man. Can you imagine mũndũ rũmetĩte mũka ikorogoca? Yes. Na githĩ toguo twathoma atĩa harĩa ndaca nĩ ũgũcokera. First Peter. Ti First Peter. Harĩa ha mũndũ rũme. Ti First Peter. Thoma harĩa ho. Tia kwenda gũthoma harĩa ũrenda. Rĩrĩa ũkĩhunjio kũru nĩ ũgathoma hau ũrenda. Mũthĩ nĩ ndĩraria. Kanjĩranagia ũguo ndĩrayo ũkĩhunjio na ndikĩrĩ mũhunjia. Na thikĩrĩria Jeremia 9. Nĩgetha wone mũndũ ũcio ũreta mũka ikorogoca rĩ aretwo atĩa nĩ. By the way, tudili nake. Thoma Jeremia 9 mũhari wa 25. Jeremia 9 mũhari wa 25. Atiriri Jehova ekuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa ngaherithia andũ othe aru arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aru. No mũru ũngĩte mũka gĩkorogoca. Yes. So wĩkĩ? Ni ũcio agatarĩ kũrua mũtĩ no ndarĩ ararua hakiri. Which is very bad. And it's abomination. And you're calling yourself a man. You're calling yourself a man. You're calling your wife a shell. Hey, my girl. Uri hĩndĩ ũngĩta mũtumia waku shell. Mũtumia ũkũrugagĩra. Yes. Na ndarĩ akoroga. Ĩno menya mũkagua ngenda ũkue ũngĩthikwo rũciũ. Sweetie ongiuga ngathikwo njuma. Ngĩkĩra iyo ndawa ya mbea. Na nĩ kũrĩ arũme angĩ nao mekĩraga atumia o nganja. Nginya mekĩrĩrwo irio meramuka aborũme. Kura kwanza. Macio nĩ makorogoca. Mayũria mathuri, mayũria ndua. Meciĩkaga gata gũkahana tarĩ kwa sister ya ngoma. Rĩrĩa mũciĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ little heaven. Oh my God, no kako. Ate wĩikarĩte ũguo ũramici. Wĩikarĩte ũguo tarĩ niĩ micaga gatheri ndugagĩrwo nĩ nyina waĩrwo wakwa Ngai. Jehova niĩ wamũgĩtira mũkĩrĩa nyama nakũu. Na ũrie kũrĩa guothe thiaga no magaga nyama kamwe. Tondũ cia mamu no mwaka ndĩrĩrĩa. No mwadĩrĩrĩa. Na ona ndaremwo nĩ maũndũ mothe ngunĩke na iru. Kĩremaga. Tũtige gwĩtuaga pro hingo ciothe. Gũtirĩ o pro. Mũnĩ kĩremaga. Ko tindĩkĩtwo nĩ bũrũri. Ngĩota atĩ ĩno nĩ rũni mwena ũyũ. Ũndũ mũgũnda ũratunywo mwĩ igoti-inĩ. Njĩra harĩa thiĩ ngeyũragĩre hau. Mũndũ ũngĩ mũgima anjĩre kiro mi andũ oimĩire ciana 4. Kamũtwe wakwa na kanyamũ gakwa nĩ gĩkĩnene. Njae kiro mi ndĩyũragĩre hau. Niĩ akarĩrĩria ingĩyũraga niĩ. Kĩarema. Koma. Akarĩndra mũhunjia tige rĩu nĩ kũhoria rĩndio athuri ti akenu. Sorry. Athuri marauga nĩũramatonya mũno. Nĩguo. Sorry. Ate wakarede salimia Manukush mwambie hapo wangu ametoroka asisikie vile unasema. Athuri morire. Etagwo ci akondo gwetagwo Keno. Athuri morire. Reverend Wainaina, thank you very much. Reverend Wainaina Rajat. Today's topic is full of wisdom. Wow. Go. Reverend Wainaina kara data yako. Nunu wako?
no akabiti muciri wa rwaka ri yakugeithia muno ngora ngeithi ciake nĩ ũrĩa njĩkire one moyaine arauga 1984 bishop wokaga kayo gacarage rĩu nĩ ohetagwo ni urumenye nĩguo eni oh I didn't know andĩkĩte message ya ngire wa kayo etagwo Kenya Anglican Youth Organization. Oh, hey, I'm famous in that area. What's wrong with you? Wait, muciri wa rwaka rona tu turerika na ni aca we baba eni mundu na miaka 62 ucio ni mzae wa biũ Wanyiki akijira ngwire thengio muno to ni twamugweta ritu. Alex wa Muthoni kuma Kayole. Ageithike sana. Jimmy Kirohe Senator Panuel Wainaina. Honorable Safina Kenya Juni marakugeithia muno. That's great, honorable. Ndagitari kama Wala Net. Asa dikora geithia. Arauga geithia Mankush na wapenda for free. Ya Kamau. Buzi yangu ni Sunday 7925. Tukifungua la Net Farm Care. Gitare Girugiru branch. Gitare. Jaribeba JB. Gitare ni gwakaguka. Oh. Gwakaguka. Patron Mureithi, Dr. Mureithi wa Kang'ara. Arauga Mankush ageithio muno na araria matheri. Na wa Kang'ara no amenya daria point ure wekaga. Ira raba yako. Akagara Gethika Wakahaf. Wakahaf Muremi. Kuria stadium ire aku kwao. Ndaragia cigo igire akandehera ngiri. Oh. Atu gucoka. Wakang'ara. Eni akaigwa daria point igi akandehera ngiri. Riu rerire Ngai harurukia ma point. Riu nyaracigua. Nyara igwa muthiria wena cio. Kang'arari. Kanaro ya device ya BDF. Kang'ara kwendo. Nĩegũtwarĩrwo athuri akani. Ageithia nĩ Kariuki kuma Eldoret thiga wa Munuga. Kwĩna andũ aingĩ mũno memũtambo-inĩ sana. Na marauga gĩthomo nĩ kĩroka wega. Amen. Ndũreke ndigie kaũndũ gaka. He bata. Ndũreke ndigie kaũndũ gaka. Kuonia mũtumia matharau. Athuri matige kũra. Nĩ ta gũkoroga ndawa ya ng'ombe ya mũnanda ũnyue. Kuonia mũtumia waku matharau nĩ ta gũkoroga ndawa ya mũnanda ya ng'ombe ũnyue. So nĩ murder. That's you're murdering yourself. That's committing murder. Tia gũtinda ũkiuga atĩ andũ arĩa meitaga atĩ anga matikona muoyo arĩa monagia kao matharau meyũragaga me muoyo. Na by the way ngwĩre kaũndũ na ndiũ kana ũrĩ werwo nĩ andũ aingĩ wa Karĩndĩ ũbataraga mũkaguo ũkũrũ-inĩ gũkĩra ũrĩa wabatarĩte nake ũnini-inĩ wĩthĩ-inĩ. In your old age wĩta mũthuri mũndũrũme abataraga nĩ mũka mũkũrũ na gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũtumia waku wĩ mũkũrũ arakũruta tiga boredom. Ihoru. Tondũ boredom wĩ mũthuri mũkũrũ. Nĩyo yũragaga athuri. Athuri aingĩ makuaga nĩ boredom. Ndarĩ na mbeca atĩ nĩekumĩra kambĩ na mũciĩ ndararĩrio. Tondũ ũnini-inĩ wake nĩ kĩekire mũtumia. Amisiuzirie ũnini wake. Na kuonia mũka matharau na kuonia mũka ndarĩ kĩene na kuonia mũka nĩ good for nothing nĩ tutu wa kanyenje. Ndiĩ kanĩrona gĩkorogoca gwĩtaga mũkaguo gĩkorogoca. Ona he mũndũ ũngĩ na nĩ mũnene mũno thirikari-inĩ erire mũtumia wake amũigĩte gwake ahana maid ya kũmũrerera ciana. Na nĩ araheirwo ritaya. Rĩu reke nyone kũrĩa gũthiĩ. Maid ye mũrore. Rĩu maid ye mũrore. Suzi arauga atĩ mũthuri we nĩ aingĩra duvet. Ona nĩ mehithe kana maikare thingo nĩ ire matũ magakinyĩrio ũhoro nĩ tũnyoni. Tondũ ũhoro wa Karĩndĩ ũhoro nĩ ngũheana niĩ na ũhoro ũrĩa ndĩ naguo no ndĩhane mĩaka ĩngĩ 30 ĩroka. In fact marauga nginya Saturday tũkarĩria o athuri. Akorwo ndikũbutwo wĩra. Ndĩrabutwo? Ũrabutwo nĩkĩ? Nĩ kuuga kĩrĩa mere biũ harĩ wĩ haha mwanake mũnini ahũraga mũka o enda na matirĩ nginya kanona kamwe. See are the men. These are not men,
kule mogotio matiunite wakarindi no tiunagwo ati guku tutiunite wakarindi guku mutugotio Baringo tunawasikiza sana wakarindi na Mankuchi na utakuchi na gwitonya ri ucio wacha ichumbira chukari ina chapati wakarindi ni kwa David Arume ni mateithie David Arume Arume tiga kunyarara mukaguo unini-inĩ waku nĩ ũkamuvatara makĩria ya ciana ũkũrũ-inĩ na ndauga makĩria ya ciana ũkũrũ-inĩ ĩno na take no tena ya nyina aratake toro agwetereire nyina ararĩ haico rĩ ndakinya tondũ nĩ aramenya kĩrĩa ndĩramiss mũno atiga gwĩka ũguo akarĩndi mũndũ eka mũndũ kũmenyerera ndungata ya Ngai na rũciũ ndĩ bishop kũrĩa Joy Center Kasarani mũndũ umĩra harĩa mataneti ũikũrũkĩra kabara kau karabi wauma ico ũrore mwena wa ũrĩo nĩ ũkuona kanitha wĩna mabati ma ngirini kũu nĩkuo hunjagia na nĩ wahĩtĩria wakarĩndĩ na ndirĩ ndakwĩra ũguo kumũrĩra atĩ nyina rwanjetereire nĩ ũndũ wa nyonyo nogĩa ndonaga toro irie koma rutarekane osiesi wa Eldoret nĩ kũgeithia mũno osiesi wa Eldoret nĩ kanda ya bata mũno ena mũthuri ũrĩ haha ũraregana nawe arauga atĩrĩrĩ maratĩo atĩa atumia aya maratĩo atĩa na wakwa arandigire na oyanĩte na mũndũrũme ũngĩ tondũ ena mbeca na ngari rĩu rĩ ndarajigua onake nginya mĩario ndarenda nĩguo ũthiaga mũkagu ndarĩ gwaku tondũ wĩ mũthaka gwaku tondũ nĩ ũmitaga basic needs no ngeremwo nĩ kũrĩ neighbor ndũrera mũbira gwĩ tũmũndũ tũrũgarũgaga gũkũ mwena tũru mũno niũrũ ndĩtũthũire tũmũndũ tũu tũrũgarũgaga gũkũ mwena twĩna uniform na kagoti kangĩ igũrũ tũcabu metagwo macabu ndĩtũthũire wehera makaingĩra mũbira ũtakĩrũgamaga ndĩrona ira tũkĩhotwo maracenjetio hakuhĩ 10 arutĩte ya mũciri akariplacewo so na mũthuri ũrĩrĩa irio ina nyama na ndũgũtigĩte mbia tũngathire kuga atĩ mũtumia nĩ arathiĩ nakũ mũtumia ndarĩ kũndũ athiĩte ona wagĩa mbeca agokarĩre ũmũcokie so nĩ macarie timakanagia wakarĩndĩ ateremetwo nĩ andũ aigana kĩnyamũ gĩaka ũrĩa nĩ gĩeka atĩ nĩndakũhe ũhoro waigua nĩ ũkũnyenda ũnyenda waigua ndũranyenda ndĩ mwende already nĩ atĩa ũtinda na rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũreugithia maũndũ macio ona tiwe warĩ wa mbere he mũka tinde akĩugithia maũndũ maingĩ mũciĩ ndũtũraga nĩ kũrorana mũciĩ ũtũraga nĩ kwĩhokana simple tarĩu ndĩ haha kuma rĩrĩa njũkire rĩ na ngũhũra mathaa merĩ rĩ nĩ atĩa wakwa atangĩka nĩaramenya harĩa ũrĩa guarantee kwanja rakĩnjigua redio-inĩ akamenya nĩkĩarĩkia karĩ ndagĩka cigana makorwo marĩkĩtie maũndũ atĩ wakwa anjĩrire ndĩ mũkombori gwake mũndũ wandĩka haha na ndĩmwĩre inyuothe arũme tiga ũguo ngũmũheaga ũhoro haha gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i na kĩruo ta mũndũ agĩtwo guke mũkombori. That's adding injuries on woods. Tiga kĩndũ gĩcong'i ta gwĩtwo guka wĩ mũkombori. Ona ũngĩnjĩra ndige ũnũrĩ ndie na ũnũrĩ nĩ ũhoro ndĩrakũhe na ona ingiuma gũkũ ndũrĩ mũndũ ũgokaga kũnjaria kũrĩa ndĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũkona wa gũkũheaga ma so iko sawa. Eliza kutoka Machakos. Hello Bishop Kush, wonderful topic. When I will get married, we'll follow more son on topic and teaching. Mostly Peter, First Peter. Wonderful Bishop. Please, First I'm still Peter, waiting for your help.
in requesting for a job niĩ mũndũ akahoyage wĩra niĩ kũhunjia hunjagia caria wĩra ta andũ arĩa angĩ na Ngai nĩ agakũne no nĩ ũtira ũkĩnjĩra atĩ ngũcaria wĩra ndĩraruta kũ niĩ nĩ njiganĩtie ona iria ciakwa ciothe nĩ ciganĩtie atĩ akagona mahiga magũcoko maharũkanaga tondũ marĩ na magego ningĩ ihiga rĩarĩ ngũrani na rĩngĩ na gũgĩtuĩka tĩkũrĩ thaa ithano mũthikĩrĩria ina ndagĩka 32 kana thaa thita etigetie ndagĩka 28 geithĩka sana mũndũ etagwo Kamau wa Koigi kuma Ngamba Mankusha Raiama Mugai wa Iciara ndakuona OCS Waldoreto na wewe gũkũ Steve Cole na opposite Bangladesh urauga we haho nawe mwena wa Embu Siakago ni mwendete sana etagwo Rigana wanawe oketheke no tukethanirie Embu sana umere nitukenaga muno ni kumenya mainatue Kanyara wati boroa wekodo gwetagwo Kericho County ndakuona wekuo muthuriti Koigi wa Nduhu ndakuona Boni kuma Gatara Kiharo show iko sawa uragwo getirio professor thegio muno Jambo show iko sawa Mankush ni wamite kuma Muhonia Gofit Wada asante sana uraigwe kosa jamukete muno mwagika wa ithera kana kia wa ithera santa subukia tu hamwe muno wa karede geithiria mutungateri muno amdiko na kanyimweja tuko pamoja amire wa Kanyanjara subukia tu hamwe muno geithiria mutungateri thegi muno ari ni wekodo gwetago Homabe Bishop ni muhonoku ndungimwitira ciaku ningi ni wakeigwe na mutumia twathie kodo gwetagwo My Mobi muthikereria tukwira atiri mwe maundu mahinahi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya haikorwo andikitwo wira ni thirikari riu tega gutugwa kuwega muturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera My Mobi nyotungata mwero wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki guti maratathi referrals payslip urabatara niguo heo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu hura na beno ni star 531 hash ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe nayo kana thiri waku kana marihi ma ngombo yaku ni mahuthie tondu ikarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri ucio rumireire My Mobi amukira mbeca cia na ihenya hura star 531 hash oro riu tugusota My Mobi quick cash bila drama uko sorted reke tuthie kwa rembesha maisha tukwire ku kwina mbeca ciaku rembesha maisha igatigira muturire waku ni wacenjia ni ho kwamite ki muturire ungienda ukorwo gikwambuka nduthake star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rumira mutaratara no coke menyate rembesha maisha ni tukienega thurimo ni BCLB license number 199 na kiogio lina gukure meshiria uthake na woigirereke thabari citu ratwa ni View Traveler ukwenda guthieko ni ukwenda guthie Dubai ni ukwenda guthie South Africa ni ukwenda guthie Malaysia Singapore Mauritius guothe ona guku Kenya kuruta Mombasa Nyeri guothe nyogutwarwo ni View Traveler marĩrĩra na beno ya thimu magubangire wega 0703 254 0703 254 254 ona ningino mandikira SMS kana mandikira WhatsApp makuhurire thimu tucoka tuthie gwa Shabiki tukwira ati guko gwa shabiki.com ruthiomi rwitu rukoragwo ruhotani munene wa mbeca na kugacira kwa muturire igira beti cia kumaita maingi uri ungihota kwa Aviatrix Jetex Hydroplane na Comet Crusher kana Aviator ona we wihotanire guthaka ni huthu makiria download app ya Shabiki kuma gwa Play Store uthake ro riu wihotanire mamilioni ma mbeca na kio giothi no gukure meciria thakana wigereke giothi giki gitiagire mundu takinyeti 18 shabiki.com ira matago ni BCLB license number PG0001082 mimi ni Shabiki je wewe ni tuko tari wogenda guthie handu ugitwarwo no ndukihoke wigo akirio njira njega thurime na njoke kuya ukui na ena matereba mena wigereke ni kwenda guthie airport ni kwenda gutwarira mutumia wako na mwana wako cukuru
ndugithie kwa Wigo na niguo korwo ukiona Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana tumeretwa Wigo kuri 20425 ona we kuona shaba unumeganyete customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo let's go. Tuna dakika ta 20 uguo itigarite mutungatiri na nyurageithio muno andu ingi muno marauga ni waragia muno. That's very good. Very ona tutigita kurikia SMS iria cia haha na njiri andu othe amwenda andu mwenda andu ni haria wahituka magumuro njavine ni ndamugeithia muno ni ndimwendete ni muguria munderete yes na muri andu avata magumu mwenda andu kwa haraka geithirio itho wa Karanja haria hagithae nona ni njui andu aingi muno ku mwenda andu akiri kuo gwitu akiri kuo thikite mami na baba yeah niki humo ni tike humo ni kugura twagurire migunda kanona na andu amwenda andu ni andu avata muno mugeithike muno haria hothe muri na mwanya na tigagai kungirira na mundu akaugage ndi mwitei ni ndire mundu ngiragira wow asa na nyendete andu othe mankusi mutumia athie na kuja no heke gitio ni ndiri the 6 mod dinanyita message yo ya mundu ucio no ne kugeragia kumithondeka wageithio ni nyage kundu gwita gwicira kuni Embu County atirira wakarindi ndageithika atirira wakarindi twina thina muingi muno twita micii ni undu ona arumeri ni maremirwo ni guthondeka atumia arume ni maremirwo ni guthondeka atumia ni guthondekwo athondekagwo atia ona mutumia wa mundurume akoragwo mutwe kiria hikagia ni material cia guthondeka kiria ki mutwe no ni undu wothe wa arume ingire matihotaga guthondeka complete kiria ki mutwe wao so mutwe-ini wa muthuri no akora mutumia hana ta atia muthaka muno mutwe wa muthuri ukorora mutumia muthaka muno nona ena kiria giothe muthuri arenda kavingi uguo marenge meri na thutha uguo nona na ngimendaga straight uguo takashindano gagutuma makunia mutumia wa mundurume akoragwo mutwe no ni aravatara wira muingi muno na ndungihota kurutira mutumia wira utathiite training nona nikio njiraga andu riria moigua ndina seminari omokai kuo omokai kuo taru ninguthi mai mahiu aria Gazere seminar guthondeka seminar nene muno hau na ndikarihia ona ndururu moke free mathome na marie na manyue mundu erihire amenya debia wow ndikanona tondu riri kiria ndina kio ri ndakua nakio gikateithia muthwanake gitikauteithia andu mai mahiu munjite haria hothe muri tuke gwa Gathere tuke tuhuranirire ku Gazere haya nake wacira wa maguna andu nake njeririe huru Murang'a tariu kuria no class no andu Murang'a ndimete moke maihuri kuu ndimane kiria ki ngoro ndimaitirire mundu athiaga agacokeria ithagumia gwake agathondeke gwake riu micii rugame tundu riki ngwire tungithonde na gikuyu gitu tungithonde ni mwi gikuyu gitu twendetwo ni Ngai niki ni tondu wa kuhe micii gitio mungi akuhe micii gitio ta ndurire iria ingi micii Ngai ni akehera gikuyu-ini ni mundu akuria atiriri ask Mankush if he is invited at PCA church kama anaweza kuja kupreach. Yes ni kanitha gwako ndina mapasta mana kugo kumatiga mahujie Joy Center ri karia Kasarani ri is not a big deal na juke hujie tarugithi diete tuone kanitha wa independent kuria thika kanitha wa independent kathiduru ndirari thika ndiramariria nginya umuthi uyu
tiga nä namba itaheanire gä kä heo yo no konia gå kå hå ra no kone må tungatä wa PCA namba yakwa nä 0723 905852 njokere 0723 905852 njätai makanitha-inä manyu rekei njũke hunjie niä ndirä hagia boro menye kä rä a kä rä rä gwakwa hwainä ndagä coka må ciä tondå hau nä ho ndigagä coke ningä moko matheri na ngari gakari karä ndä rakä hå thä ra ona gatinyuaga må no rä u kä rä a kä nene ndihå thä raga ngai nä araheire kanina ka kå marita nä guo kahiå kahiåkaga koguo nduä kanona ngathiä ngahe andå å horo niä wä ra wakwa niä ndirutaga wä ra å ngä tondå nä ndenjete cioro ngaigania na gwaka mä ako ngaigania nä gå thomithania rä u niä wä ra å rä a ndigä irwo nä ngai nä gå thomithania må rä ithi wa kang'ara rä arauga å bange å rä a å gå thiä kä rä nyaga atä ona andå a kä rä nyaga nä magå batarä te tamwä re ambe aringe kä ama patron wa Mashabiki OGW HSC andå marauga ongerere volume atumia omothe maraigua atumia omothe maragwä ka nä ndä må rata mwe wakwa atheist na nä lecturer wa university atheist nä andå matetä kä tie nä kå rä ngai anjä raga må tumia nä we ngai må ndå rå me nowe caitani at least hena kaå ndå kega ndaigua kira ä no yanga nä guo anjä ria atä nyonia å ru å mwe wa mami wanyu tabotige nyonia å ru å mwe wa mami wanyu ngai madageria gå caria ngara ä nä ma anjä ra atä nyonia å ru å mwe wa thoguo nä mothe ngandä ka furuskapu inya tuko na miaka 42 kwa marriage, nimestaafu na nahitaji mke wangu sahihi na kumpenda kuliko siku nilikuwa namkatia tukiwa vijana. Tisa Brown wa Naikuru, 42 years in marriage. Ucio no arika reko kihiko-ine nginya miaka kamzae nama na waje toguo ringi wa karindi ngukira ngutigira microphone ici thie na rucio ngakwingera Jeff no uratumire nyume na niwe munene witu wa radio niä ndå wacoe kå ngomera å guo anyua rå me må rona atä a ha ndirä må ikarä re sawa mwanake korake nyä te mwanake å gacoka å kehitha å keherera microphone å theke tondå wa mea wanjä ta ya kenyå rå ri tio mwanake må ndå tarakinyia mathugumo kä oro nä mwanake bano thirendi ai ngai athuri a marika maitå kaä tå tarä na mathä na maingä one njomo one nagakenere kaigua andå makinyagia kä oro kaigua ndirakinya mathugumo kä oro andå aingä makenagä ra å ruta borithi maraga gå kinya nä kä nä kä oro gä kä haraihu tigana nani we ayo no gå kå ria mind your own business ndå nowe watwä ra ndå kä rä kia mind your own business yana arume twe mathä maingä muno umenya nä hä ndä ä rabatara må tumia waku makä tondå angä korwo ndå ramakinyia rä nä kuga he handå mariumä ra kithogo ona gathuri gake kanjä ria atä rä rä karata gakwa aiguire gakurwo no kuma ngari-inä kaä gakinya harä a kä oro kä rä gacoke kerwo atä wacha tutafute funguo mumire gathiä gå cenjia thogithi na iratå marikå na kå gä kå kiugaga atä rä rä na gä kä nä kiugo gä a gä kå yå å kå rå nä å nä gä kå yå nä gä kå yå kiugaga å kå rå nä å tũrathikä rä rio kå rä a mä rå må no nä Dominic metekania nawe nä Titus atä å kå rå Titus ukiwa Meru tuite huko Nkobo tutakuja I am giving free seminars
Na sitaki kulipwa na mtu. Mimi Mungu atanisaidia. Dina sponsors. Okay. Ya kumagara. Seminata icio. Yes. Athere hau. Magunado. Ne hau. Chris Warumenye. Jegao Speedy. Chris Warumenye. Have enough sponsors. Dagitari Kamau. Dagitari Kamau ri. Ai. Mundu watigire andu. Dagitari Kamau na neti. Agithi kwi ng'ombe. Ai. Urege toge gwikira mwihoko. Ati pastor naitwa Simon, sina bibi lakini huaga na kusikiza kila saa tu. Oe oa. Kana uthie Nyeri uigue magogo makoragwo hau thoko mauga. Oa. Ndironyo gwitwo kanitha wa PCA. Nyeri Tetu Parish. We haririe. Very good. Ni ndina thuti, ngwiciria ndina thuti almost 150. Yeah, suits. So no wikire thuti osadi. Yeah, furahia. Ati ni tagithia kanitha na thuti ndirekirite. Tari kuiguiro thane Ngai. Ni ndienda kwaria. Maundu ma gucokera nguo muno ratigeire Jomo wa Nyathira. Urenda njarie. Yakondora uru ni. Kwaja maitho macio cucu atwiraga urandora ta ngura. Women are bad. I disagree with Mankush. Women are bad. Kaya hikitie igana. Lot's wife Eve. Abotige kaya hikitie igana. Urauga atumia ne oru. You cannot stereotype your era and make it uthondekeru niguo kuri. It's not true. Women are not bad. Women are not bad. Ucio ni mundu wa etagwo stereotype. Maito wa boy ndari muru. George Muhia ni ageithike sana. Nona irimo wako ni ndionaga oru wake. Niona ni hetagiria irimo wako. Athuri ni nyimuto hetagiria No Ngai ni hetagiria nyina ero Ngai. Oiye. Ni manyonaga ngihunjia kanitha sadi akoiga ameni. Ngera Ngai ni. Weciria akoragwo akira atia ngoro-ini yake. Ngui ino. Akijito uguo. Weciria akoragwo akiuga atia. Akijito uguo. Niguo kwendaga. Nino ni taguo. Urona ta guthaga gicaci. Agĩgũtha no reke ngwĩre na niĩ ndĩraria ndĩ radio-inĩ ngĩmenyaga nĩ ndĩraiguĩka maita marĩa hĩtĩirie nyina wa Erũ korwo no erĩhĩrie niĩ ndingĩrĩ harĩa ndĩ na arũme mũikarage mũkĩmenyaga ũguo don't shift the goal na mũtige nyamũ twĩtaga blame game atumia nĩ matiritwo wega just for one reason mahoya maitũ makinyae Ngai. Muriithi wa Kang'ara aretia namba yako. Muriithi wa Kang'ara oya karamu. 07 23 90 58 52. Riu tiga wone riu. Ndamutumira. Tiga wone riu nigetho mie 0723905852. Na ndirathiũrũrũka Kenya bũrũri wothe wa Gĩkũyũ kũheana semina cia free. Na bouncer wakwa rikoragwo Jomo wa Nyathira. One hori worira. Acha. Maira maria ruthite na Jomo uyo na ndungimahota. Ai mwana kesho ni mwanaka wako. Ei Jomo ni mwanaka wako. Ona he kawira turahetwo riri. Tare aturitu. Tetagwo turitu. Turatwendake. Twagathire na ngĩũka wĩra. Jomo e mwega. Yes, hello. Aiga wero korwo niki? Ukuru ukagata kiria ndui Jomo ndukauge Mothe Jomo ri handu twathoma Jeremia no njukite Jeremia yes kenda mwari wa 25 harauga atia atiriri Jehova kugo reuge matuko ni magoka maria ngaherithia andu othe aru aria matuikite ndoka ngimuthigagiriria matari aru kabetha ngekire uguo tondu ngũherithĩka kabaita ngĩaruire andũ nawe nĩ wetĩkĩra hau harĩa atithomagwo kanitha-inĩ thamama rĩngĩ waka rĩngĩ no cokere wega atĩ nĩ gũgoka
Jeremia kenda muhari wa 25 atiriri Jehova ekugo matuko nĩ magoka marĩa ngaherithia andũ othe aru njomo tiga gũcokera hau na nĩ Jehova ũrauga andũ othe aru arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aru korage tinia tarĩ oruithagia nĩkĩ mũndũ mwanjĩria atirĩrĩ makuria nĩ weyandĩkagĩra Bibilia amũra maniĩ ti kwĩyandĩkĩra ana ndĩraigua hau nyamũ ĩno nĩ wĩthomete Bibilia maita maigana Akarĩndĩ ũkambĩrĩria Genesis ũgakinya Revelation 299 Jesus na rĩu ndĩ Mika ngĩrĩkia rita rĩa 300 na ndigũthoma rĩngĩ reke njũrie mũthuri ũyũ Bishop Pastor Paul Kuria korwo nowe ũriũ kũringana na maandĩko maya rĩ we ũngĩenda atĩa gũkorwo wena ũherithio the behave gatakĩra tiri bata hotiragenia ona arũme othe megũkorwo me mwena wakwa to behave gataihe Ngai nginya ũkona ũrĩa weka ũkona ndũna gain point koguo bado city neongerera koguo rĩu tũngĩũrio niĩ ndĩmwe tũgĩthaka ndati na Sami wakwa rĩ au ngaraci-inĩ gwakwa rĩ na ndirĩ ndathaka ndati ĩyo rĩngĩ ndaragũrĩte mbũndi ĩyo Westland Saliti ndathi ndamĩcuria Kenya baboka tũthake tũgĩthaka ũguo rĩ tũkĩrĩa story ũguo cia kawaida nyina agĩũka mamu wao nĩ mũru na ndati Sami akĩmũrehera woka gũthũkĩria no Sami anyitire mĩguĩ yake ũguo akĩnjĩra ngwĩra baba nĩngĩigua mũne ararua rĩngĩ niĩ ndora ngĩmũria nĩkĩ Sami akĩnjĩra ndũĩ we ndũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga arua athire kĩoro kwĩrora thiĩ ndathaka ndati wetirwo kĩo gĩtiambenjaga ndũkũria tũraria tigai matharau mwĩna matharau maingĩ mũno Akarĩndĩ no wagĩthio kĩrĩa kĩangĩrire atĩ manukuci nyauga atĩrĩrĩ niĩ ti gũcokera hau we nawe gũtinda ũgĩcokera handũ hau ha arũme rĩmwe tũbehave tacio mũndũ ũgĩhake niĩ sa yo nawe ndauga kwanza nĩ wamba kũheana ũira wa ngithe wetu woka ngithe tuoka gũtwĩra we kwanja tondũ maita maingĩ hete mĩtugo ĩtathiraga acio na inyuĩ atumia ndĩmwĩre ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩrie ũngĩkera mũkagu arambie uta kĩhĩ ungekera mũrũme guo niĩ ndigakorwo ho na mũthĩ no ingĩrĩra no ti kũingĩrĩra athuri nĩ maandĩko tũrathoma ithuĩ tũratongorio maandĩko Wakarĩndĩ thoma rĩa mũico tweherere njomo atĩrĩrĩ Jehova ekuga athuri matirĩ athuri mandĩwe wongerera Wakarĩndĩ tiga gũtia gũtũkĩrĩra mũndũ ũthimbo mũno we rĩrĩa mwathani aratũkĩrĩra rĩ tũkĩre rĩ nawe ũkeyongerera ho sawa kedute athuri na kwanja we mutumia akoragwo ya after thought ya Ngai okay ndauga ũrĩ mũthuri ekĩre rĩtwa rĩake hau atĩrĩrĩ Jehova ekuga Paulo we kuria matukũ nĩ magoka gacohe between marĩa ngaherithia andũ othe aru arĩa matuĩkĩte tacio hatirĩ handĩkĩtwo tacio hau tiga maũndũ make aronge ndiĩ Bibilia no hatiandĩkĩtwo tacio okay handĩkĩtwo arĩa aru arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aru so aĩkorwo matuĩkĩte ta matarĩ aru nĩ kuga matuĩkĩte ta kĩ ta kamode karibu jamaa nĩ kamode raingĩrĩra ũrĩa tũkona nĩ kamode niĩ ndinakwĩra ũndũ nĩ jamo nĩ kamode niĩ ndĩmwĩtaga haya rũciũ rĩ kana hĩndĩ ĩngĩ Saturday wengĩ etha atumia arĩa matatĩaga atumia ao atumia ao no rĩu ũrabehave ta kĩo na no werwo no Wakarĩndĩ atumia wenzao matatĩaga athuri ao muthuri reke ngwĩre kaũndũ muthuri wa gũtĩa mũtumia wake ngokire ngwĩre gĩtĩo nĩ kũgũrwo kĩgũragwo njomo na gĩtĩo kĩgoro mũno na tondũ stingy mutiendaga kũruta thogora wa kũgũra gĩtĩo he mũtumia na he ciana ndiwe mũgakĩruta ku twĩ nao arũme onayo yaho tuge
Karidi nie kenyino. Koguo athuri amebehave Jomo ukugithie ngui icio ukugithagia haha no ndukaingirire maundu ma counseling todo even you don't have any exposure. No, I do. You don't have. I do. Muthikiria see on Monday. Namba yakwa ni wewe tafadhali jitai andu aria othe meguthondeka seminar. I'll just be coming. Just petrol my car only. You petrol my car, you know what my wife will eat at that night. Just that only. Ohoro wa Ngai ti wa kwendio. Niĩ ndiendagia ohoro wa Ngai akarĩndi. Very nice. Kegutare muthuri. Na rũciũ tucemanie ithuothe Kasarani. Kiugo kwenda kuga. Maternity ni stage. Uikũrũka na kavara kau wakinya harĩa mwisho wako uthie mwena wa left wa right. Yes. Ni ukuona kanitha wa mabati ma blue ma green. Kanitha wa mabati? Mutiri muragia mbere cia temporary. Okay. Riu nigetha tucoke twanjirie gwaka to nĩyo cathedral ya Joy Center. Yakuragia ki? We uragia mankushi ki? No nĩ ciũria ndĩra kũmũtara ta. Etagwo wa Jomoko. Kiria ndo athie twina bishop. Abi mutio dijikaria iwo. Twethiera. Ndo atiwa goko ne Jomo. Leva Bosco Mark. Bosco Mark. Thank you so much. Asante msikilizaji. Thank you Wakari. Tumefurahi sana. Asante sana. God bless you and we love you. I hope you have my number. You can just hara me when you want me to come to your church. Have a good night. You too. Pass my regards to your wife. Oh my God. Yeah. We are talking now. We love her. I'm missing her. She's the first lady of Hutia Moto. Wakari, I love you. Bendera yarikie arurukio ni ukumenya njitago asumbu ethiko isiti tarere aria tene kiugo wendo kiari uthithimukwo wendo cio ndwari kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane wendo cio ndwari kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Asumbu. Samburu na wena jaki wa Icos Yesiwa isiora jeta sweetie baby Ninjoe ne wanetie ratoma Iko isi kwaga mbesa muuko Ni maeve ora una nandere Iko isi kwaga mbesa muuko Ni maive ora una nandere Wendo wa thiko isi nindi angulie Ngiri yakwa mandu nyumbanire Bendera yarikie arurukio Ni ukumenya njĩtagwo Asumbu. Korolia Mheshimiwa Njoroge Geithia cia Roiro Enyumire muru kamandora Ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige Ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke Ndingĩthũra kũrenga thigino Ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke Ndingĩthũra kũrenga thigino Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩe Ngiri yakwa mandu nyumbanĩre Bendera yarĩkie arũrũkio Nĩ ũkũmenya njĩtagwo Asumbu.
Tũngĩetha ciringi na inya gwake cibenywe mayo thakare tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta. Alright, thank you so much. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe Ujitego Frank wa Subu. Kima mitabuni na bodo kimwega muno ritego ribodo kirwega muno ritego dia gure. Na nero atohikole tafarira itu na rohiga. Tafarira ni Arashoria Sunday edition. How are you doing? Na gatho kusia mwanya kuli mudu gitwo Pastor Paul Kuria odo mwena wa karede wa David. Ni ndo tutwarithia wega thini wa tafarira ejega muno ya hutia mundu good tucenjie gia riu ndekena tuingire thini wa tafarira ya Arashoria Sunday edition gukoge thimo ciaku imwe igire ithatu ni ndoka ndina mabosco mami ya ndio tusonge nayo hadi tamati. Bosco ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nemusio tuginotana. Bas Shifta wa Maria nora higora show itomutheja wa umuthi ihwa. Twende nayo hadi tamati. Gicokerie joy thimo ciaku imwigirira tuturane. Welcome. Ndari ni uretekirie na ni uramenyire gutire kendo kirsama tamuria wa wendo na mani mwega uri kiriga ndongimenyeka we wakwa tene igoro na thi ikinya gwa ikinya gioketo-ine tũnyitanĩte tũmaririkanie we are wakwa niende waku ihũa rĩa ngoro Yembere maondo ni mega wenda ni itunda otherwise maondo ni mega you are my number one. Waati kahora wewe anyway Kuiguithirio kenage muno henera twi hamwe tondo mucio yo witone witondo ngitwika wao ngikwira mundu tare murinde rirageria nyama ihũa rĩa kwandiga gũtigane ũnjathĩkĩire gĩũketo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro Yembere maondo ni mega wenda ni tunda otherwise maondo ni mega you are my number one. Wendo kahora wayune omeharu Benmo Wendo yo witondarine oe thosiagwo nĩ nyinge nonga yembere roho wangu
ngoma ndungiona kamweke twagereirwo nĩ tũthinge mĩanya tũmenyerere irathimo citeketa mbura naguo wendo rũme tũketũine tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihoa rĩa ngoro Ngai mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one wakumunya one Rumia hau Bagura one Toka Kahara Rekengo sokerie ngatho mwendwa nyina wa borori Ngokoiga wega menda kwĩito cio nĩ thĩna wao Arĩa menjuko acio me ũiru andũ a gĩkoro Mamenye wega tene na tene tũrĩa rwĩga rũmwe Gĩũke tũine tũnyitanĩte tũmaririkanie we ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihoa rĩa ngoro Ngai mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one dende ohawa maitu kahora oneo eni ndakuiguithirio kenage mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe tondũ mũciĩ ũyũ witũ nĩ witũ ndũngĩtuĩka wao ngĩkwĩra mũndũ tarĩ mbũri nderirageria nyama ihũa rĩakwa ndigagũtiga nĩ ũnjathĩkĩire gĩũke tũine tũnyitanĩte tũmaririkanie we ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro Ngai mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one Kiabatire Eka chuba wito Eberia wa wero muno Ena DJ Techras Waka hamwe Abue Salimia job sana Wachani we Shifta baba Wachani we Shifta baba Wakinya kahoa inere Kaidiria wasira wa magashi Anyway Gakurue Why Alright, thank you so much Shifter wa Maria rivora karega muno itago ihua ria wendo tukisonga nayo hadi tamati na leo tukijide wega thathite kitu kideka ni 10 tukisonga nayo bas irakurati ni tukotukira na welcome thini wa ithaa ritu ria mbere na oho uririkane ati ndina ndereti itu iyuhitie ciende orokuga tu so nataka tuambiane welcome ndio manake nijue kwamba wewe mitambo-ini ama vopo thimũ ciako ciothe cioni na ũndũ mwena wa SMS zote ziko chonjo tena sana. Are we together? Thank you. Hello Inoro. Oh yes. Kuna ubaya. Uko fiti tena sana, uko chonjo wewe hayo. Mundu no. Welcome my brother. Asante sana. Thank you.
Iguale. Igua sasa. Aha. Njomo wacha. Akinjomo. Halo Inoro. Nigutabura mijeshi yothe ikiri mwena wako lia mwena wa SMS nigutabura mijeshi yothe manake inyuothe mukiri mijeshi yako nduguku na ho gati request yaku turane welcome umuthi ndego na kihonoko kiingi ndiramenya ni nako Njomo wewe ati hata ndereti ni ya kihonoko sijui tena kashohe between mwena oge ena microphone na mekana tena kali kashohe between wewe ni besti yangu by the way na ena piga na hisho no kora kwa kidolera mwena uligo mitambo kitire ati modu mothe makire fiti na modu mothe makire chonjo kashohe between wewe ni wa power. Hamutaki kupiga simu ni sawa tu. Bas, halo Inoro. Jambo. Sara ta jambo. Didi la mjimo na makalinaga na we. Yoko. Gafi uda dhimeto ginyaga maka. Yes. Umaketia no toya na ni makete. Lirathi. Yes, baba yangu. Welcome. Yes. Aya, ukitinde kaigari. Aya, genda kumadha mundu wetwe Jane Wairi Mujenga. Ucio ni memba. Okay. Aya, uma mesuki kagema. Okay. Tauni yetawo karogia. Asante. Uwe ndiko aikoni ko jigo kata murata ya jigwere. Yes. Ero ni muru weti dead. Asante baba yangu. Sawa. Igwajemo. Igwa sasa. Jomo acha. Jomo ya kuno kimera ni kifage. Acha Jomo. Thank you. Jomo acha. Wewe. Mera tu. Thank you brother. Akinjomo wewe. Mambo yako inakuwaga ngumu. Jomo wacha. Okay, basi wacha kuwacha. Mafans wote wa Arsenali. Haho. Ado Arsenal haho. Okay, atohega. Mafans wa Madagascar, hello. Muraturingire gwitu. Oma. No ni penalty ndiko gwira by the way. But Arsenal yani no dulafatana wa mwanyana ukena ni ati ithuite ta Harambee Stars. Turaligirwo gwitu nema? No. Ni turakijire quarter finals. Tulijaribu. Na toguo tu sisi ni mamilionea. Mapesa huya. Ijo ya adu amani yu. Watu amani. Wacheni wivu. Goda kuyathi muyona ni akiura. Jogi muga tudunda kuna. Thank you so much my brother. How are you doing? Kofiti tena sana. Thank you. Hello Ino. Hello Jambo baba yangu. Kona tebadi. Ukiatiriri.
Yes. Mr. Jomo. Thank you baba yangu. Wangodusi yake. Ukimeuka. Ukayu muhana ogu muhana tumuhure da bomb. Kadati de kagu. Udah bateria beli buku ini. Lagi ada duit itu. Kalau dia kamu dah kalau kuliah. Kalau mungkin dia terlalu mulia. Yes, eta kuat ya. Eta wacara mai. Na ko tawo mulia kali makiduniti. Na jana tena jomo leo. Thank you so much baba yangu. Manake bila jile mukuri utani tawo hari. Anijeni mazi Kenya la kujeni mane mahori majedu kije inora yiri. Thank you baba yangu. Najira watu yida kilo mikabai. Nagama nyogu. Tirin kare kuna nitu kwa detejiro wa amudu wetu wa Jomo Nyadhira. Yes. Asante sana, thank you so much. Thank you baba. Thank you daddy. So wakorino wote na wapenda tena sana. Na ndio wakorino aitore. Situgoshe kidogo. Negwa dei nanga. Diki Karanja. Inese kugai Kekuza mudhamaki Yule afafa vekete Maweko makugegania Igokona lea kuruta Etikirika haliwe Kondole tekirika Indo siathe ni kunyeda Deinaga Kehinera mudhamaki Uria onyeda mono Noe tudiri gosaga Negwa deinaga Kehinera mudhamaki Uria onyeda mono Noe tudiri gosaga Negetho pozithagie Irikuoza rusine Kakuine na kwemea Ona liole dhua Ona tuko atumana Negwa deinaga Kehinera mudhamaki Uria onyeda mono Saga Negwa deinaga Kehinera mudhamaki Uria onyeda mono Noe tudiri gosaga Veru Irekuoza genete Yule afafa unagete Paradisia mukwitu Iriba lile amarejire Yula tumire deone Nora gurelia goreno Yile yonokero Negwa deinaga Kehinera mudhamaki Uria onyeda mono Noe tudiri gosaga Negwa deinaga Kehinera mudhamaki Uria onyeda mono
tũtĩgocaga nĩguo ndĩinaga kĩine mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ũrĩa tũtĩgocaga. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtũũro. Nĩ tabarĩra ya Racuria. Nĩ tũtwarana ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira na Bosco. Mere no itu thino ni ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ ũhagoga soko koma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mere no itu ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekuo mũting'o nĩkĩ ĩcokage kamero nginama wathira no tĩri-inĩ wĩ mukuru kigeria kwenina mikujo yathio kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa mirino itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua ukurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo undu wa kumuthukiria thoko haya merino ni mahua merino ni takiro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitika gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitika mukinyire ona wabata gwire ni kunyakwo ehakite maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no ehogora kametafala tondu na gatari roketine ni toyo thiete kwa mweri haya no ni maho
Ninywe hane guo muitagire kunywa macohi maibango mundu waibageta gifufui maitho ni ta nyau yotete mwaki makai-inĩ ta tumĩirie mbaburo nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwamwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu rĩrĩno nĩ mahũa rĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka Merino nĩ ta kĩro All right, thank you so much. Edith Wairimu, thank you. Merino nita mahua, ma, la merino nto kiro. Ati shiaraga, yachoka ya kiharuruka orogu twakana. Kukuno heka wakamenyera mwiri ucio waku. Mwiri ucio waku, ucio ni hekaru. Turaiguithania. Mwiri ucio ni hekaru. Umanyerere orokuga tutondu. Ona waiteka no waiteka. Na ora turathi tugikuraga. Tiri umuthi ndina miaka yakwa iria ndi nayo iria ndai nayo irari tio ndi nayo hapana inaenda ikikatika so ikara maisha maku wega mamenyerere menyera mwiri ucio waku ria wega nyua tumaĩ nyua karia kula chakula wacha kwenda huku kwa vieti wacha hiyo maneno yako bwana ama vopo tondu rucio mwiri ucio ni gakuria oi ni mwiri wako wanangogu na mwiri uyu ri niguo rakugiteire miaka yothe niguo rugamite naguo tuwacha hiyo maneno ama vopo hapo chonjo mundu wagutio nidete igua ri igua sasa Atecio niko gigathi mucia kurogu raja jemo chukua kisimu zetu acha uogo akisina chukuanga aki nimekosea wapi njomo wacha aki please njomo si wache igua sasa Oligana Bosco makome miai mabisco mamiai meoni orokuga tu ne korogeshikithia mundu Bosco kahida gatari coho mundu kwenda maria kasio between Bosco makome aria gasio between aje ati hapana mbista kuruna Bosco utapigwa hata nyahunyo gashohe Kwa nini gashohe apigwe hata mimi sijui nitwari guti mundu na mahitia nyandikira haria thiini wa SMS itu ujire no ucio ukwenda tuhure manyahunyo okoti uguo cirakaria gashohe between Mamake Princess nimekuona Mamake Dion, thank you so much. Wewe ni wa nguvu. Hata sauti kipotea wewe bado ni wa power. Power sambu kuma gatiara mangu. Njemo karibu sana. Hadi tamati tusonge nayo hadi tamati. Atakile mwera wa kawaje ndio kuchezea. Joge muka tudunda kuona kile kule Monasa Vela Naivasha. Haya, jemo hemwe muno nitako Michael Dego aka waru. Mashabiki mami yae. Makorogo makiri fiti tena sana. Yeah. Hi njemo, how are you doing? Need fiti muno makiri ya. Kuma mwena wakole. Imepotea. Ikashapotea. Haya paua sabu kuma katai. Nimeiona hiyo. Si ndio? Thank you. Harambe. Ona harambe makonyo mutira maka ate marare nagasiko. Da isi. Ni masonko.
Chino tena Harambee Stars magothwo sasa hiyo ni masoniku. Yes, na ni mzuri by the way, na tugashokia gatho tondu maraguthirwo o kindu o kiega we thathita ikahitukia ndeka 33. Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM_official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Mushi watu ginotana anema uguo niguo kuri ndenda kuya thimu ciaku twira ne welcome nikenaga muno tukibonga nawe na twaria nawe ni njiguaga wega muno ta muthuri uria wakure kuma kuritagwo Turimoro Ben Githu na furahia tena sana si ndio wakamuno akirere ona afata halo Inoro jambo Yumana vira oyo ni Wesio maikonde kana waru moto ne gwa bei ore mwe wa na riu thiko icio nanyo no gukua na boda ni thoge baba itu yes no kwende mwadarika no horo wa pusi ate na pusi ko to na ndare na tuoi kanya ure ugaroka karito kaga toni hende ndarugaga njugu karanga ri kage kaithikira gwakwa ukeni gwiciria kuu nikuo konire kwina buthi undu amenya ndakaguragira kari na kiria na karia kandi rege tuthama tuhoro nginya tumahuri kage tu riu akahurire ri ena tiare kaithikire yes leo kuma haure akenya kaza utotatu ari kanya ure leo gaka atia diare atia pusi kaka ngegeta kaka twana twako kamwe ngegeta pusi nakogaka nge kapusi nakogaka ngegagetwo pusi Tonya utola igwa ne toigana we urauga tonya uto ne toigana njomo ne toige tutinga utona neguo baba itu neure tusonge naye hadi tamati si ndiye baba yangu githieri na mundu wetwo Njoroge wake huyo Macharia Mokori no Muriithi Cema na mundu wetwo Rucio wa Ciana na Mwangi Njogori ni mokire tukote hamwe yes Ciana maikonde gwa kana waru nĩigua mũndũ gwĩtwo Macharia Mokori nũĩ mere igua rĩu thayo na YouTube nĩ no maikonde gwa mere igua rĩu mere igua rĩu igua sasa ocio nĩ njomo mũrata wa andũ aingĩ kwanja we ngoro njega mũno thank you so much Jomo atirere niona dikirenda na mundu tawe ngai mbere thayo haya thank you so much asante sana Michael Dego waru aka akiri kuria rungu rwa muti kiama tugu sawa thank you wendo wa muciari ni mwega no afata by the way haria hothe ari na rimwe aciari ni makoragwo hihi uko tukaigua ta aciari matutindikire muno ukarakara mukaigua uru kasema my son awaigua my son ukaigua wega ila utindikite akwira makana kera mutumia waku wacha na imaneno wacha ikitu tie wiko ethayo twethe wagiriru waigua my son jomo wacha kio kuthaka rwimbo rwa murugitu the Wajeni Brothers my son jomo wacha wendo wa muciari yekiragogwo ngai mataingĩte maithori ndaririkana thĩna watũrerire naguo mami marĩ magĩa mabuti tũrĩa na tũthome ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana mami maitũ rĩrĩaga no kanyua
ikinyu etuliro rya merirageria Johnny Wajeni ihinda nĩ ikinyu etuliro rya merirageria Baba bitwakwa wanyururio muno ni andu mami ukiumireria muno wihokete Ngai Njogu ndiremagwo ni mugongo riu turi agima Njogu ndiremagwo ni mugongo riu turi agima Maitu ririaga no kanyua kia wendaga kio wanekira Ihinda nĩ ikinyu itũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Paũlũ Wanjeni ihinda nĩ ikinyu itũrĩre ũrĩa eriragĩria Samburu chapa ya wĩra Yemiciarirwo maitũ ciumaga na mũciĩ matũoyagĩra mũno na Ngai atũrathime nake Ngai ndaigana gũtũtiganĩria tũkiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ tũkiumagara rĩu ithuĩ twĩna kĩndũ gitũ mami maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Kamwana Wanjeni ihinda nĩ ikinyu etũrĩre ũrĩa eriragĩria Jackie wa Ecos Egio Mũthuri Gĩtondũ ndiahota kũrĩha thirĩ ũreri mbeca na thahabu maitũ citingĩkũrĩha noguo ndirie wendo ngũciare ndĩhe thirĩ maitũ wanjiarire we nĩwe Ngai yakwa ya kerĩ maitũ wanjiarire we nĩwe Ngai yakwa ya kerĩ maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda nĩ ikinyu etũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Maithaka Wanjeni ihinda nĩ ikinyu etũrĩre ũrĩa eriragĩria Mwangi wa Bara Nights wĩra nĩ wĩra Ndũgũma njega yerirwo yuma ikũrĩro maitũ atũreririo gĩtuonagia wendani wathĩkithio na wĩnyio tũreri-inĩ witũ arĩ na ariũ a maitũ tũtũrie wendani arĩ na ariũ a maitũ tũtũrie wendani maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Ĩrwathi Wanjeni ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa eriragĩria Ngai mũrori wa ciana ciothe cia ndigwa owe mũrũmbũiya wa rĩothe matarĩ ũhoti nĩndakũhoya tũithaithagu-inĩ rĩaku gũtikanage kĩndũ kana ũndũ ũngĩ twamũrithania gũtikanage kĩndũ kana ũndũ ũngĩ twamũrithania maitũ rĩrĩaga no kanyua kĩrĩa wendaga kĩo wanekĩra ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria nĩ watũciarire ihinda nĩ ikinyu wĩtũrĩre ũrĩa wĩriragĩria Yoks wa kata wĩ wa bata Mũndeisman ndũkarĩe ngima na mahũa ma thani rĩngĩ
Asante sana the Wajeni Brothers, kuduana. Amune nenye bonzi hana rota ugu. Iburaga tukinyelie ganira shikana. Ni thita ketukideka ni mirongo iri na ithatu. Nukuku chakulite. Shesheni yaku hina wa Inoro FM ni mushie wote ginotana. Dera didi nayo omuthi. Ina maja moto nayo. Yes, tuko nayo. Tunasonga nayo hadi tamati. How are you doing? Tende nayo. Watu wote pamoja tusubuki tusonge nayo show ni sawa bas. Sini mudu to David Kialie wathuvukia jamo we mwega muno makiria atiriri ona yaguko adagi mudu to kamano wangarwa tutasonga nayo hadi tamati mama ke princess good oroligi mama ke Dion daddy songa nayo kajua dhimu siya kunigira ngamuno tukiboga bonga naye wacha nichukue simu 2-3 ndio manake tusikie mzuri si ndio? Are we together? Nipe simu hello Inoro akisha kapotea tidutagache jemo dakero wajara tegoshiara hakuna ga hiyo niko naye hello Inoro Daddy. Odo to ayarure. Yeso kia muna te dimugaira ye dia ke mugaira hali mare na nyina megu. Ya gaide ke hali. Hello. Baba yangu. Di masharia muna. Haya, chuku nyingine moja, si ndio? Thite najira oro ni wale eleti na ne ya leo ni moto halo Inoro jambo sana igwali sasa igwali nidi na thayo bagi monakre wa kwa mbudo sa ndo wanje igwale ndo tumba Inoro ona kamera kwa ongera mungu ndata kwa toba kirire Jamo wacha uko na ndio kioro jirani ndio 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 akiregu Michael Jogo akiregu ana kutusi jago makutano yes kwa kamano na ndio weka ujamu ni chumwendia na besi yake igire mwana saudi ngariama igwa sasa mwana ni wapata mwana iteka aniko ya kwa ikago karupe igwa jomo igwale kwa hinja mwana na watu shiri asanta ogazi kanisa rucio no ngathi kanitha kwe kanitha kesho nitaenda pale ya Murang'a Wana pero kwa nini wana ikija wao ikija ndio kutoka Mungu atia Wala ndio kutoka Mungu tekendo we toka hapa tukule Bosco Mungu anaanjomo niite Bosco unataka nduru wanjogo Bosco asante sana kuna kuitira Bosco wetu udhite ukiwa kwa maji kwa aleko kankera wakijambe ndio kwa sawa abo igweru rwa wajaro jeju wajaro kusiera kuna gairigo safi piga hiyo thank you Mushiali Mudenya kiroko gwatherai hari mundu mwendirikanaga nakathaitha Ngai amuongerere matuku nake niwe maitu witu gitumi akuire ndakwa mĩeri kendai na ndaigana kũruta mami na njiarani ngĩakĩhĩhĩra mairĩ na ngĩkĩoka nyondo cierĩ mũimũi mami maitũ waithĩra
gũciara kunaga irigo kiko na nokĩo ndaimana thome. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩmiria ngĩthoma cukuru Gakũyũ na Asarĩ, ũkagĩra tene ũkandehera ndoro nyambio twetio nĩ mwarimũ. Nokaratinda gũkoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami, na nĩkĩo na ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mũihũri mami maitũ Waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kiko na nokĩo ndaimana thome. Ejeraga Ngai wega nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami, manderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori ndũigana gũkua ngoro. Thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami, na ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ. No Ngai angĩkanahe kana gakairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wĩigũi mami maitũ Waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kiko na nokĩo ndaimana thome. Rĩrĩa ndakinyire gũthiĩ yunivasĩtĩ nĩwerutĩire mũno mami, ũgĩtandũ nĩgetha njĩkĩrwo mũcango mbeca cioneke ngathome. Mwarimũ Peter Maina wa Kĩbugi Karĩndia kariganĩra, nĩwe wateithĩrĩirie mami gwĩkwo harambĩ gĩthomo gĩakwa gĩtikore mũihũri mami maitũ Waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kiko na nokĩo ndaimana thome. Ikwĩta mwĩhĩtwo rĩ nyoni, no Ngai enda matukũ marĩa niĩ ndĩ muoyo no nginya ũrĩe no nyue wega. Wanyonera nyina wa marũa mũgeithie no mwĩre nĩangenagia kũna. Ĩbamwinya ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana ingire thome wĩigũi mami maitũ Waithĩra gũciara kunaga irigo kiko na nokĩo ndaimana thome. Hiyo tena section ya jaro jaro Utmosha Plutas. Mami akũrĩha nakĩ? Papito Vito. Seguía va esta. Araucatea. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Igua sasa. Mudrajiraja mwanake.
Ati jamaa uko down leo. Ati mood yako, ati mind yako iko mbali wewe. Tuko uraja hujo makewe. Naratha makiri mitambo-ini ithaa rĩrĩ ngĩtigire thĩinĩ wa ndereti itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ tupigwe ilale ama vupu. Aki Njomo wacha. Si basi wache kuwacha. Jamon, ndereti ni gani leo wewe? Shuka Mungu Baba. Shuka Mungu Baba, iko kila mwana kio rajo ulie ndereti ni iriku umuthi. Ashuke. Shuka Mungu Baba. Umuthi turatukania kidogo gitu gospel odumwe na secular. Zinaenda zote back to back. Moja kwa ile ingine. Juge taka mwaka ngete back to back. Dekari dhano nika sihadewe gadha. Shikana. Sihadewe gadha moja siya utuku. Tupigi kupiga. Haya usiwepe. Wewe wacha wewe. Hii ni maneno gani wewe? Unatoka na wapi? Usipewa stress na mtu alafu pia na wewe upewa stress bali kwingine. Chagua stress moja. Chagua stress moja. Aha. Na tuokoka sasa. Shiro anda hoya. Gakinyeria ciana we ya maithe mao no ni ngaigwira andu ngiri na ngiritha aria manyenda na makaigua uge wakwa nari korwo ngai wanginyeria tha ciaku tondu ni ngwendete ona gutwika ndi mwihia ningi utigerere ni ngarikia wega. Maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩketoria thĩendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Kwa
ona mbeca cia ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia Wainũrĩ ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega Mũrũngũ wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega ngũhoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona inga yakũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũa rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega. Alright, thank you so much Edith Wairimu. Rĩmbo rwega nĩ rũratũkinyĩria wega thaa cigana nĩ thaa mũgwanja ithaa ritũ rĩa mbere nĩ rĩa kũhũrũka nĩ rĩathira ndakwĩra bas Ugende motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩke nĩwe werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. moto kubwa 08 OCMK maindi ya mbere yao njorie kĩũria amba ũyũhĩrie maĩthiĩ ngeoge nao ndugĩre gacai na matumbĩ hote kwaria nĩguo ngwĩre kũrĩa ndaire injoĩ nĩ ũraigua kũhĩtĩirie mũno tondũ kũrara nja gwakwa ti kawaida no
none ndaguthaitha utananduĩra cira thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pole Maina Wadipuotas Kũrĩa Ngong waigua wega hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ndatuĩka mũteja nĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirio teithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ teithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pole nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimwo hana kwini sheba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa kamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya nonye ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji nĩramuma thutha na itekũria kĩũria ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pole ĩkĩũkengere kana nĩ atĩa John Mathias ĩkũmũgwandisi twakinyara njĩra ndĩigwe ndĩmũciĩ naranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini na mũrioro wa maguta ma ngari ndĩraigua njĩra ona rũciũ no mũthenya ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ ndĩramenya ndĩgĩterenge-inĩ hĩndĩ nĩnjĩke atĩa na nĩniĩ ndere ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pole nĩkũnina ngirathi ya waini nĩndĩrarutĩtwo igoti na iratũ aranjĩra tũro nĩ wa gũteithania ona kenda ngĩaga thĩna ingĩmũteithia ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene harĩa ũrarahana mwanga mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩonga no kĩonguga pole ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pole ĩkĩmwerere kana nĩ atĩa mũtheka nyote chwa ucio MK waziro moto kwa chwa
Aria ngomu enderie bio Nithina mũru Ndithie Taigua horo Oyo nguhĩte na mũgwa nĩ Hadija Mũka wa mũrũ wa maitũ Gĩciri Oi, ũrĩa wĩ kumo taya ndegwa ndũri Tũtinoka nĩ ũndũ wa ndwari hoi Ndũkanogio gĩtherũkia cindano Oyo mũtumia nĩerĩga kũgĩa Thĩna wa higo kĩruto gĩkĩrwo Ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ Nĩũmũnya Hadija higo yakwa ũne Na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka Ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji Oi, kamũira ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo Ndũkagege ũrie kandetera-inĩ Ũyũ mehia kĩrĩtie mũcukani Kũnyarira mũciĩ na itũra igima Thaici Gĩciri witũ arĩ Mathare Oi, graduate mũgima manĩathira Ngũiguagwo kwa ndariri kana ikeno Ciarĩ gwitũ Hadija tanahika Rĩrĩa okire ona wiki ĩtarĩ thiru Rũmena rũkiura gwitũ tambura Ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ Nĩũmũnya Hadija higo yakwa ũne Na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka Ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji Oi, kamũira ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo Tio mũndũ nĩtarĩ naguo hoi Ndamũkora kĩwambe gĩganama Nginya nĩarũkĩtie mabati manyũmba Thaitũ ciothe gũtirĩ kĩndũ atigia Oi, na hĩndĩ ĩyo mũrũme arĩ Mathare Baba na maitũ matiuma hakuhĩ Naria maitũ gũtirĩ ũngĩmwarĩria Kuma kure gaitũ akauna kũgoro Atĩ nĩ kauna kĩgwa gwake mũciĩ Ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ Nĩũmũnya Hadija higo yakwa ũne Na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka Ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji Oi, kamũira ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo Mĩtoka yothe yarĩ ya Gĩciri Mbura ndiagũrire nĩendetie nama Nginya tũkũrendeire nĩ wa Subuĩ Endirie makĩria ciothe na ndiro Oi, ũrĩa warĩ na gĩthĩi kĩharia Akĩhinga gwitũ ngũigũ imĩte njera Nĩngombo icio nĩ ciana cia tatawe Ona mũrũ wa maitũ akĩmũhikia Na tuĩririe irio ta kĩrimũ Ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ Nĩũmũnya Hadija higo yakwa ũne
oi kamwiri adesi jole akwekana yo Jamena komae osagore ni kavaho ekoma gatumia karore takore kaita itora kuinya tumia ndigwa oi nekuia rome wa muisokoraga gerete kinya kanitha kare mae ndetia kesha gatarura darama Joka kurehe maoe gwito Gutiro tainukaga na ruha Nikionda waigo yakwa ndietigae Ona wenda kĩbaro nĩmĩtigae Nĩndahĩtire nĩkũhe ngoma wako Gũkua mũrĩ ũtakĩgwa nĩndarega Oi, kĩonje gĩkĩrĩ mũndĩ ũgĩe thimũ Santa wega Thamu kwa jeka tukideka na 13 Thamu kwa jeka tukideka na 13 kushagulu televisheni yaku nawe Inoro FM mushi ni wotu gino tawana Inoro FM. How are you doing? Uko fiti tena sana igwa sasa idhaa rĩa mbere kĩrĩ gũthira tu idhaa rĩa ai tu idhaa rĩa kerĩ na nĩkĩ mathaa mothe marekũrũria ũguo inakuwa mdogo zetu Dion Jamo sindera tikuje nane gugatawe Vita akikole kumana yago motherboard Kayole Junction ajati hamwe muno so jomo anya dira asante sana jemo emwe garimwe kama na makeria David Kialie wathufukia rajira jemo mawoida kohoya thakira rwimbo rumwe rwa kiandege kana ngihota thakire kanisi safi ukitisha mimi na kujenga
Ese modu iri kakutira Papa Toma. By the way. Papa Toma. Ukweda guya anyukana. Papa Toma na nyeboji kibuno mukelia ena Papa Toma. Na bemwe na debulo tago Carolina. Analina ba na bayashiro aguyanyu. Ni azokia. Aleda Carolina. Ukiitisha mimi na kujenga, manake wewe ni mtu wa nguvu, wewe ni witu, wewe ni mtu wa power. Kisha ukilalia juke together thini wa direct officially are we together. Carolina. Tiga go kinyama nene. Mweteta Onege koyo moigire Wayatora nyokia musie Tuirende mwetigagira Inagona ngo mwaliria nume Omodene ndatua mekoa Wasiaro mwakinyongithie Natondo maneke indeka Nonginya jumure koro Yekoraria Ngetagwa Papa Toma Na mwere de bashara Sena siya kwa sepagoro Ege urura kuona siya Ninye daga gokuarelia Nonende gwaya wahiki Onyende walienge toyo Gedongo nekendisaga Teterera tutuarane Carolina Nago kinyamanene Carolina Kemie kinyamanene Gokinyere tutuarane Teterera tutuarane Carolina Nago kinyamanene Carolina Kemie kinyamanene Gokinyere tutuarane Kaka designer Oto wamele mwenye tuwese please Korone ndohetene Wengarata ya Mariamu Ngero haga na jamu Natungia niretene Nirahuwa nagaga popi Kairete mutangoe Narekerio hitukeri Nongatigo mirariria Terera tutuarane Carolina Ho kinyamanene Carolina Kemie kinyamanene Ukinyire tutuarane Terera tutuarane Carolina Ho kinyamanene Carolina Kemie kinyamanene Ukinyire tutuarane Watutua mdogo Niwajekerire ngoma Siawendo itamenyanagira Tukiumira wera-ine Nonginya ngorefama Nongihetia wageguka Gerageta yura ngoro Akanyitwo ni ngoeka Ataria tona twahiti Terera tutuarane Carolina Ho kinyamanene Carolina Kemie kinyamanene Gokinyire tutuarane Terera tutuarane Carolina Ho kinyamanene Carolina Kemie kinyamanene Gokinyire tutuarane Tawando wano Naigwete gukua Ukuetwo ni mutoka Ndarigwo kotara
ari mundayu terera tutwarane Carolina okinya manene Carolina kinya manene kukinyira tutwarane terera tutwarane Carolina okinya manene Carolina kinya manene kukinyira tutwarane Cuando llorere, weterera tutwarane, nawe tekera twendane, beta wawe ndobina ko, wanyotanga kunyotora, nanoga ukanogora, uigieve ndiwangaye, na mululio kore viendete, uigieve ndiwangaye, na mululio kore tutwarane Carolina okinya manene Carolina kinya manene kukinyira tutwarane tutera tutwarane Carolina okinya manene Carolina kinya manene kukinyira tutwarane Duda Papatoma wamwena ulewa itakuwa ngui yanyu inagonga ndipo sindiyo. Good one ni mugwanja ikaitukia dakika ni 26 ukunishina kwinae mushini wotu gino tano ikaje mukwambia kwegetha mitambo-ini nyoko ya Jerry Winston Studios nyoko ya Jerry ni sevia lega tengie gatha lega rosigan hona batu ndu wake makimuthikiria tondu tukiri hamwe nie nawe nigera muno turalinia riria turabonga bonga nawe na furahi tena sana na furahi tukibonga bonga nyoko ya Jerry Diego katurehera dereti sawa sawa mugwanja ketu kidekana 27 kinya nageria mahinda uria kura kigeira omothe nyoko ya Jerry Winston Studios cia thĩ na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tũkire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Korea, North Carolina, USA. Gekena gekune kuona gethĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu ũyũ kuo mũthamaki ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩiko ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Cabachaina
kinyanageria mahinda uria kurakeire ira omothe tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Eli wa uji uria Kasarani maternity awone tikore ro ahore ro kanoge thethererio tagikiriki tikumota kiuma ono koimaku jira kanogiuma wenda gucoka ukijeterera tia kuria ndoimire ningayo kinyanageria mahinda uria kurakeire ira omothe tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Dama Wadama mobile spare parts Jetekeria jikeore aderirageria nikio gitumaga njukire ngethe ndagia matatu koiga tendinacora kabaigia mbire gwaka wendaga atia ukijeterera atia kuria ndoimire ningayo kinyanageria mahinda uria kurakeire ira omothe tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Wanja Asali Idia bora bora Chairman wa Galicia Karoga Nasera gesagindo endaga kujigua nimerio kiugaga tare kiumone na kinyorori keige andu anairobi thina wathira mone kuinanga ukijeterera thia kuria ndoimire ningayo kinyanageria mahinda uria kurakeire ira omothe tiguo maria ngereire no nie nyiki Wanja Asali Ekeria producer Jokumoro Nyako Ajeri Alia Wilson Studio Thank you gacho hibitu narajira ati thaa mugwajari wewe koja wewe bitu narajira ati thaa mugwaja ni hindi hitukitie ndagika ati 30 naho ikahitukia ndagika 2 aya kugira kugathania kana kurania ati thaa mugwaja ihitukitie ndagika 32 tindauga gacho hibitu na mathari tokiuga Inoro FM. Uramenyithio ni Inoro FM. Uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Good. Na madhawana kinya hau rigeraga tukibonga bonga nawe. Wakamuria dereti igirete ni siunipe mafon ni phone call kana phone book masimu 2-3 nigera jitikia ati wira wama we ukilomita aboini tutito atigana nie nawe nda feel vizuri by the way tukibonga bonga nawe ndio muthuri ti mwagijo ogenagia muno by the way wewe ni wa maana tena sana ona sasa igwa leo halo Inoro. Jambo brother. Hapo sana uje mkanyara wati poroa.
Ndegiko hawezi fanya hivyo, hiyo ni tabia mbaya, tabia mweksi. Na anytime ni tugocokereria igua leo igua sasa akinjomo wacha na tebusi ache basi. Halino. Hello, jambo. Jambo sana. Fiti tena sana my brother. Pia tawa mwili wa migoro kumamo ya Kirenya hai. Wako na inyutora vikile jamo za taeta rasio. Thank you. Eni toka musaka ya dala mono. Na niga kina by the way my brother. Aya, kuli. No. Atewa. Ushimudule kane hede inoka. Usione hede inoka. Thank you so much Helen my Ignatius. How are you doing? Ajaja motora shuli hamwe hadi tamati. Kaya mudhuri atodo ira. Anetha inyanya. Hede alika. Hede ashoka gitara. Bati yote ni yetu, si ndio? Manake sisi wote unajua tulia wira-ini. Baba hizi mondere ulie oi. Ali atumia jigwa giratha. Mutumia muruta mundu awocimeni. Muforithi one shift. Amemerekia muno otuko. Nagashohe between atumia itu gai. Mutikana siria mesire matwiciragia no muike maundu ta. Musijaribu. Akipilisi wacha. Wacheni. Mungu atawatandika kiboko. Oru amemerekia ni ati ndungithie kuhenania uge ati nyuma wira. Ati hele no athi kwa mugera waku mumemerekia uge ati ndathie. Nilikuwa job. Wapi nazikusikia. So amemerekia. We don't cheat. We are so faithful in our families. We don't cheat. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete na thi. Neumeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kano tuikania weruini Haria hothe wathie No ginya wigwe mugambo wa Inoro FM Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 98.9 FM Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 96.1 FM Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 88.9 FM Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 89.8 FM Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe. Toire mandeli da gedia
hinya kũgĩa mũtumia ikanie ta ndandi ngĩhoya Ngai mũthenya ũngĩgakinya akahe mũtumia tũikaranagie utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahaũka wĩtanyongerera totia haina se merirĩria magoro nĩ makinyaga ngĩikia mũtumia wĩtagwo Peri rĩrĩa twaciarire Paula na Zuchu akĩgarũrũka mũciĩ ũyũ ndiaragia utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahaũka wĩtanyongerera totia haina se Kevo Afrosoniki wĩra mũrae wa mbaũ iko shida taririkana ndĩti itũ ya mbere tuonanĩire nawe ũnjĩia keno Samburu nĩ mũira ciugo wanjĩrire atĩ ndũkenda kuona gĩita maithori utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahaũka wĩtanyongerera totia haina se Firifiri ĩkoragwo thaka na igũrũ no thĩinĩ wacio na no nginya ũrĩkaya gĩkũi kĩa ndio ĩno ũganũrũke atĩ nĩ niĩ ũhĩnjĩtie nginya magego utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahaũka wĩtanyongerera totia haina se Engineer Zakaya Wesitras na Ikuru Othie wera mami Ndũrĩte kanitha-inĩ nĩ nditĩraga ngũrutĩire magongono harũrũke na rĩtuorere cidi twake mũciĩ wendo nĩ mũrũrĩragia mũthamaki utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahaũka wĩtanyongerera totia haina se Engineer David Kĩrĩnyaga gwĩ thayũ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inooro nĩkuo mũciĩ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Mariro ne soso jongi si hede gakunyo. Aya. Vamos vami. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu binota Akwarenge Kendothia mwana wa irimo ndirakwĩtigĩra ndĩrenda gũkũrutĩra ũira ta mũkũrinũ gĩtũmi mũndũ agwo nĩ ũira wa kanua gake na ndũkae mũnyeni nĩ kũrera cibuta karenda yaku ya mũtwe kaĩ atharũkire tondũ Zaire waikarire mwaka ũmwe na nuthu agacoka kera kĩrĩndĩ arĩ mĩeri ĩtatũ na ndirenda na mwana ũciaragwo na mĩeri ĩtatũ mwana ũyũ ndaciarirwo nĩ baria ya Somalia thutha wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ Koffi Olomide akĩnjĩra wombire mwarĩ wa Sami Mangwana akĩnjĩra thecandũre rĩu nĩ .com mũrata cio waku mũnanagia maina kangoma ana tanda ĩrĩa kũrĩ agerĩkuo-inĩ tondũ nĩwe wanyonithanirie na mũcumarĩ ngĩnjĩra marutaga wĩra nake Garissa reke ngũrie wa irimũ kaĩ wanduire yĩndu ũkĩmenyaga wega rĩtirĩ rĩa ciara irigũ chokoreti kokomiro wendaga ndorie nakũ kĩnũthia wa irimũ no nginya ũrere cibuta tiga gwĩtĩĩa na mwarĩ ũcio wa Sami Mangwana ambaririkane thĩna ũrĩa twanarĩa twĩ nawe twatũraga tangita no tũcinaga makara wendaga thũkũma tũgakora irĩ ndemenge na ũkauga ũndige ngĩrigwo nĩ kũthĩra na ndigwo nĩ kũhoria ĩno cibuta wa mĩrega nĩ ngũkũhĩgĩra ndũkũngeria rimũ ningĩ ũcoke ũngĩrie ũgĩ gũtirĩ mũndũrũme mũgĩ harĩ mũtumia ĩka wega ĩtĩkĩre tũrere cibuta ĩno nĩguo yagimara tũmĩenderio kabina rokoi ĩtia rĩa mbere tiĩtia ĩtia nĩ gũcokera nĩndĩrirĩte mũnyeni mandũkandekire werũ
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Akoyokete huwa tangare onete dikidiki Negwa mokinyere amwere amotware pikiniki Amodi Tacha Jose Katumbi Wax Imax Entertainment Mosku Rugusola Kamongezo watanda Kamongezo watanda Mwana kamorongaro Ndotikomu Mwana kamorongaro Ego tekania zoko ya marigo na nyanya Na mokinyokeria wadoido Na mokinyokeria wambaka yonetembea Kwa bahati mbaya Kwa bahati njaru Mwanake akinya ikoro ria mutore Akinya ikoro ria mutore Ngatenge manademu Eta moramba Ngatenge manademu Eta moramba Akinyerete nyako Mwanake Aronwa neveka Mwanake Onini niore jase Na wethe niore kimizi Onini niore jase Na wethe niore kimizi Mwanake kuona mwere tu muthaka na ma Ungetwika nyina Wasiana siake Potential waifu Esiria mwarerie Kwa bahati mbaya Kwa bahati njaru Mwanake akinya ikoro ria mutore Akinya ikoro ria mutore Ngatenge manademu Eta moramba Ngatenge manademu Eta moramba Akinyerete nyako Mwanake Arondwa neveka Mwanake Mutino ni moru kwe ngomo watindore jamba Mutino ni moru kwe ngomo watindore Eko yokete huwa tangare onete dikidiki Negwa mokinyere amwere amotware pikiniki Eko yokete huwa tangare onete dikidiki Negwa mokinyere amwere amotware pikiniki Kwa bahati mbaya Kwa bahati njaru Mwanake akinya ikoro ria mutore Akinya ikoro ria mutore Atenge manademu Eta moramba Atenge manademu Eta moramba Akinyerete nyako Mwanake Arondwa neveka Mwanake Aigua rĩu. Thank you so much. Asante sana. Wewe. Aha. Ndiboro wega mũno makĩria. Ratukinyire wega dakika nĩ igĩrĩ nĩ thaa hande wega thaa cigana ciande wega thaa inyanya. Tutanarugia ithaa. Dabule adole makĩrĩ mitambo-inĩ. Mũrũto John Gitema, thank you so much, nimekuona. Aha. Anasema 14 supu. Asio. Yeah, 14 supu. Sawa bro. Iko tena sana. Mamake Jaden akajala sawa, tuko pamoja tena sana. Murugo tu gitau tuned. Aya, ginyangacho hebiti na tena mitambo ina. Na tena ke huko. Ginya Gordon. Gordon the voice. Thank you so much. Hiyo ni kitu ya maana tena sana. Vaishi todulu turugitha. Torushi hadite wega. Ciaku mwena cio nĩ njega nĩ ciandĩte wega. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa inyanya. Aya basi. Bado tuko kwenye shule.
na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe hiyo country hiyo wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotuka nyeweroni haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe itha inyanya Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Juru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu binotaga Maki wanda mathia uria weriro ni ugoka kionekine kia Johana kuna riu ni mukinyu githama-ini gia Patimo Johana nionirio wega ethiini wa roho akionio uria gukarigiriria erirwa ndikio cio tondu ni ugakinyanira ndarora na maithongona undu ucio riu ni mukinyu indiwe kumwira inywe mwendete uhoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gothamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini kiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turumea nguranirio namweo ni gathana themenithia andu uhoro wama ikonia ngoro cia andu aingi nigetha ikane mwathani rutani moru andu mahoe mianano amwe mahoyage aria angi namwe mahoyage aria kuo mukaiguaga mohoro makuma kundu na kundu amwe makita Jesu namwe makita Ngai indiwe kumwira inywe mwendete uhoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gothamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini kiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turumea nguranirio Andu agima na ciana itio ithire andu othe maneta maigananire mwana karuma muciari akaruma mwana kirumi giki ihore thi naguo muthiro boneke andu makoraganaga mundu na muru wa nyina muciari akoraga mwana akoraga muciari indiwe kumwira inywe mwendete uhoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gothamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini kiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turumea nguranirio meciria mao magathuka ona gukira manyamu ngoro ciao ni karura biũ na gukira nyongo ni makarega unduire ona marege ungai ukana ta Sodomu meyama mithemba yothe arume mahikia aria angi nao andu anjataguo amwe makome na nyamu na riu uguo niguo kuri indiwe kumwira inywe mwendete uhoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio
tekio wanyu uguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Makemeya maguta matikera ndumerire makamenyoro amano matika uheana makaheana gohoro ria ndu makendaga kuigwa ekaro ikagarũrũka ihane nyumba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩrawe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ndĩrawe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Alright, thank you so much. Aya, ndungata ya Ngai njega muno makiria na ndibura kere wega muno tuthitie rogu na rothe makiri mitambo-ini tunapenda tena sana utia hau tunapenda tena sana yeni ni gũkorwo atĩ inyuothe mũkĩrĩ mitambo-ini si ndio? Tebu njemo wewe njemo wacha igua leo igua sasa na tondũ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũraranĩria nawe wacha tuchukue simu tuchukue masimu si ndio? Kisha kapotea Jomo wewe. Yo. Halo Inoro. Halo Jomo. Jambo vipi? Jomo wacha. Hai, osio na besi, mimi jina na besi. Iguama. Tukwenda tamu na. Thank you my brother. Itago MC Githibu kuma na Ivasi. Akuma leo. Githibu ni ukwenda Mabosco. Mabosco marara bakwaba kagabiria wina kira kindu kira kinene oka Bosco kira kinene Bosco kibove Bosco kira yes ikorono urio na uheane your honest opinion ugienda kana andu ariku masikithie Mabosco madofe reke bota kaunti ciothe orera muthuri tutiratwarana ungienda kana masikithio Mabosco reke ngwire tiriri yes head mĩtugo mĩũru for example tau Nora andu aria mobanaga utuku umuthi andu makobana Ngai nĩ andĩ mũhonoku ndirikie maũndũ maya ndũngĩhonoka thaa kwanza ndona watwara bishop yakwa thaa thita hau niendete mankuria bishop wakwa yes
Kageria muno ndimwendete. So ukwenda andu akubana kana kubu mahuru manyahuru. Reke akubana. Mahuru manyahunyo. Reke mahuru manyahunyo. Mesiya tena no mwiko kwara hiyo athuri. Itemakama. Daigua rarageria gutwara mbeca Yes. Ati ko zatumia mateterone weekend. Aguri mateterone weekend. Daikara muginya dahaija witu ngauga. Dore kapo to katwagatire muno muthuri. Wala ndugu tie. Abu yake ndukigwe goda kuga. Uga brother. Wewe mundu akwa wewe oga. Guti mundu akwigu. Adoya ukuga atiri. Kuri andu makoragwo me handu haceke. Mama mutangathi umwe. Athikagiriria uguo aingira studio uguo. Ngai. Uge mutumia kana mundu wake ekuye uguo nĩ hĩndĩ aroka gũchunguzwa. Nĩ hĩndĩ aroka hĩndĩ marakaranga mũkimo. Hĩndĩ ya o hĩndĩ ĩno aingĩra studio we muboi akaingĩra kũ atĩrĩrĩ we mũndũ gira taikara guo ndauga ya tangathi tiga tangathi ũtukũ ya ndotukũ we tathi toro wenda we andå a nduthi ambata tuikare twĩ thĩinĩ andå a nduthi na cohi na cohi kwanja na maoti cohi jomo we kwenda wewe utukũ mwega brother. We ndũrĩ mũndũ mwega kwa I love you with all my heart. Don't love me wajĩra tu maũndũ inaweza kuongea acha tuikare ndani. Thank you. Okay. Nyingi ciondekete ithano bandi mori uyu riria tukwaria narera ngoro no nyende gutura thi no indi na magego no nyende gutura thi no indi na magego leo na yero kongo tathiete roiro kia mothe witũ akunyĩte tukone muka tathe no matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeshi reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeshi reke tũrĩmwo mori wanja kimakepa gĩthiĩ college akĩiywo skuru fici harĩa Kirungu ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya raia kiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo raia kiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arorete taigi reke tũrĩmwo okire arorete taigi reke tũrĩmwo kawe no kuvitimo keratie gũkua baibo mariganĩrwo makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo ũkĩgethwo nĩ mũhiki ndũka
magambo ikoithio Ngai Jitirwo gutini njokirwo icerota Kigwa moiga mundu ni uyu ireke turimwo Kigwa moiga mundu ni uyu ireke turimwo Nyama Otirengo kweko magari ezietogani Ine kumulira ndimu ndarera ngoro Tioletire mamwere neko gothaguthwo Tioletire mamwere neko gothaguthwo Ndirakinyirirwo kuona nguaga kahio Niguo maruta murera ikagĩa na rume Ikituria o mwere na ndikiyaga Ona itaonetie ndudio ndio mundurume Ona itaonetie ndudio ndio mundurume Isiondiga nyosia wainga jigagerero Tiga kyoto nyumba ikoe nyamikwa Ona ithaga riene riega tukerirerie Yehumbe mukaguo wega ndio kuiganira Yehumbe mukaguo wega ndio kuiganira Icio nĩ igenyo cia wainga njigagĩrĩrwo Tigĩtiga kyoto nyumba ikoe nyamikwa Ona ithaga riene riega tukerirerie Yehumbe mukaguo wega ndio kuiganira Yehumbe mukaguo wega ndio kuiganira Wewe baba yangu wewe, asante sana, asante wega, thank you so much. Tudite wega tawega alale makire mitambo-ini muri andu a bata muno makiria muri to Charles Karaoke, thank you so much. Melissa Dirango, thank you. Oh yeah anagija jamo kwani manakusha likufanyia nini? Wewe kwenda wewe, acha hiyo maneno yako bwana. Kwani nilifanya nini? Hiyo si story ziliisha. Alafu unasida ukirudia. Hata wewe nenda. Haya basi. Dele kwa hali ya Guisi yakwa. Arume aria othe watuikate mobanaga. Muno tuku. No kamenya wega ta wega ati muthuri ewira. Ati jomo haha ewira. Nako job. Acho between hali reception no hewe ramuringa na wewe unaenda kunyemelea huko ati jomo haha na mugathie alafu bado mnakisha radio munisikia ati niko kwa mitabo
tindi mitambo-ini gatingiuka karima thaa 11 he watchman wiho arahurwo ni heho nawe unanyemelea bibi yake. Shame on you. Kuja Bosco, shika ule kama ule ana kama tayo kura kabisa. Kuna unyemelee watu ambao wanafanya kazi ya usiku. Ngoja bado niko na Bosco, kura tena Bosco kama tayo. Aya, ona huyu kura kabisa. Na bado hebu inama. Dogeshonoka mutumia wene tuhuragwo ni heho guku nawe no kunyemera inama kabisa. Haya, ona huyu akilia. Haya, wakikirira nyamazisha hiyo mdomo. Nyamaza. Hey. Unalia nini? Nipige tena. Nipige tena. Nyamaza. Nyamazisha mdomo. Sonoka. Asanta, good one, thank you. Ici hadite wega ni thashigana ni thaa 8 ikaitukia ndagika ni 21 guku sakulite ni akuhi nawe Inoro FM na nyimbo cia Superman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Moire tuana roko abonga jerete ne wale na moduri mure guoya gugekira riwa riara mugonda gukombora ndokagwa iga mure guoya gugekira riwa riara mugonda gukombora ndokagwa iga susi. Goja kidogo atejamo athakira inokira mukagu rwajoi wa macharia ni ndo arumesho mothe hamobanaga nokira mukagu brother songa nayo hadi tabati. Joe wa macharia tianjera tondo warogama okeoga toyo waiya kwene nikimufuto eka wiyogete guothe nikigia gwita tondo anatoregetha inokera mokagu cura iria agegwetha iganyone onywete njoi ndithiraga utinde wiyambite na githongo kingi inokaka nokore mukagu neiro. Kikero sikoni ora sentiri origire tikega tomadhabu gekite nikare na future wahetia kuina mandio gutigo hore kionje inokera mokagu cira ire agegwetha iganyone onywete njoi ndithiraga utinde wiyambite na githongo kingi inokaka nokore mukagu neiro. Muere inoke munyakane wagire ugithoma wega kawera nako kionoka mushahara kega ndurere
twana twaku toya gũgũteithia maithagia gĩtĩo nĩo rĩinũkĩra inũkĩra mũkagucĩra iria gĩgwetha iganio nĩ anyuĩte njoi ndĩthiraga ũtinde wĩambĩte na gĩthũngũ kĩingĩ inũka kana ũkore mũkaguo nĩairwo nĩ moi vama diaspora mĩgũnda ndũrahaicire ngathĩ ndũrĩ wa mũng'etho kuma warutagataga kwĩhũnĩrĩria ũmongũrũra gĩothe ũkamagũrĩre kĩũtana kĩinũkio wĩinũka ũrĩ wika inũkĩra mũkagucĩra iria gĩgwetha iganio nĩ anyuĩte njoi ndĩthiraga ũtinde wĩambĩte na gĩthũngũ kĩingĩ inũka kana ũkore mũkaguo nĩairwo watu wa ndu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 nd
Maina wa Afro Country Studios. Thank you, Daddy. Yeah. Yeah. Joy wa Masharia. ndureka mukagwa thimo wa mwira meeting nemo semanio riko tanagwa ithwe nonye ndetui aja ndigetweka mukagu na ndigetweka nyina watwana tou twaku ndukira mukagu na toma wa twaku ne maisa itwe turaria wasuya ndeigate Nitoeni mai ya mukwenda wena musie ne waikirie ndoa no ekiuma na thamaki gutirio ndikekire na ndare mufataru onegereirie kiendenge baku iturura niĩ ndĩturia nja ndigetwĩka mũkagu na ndigetwĩka nyina watwana tũu twaku nũkĩra mũkagu atũmahũa twaku nĩ maica igĩtũra rĩa wacuria ndĩingate Chomwanya hila na Moscow. Baba igwa wega ikuga ndikwendete tondũ ndakwĩra ũthiĩ niĩ ndĩ mũtumia nĩtũĩ rwake wĩra umire tene ũtatwakenanĩra tarora nĩ gũtuku ndagũthaitho kamone niĩ ndĩturia nja ndigetwĩka mũkagu na ndigetwĩka nyina watwana tũu twaku ndũkĩra mũkagu na tũmahũa twaku nĩ maica
tora ria wasuria deingate Studio 56 Wakwira Niende zuri atano niende zuri zoge Muko famere kidaga itheru naguo Ndiruma mutumia ndeaga ire ndaheo Tondona ndaga kuria kimarĩrĩa Niende zuri ata ndigetwĩka mũkaguo Na ndigetwĩka nyina wa twana tũu twaku Ndũkĩra mũkaguo Eto mahũa twaku Nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Sigana oya gwakwa nyumba na gũtirĩ ndũreka mũkagwa ũrathimo wa mwĩra wĩ mitingi nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ niĩ ndĩnjuria nja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Chumwanya thina apos Mwambagĩra kũ Salimia John wa Fun Place Denu wa Daima Salimika baba Matumat Wapi kelele followed by Bruto Kamuranga good one Ribo rotkinyirie wega nitha cigana nitha inyanya ikatukira ikani mirongo itatu na igiri na gukucakurite ni ceceni akuhi nawe Inooro FM mucii ni wotuginotana. How are you doing? Na niĩ mwenyewe nĩ njiguaga wega rĩrĩa tũrabonga nawe na my producer mũthenya mũmwe etagwo show between ako Gangari na mimi jaja ndirago faga hebu nipange baba yangu kiatu imetokana by the way. Sija mliona kiatu imetokana gasho. Nakaa kama tumuli mitu. Aya, nenda tubonga nawe na ngigua wega riria ugukorwo ati we ni kuhura thimu guku kwa Inooro FM joe thimu ciaku imwe igire ithatu tubonge mimi na wewe. Murutathi wa mitambo-ini tagwo Kariuki Mucovi wa Kadhambi. Kariuki Mucovi wa Kadhambi, thank you so much. Asante sana. Mujirisi original nijuro rorete gukira. Haya. Mama kadiwa nati no. It should be. Nimejaribu sana. Horadi mushiaku ni kana kosi kigira guku ni kana jigue wega. Good. Otemonene. Igua leo Igua sasa Ati Jomo umekaa sana hujapiga soda adil huu. Hii inaitwa milango mitatu. Milango mitatu iko sawa. That is a cappella. A cappella. Soda ya Dilhu. Yeah. Milango mitatu. Just before then, watu wa Mani oye. Mulipigwa mukanyoroshwa.
Koja na kijana wa miaka 15 years. Kijana wa Arsenal wa 15 years alipiga show. Alinipigia wanyeshe by the way. Kijana wa 15 years. Kijana mdogo, kijana barabara. Mwana oroka nini? Kalala kama vile international. Bao idhano 5-0. Ndio na 15. Ndio mimi tekinya kukama. Ona kukama dioi. No wanyororoka. Wakenya nao mlifanya vibaya sana. Mukakora tikiti. Wakabago Tanzania raho tiro. Tondo tungetukanwa na misemo. Tungerushwa moja kwa wengine na ingine. Ungasikia kumradhi, takriban Wakenya walikuja hapa waka tusududu. Hadi pesa dadili wewe. Mji wa Yerusalemu umeandaliwa kweli, milango 12 kwa watu wa Mungu. Watakaoingia pale ni walioshinda dhambi, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Mji wa Yerusalemu umeandaliwa kweli, milango 12 kwa watu wa Mungu. Watakaoingia pale ni walioshinda dhambi, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kusini kaskazini ni 3, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kusini kaskazini ni 3, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kusini kaskazini ni 3, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kusini kaskazini ni 3, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kusini kaskazini ni 3, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kusini kaskazini ni 3, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Shesheni hakuhĩ nawe. nĩ tabarĩra ya Racũria wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Uriya muti urahi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete nathi ni umeli ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Maulana hajatufanyia nini katika kuandaa karamu mbinguni? Tumehesabiwa haki kwa imani, tuna ahadi za thamani katika neno la Mungu, uhakikisho wa kweli ulio na msingi mzuri kwa uzima ule wa milele. Hakika karamu ya kiroho imewekwa mbele yetu, karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambayo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambayo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Nishati uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Nishati uibuke mshindi kutoka katika dhiki kuu, upate vazi la harusi. Ni lazima kumpenda Mungu sana na jirani yako umpende kama nafsi yako. Wakati kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo haya yamefanyika kikamilifu, tutakuwa kamili katika Kristo na kuhudhuria karamu ya mbinguni. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele yetu hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambalo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametangaza mbele
hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambayo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Karamu imeandaliwa kwa ajili yetu, Bwana ametandaza mbele hazina za neno lake, lakini hatupaswi kuja kwenye karamu na mavazi ya raia. Ni lazima tuwe na vazi jeupe lenye haki ya Kristo, ambayo limetayarishwa kwa ajili ya wageni wote. Uria muturaki ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeli ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Bas. Haya basi. Suwa Gecko Anita Mfalme. Nyinyi ni watu wa nguvu. How are you doing? Dakika ni 10 dakika ni 14 dakika za kenda au tuna mathaa mangĩ matatu 3 more hours. Mimi na wewe na ni kama mmelala by the way, si ndio? Mwagijogo Wakamono wa Kirere, Mama Esi Arwanye kama place wo idamoya kaka ni kana kanyu gagiciarira karagire twende nalo katue thimu ona mwena wa SMS ni jui ukire tiari kali wadhufu kienda kuona uko firi tena sana. Ataki mwana ndugu tojo wake huyo. Haya kabite yale niliona kidu. Macho imekataa. Lens ziko mbali. Ona murudo Evans karaoke but ni sawa nyinyi yote ni wetu. Nyinyi wote ni wetu. No other makiri live then wa Facebook page ya Inoro FM ona nyinyi muri afata. Mutogolithi mundu gutu mamake Jaden. Wewe ni mtu wa maana. Kalite. Charles karaoke. Nyinyi ni wetu. Nyinyi ni wetu na nyinyi ni wengi tena sana. Request ya kuno shirathi na bila ukigira gukuthini wa mitambo ya Inoro FM. Ndona waka. Urajira jamo, how are you doing? Uko fiti tena sana, niko fiti tena sana. Tukisonga nayo hadi tamati. Hikisa. My producer leo ndihingisha. Haya basi, wekelea. Siwezi ona hapo by the way. Wekelea bro. Go Flozy Joe.
icugaga maiga mothe nĩ macoketwo rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka nĩ ũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩoa arĩa marĩagire bata no maretire ihiga inene rĩa koine kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri
maundu manene na makugegania maria Ngai egwika imera iria ciothe ciarĩirwo nĩ itono nĩaroka kũrĩha we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka